na tokuria gwa star 779 hash. Exactly. Wagathi cheza. Yes. Nigetha andu umenyere utwe Friday. Niguo. Nigetha andu matigae kiingira weekend matari kanyamu kabisa. Ni weekend riu. Weekend ni yakinya by the way. Utwe Friday. Ni Friday riu, ni weekend riu. Yes. Aya, nie muthikiririe ngucokerie ngatho ni undu wa guikarani na ithu kuma hindi twambiririe tabarira yake era nginya riu twamitiriha. Ni thengio ni tondu na ni njui ni wateithika na motaro maria kana uria ndagitari agutariria na ngikorwo wina mathina ta macio gutaragirie no akimenya uria ungithondekwo nigetha magirire ugie na utuko mwega ngai wa moyo kwende na kumenyagirira muno ni njitagwo Jeff Muga wa Waithera. Mugie na utuko mwega na ngai amuririkana mugie na weekend njega ritoreko ni Gordon wa Mwangi nginyagia muthenya ungi wa Jumatatu. Utuko mwega umuthe ni Friday ithu guko tugacoka Monday tabarira yake ikauka jemu na gitari ikajoki sauti ya dhahabu sikiza daigua muthene Friday Ngai unene yundu agutumenyerera wiki gakura weekend yanire ta muici ndimenyago gikinya ume mucie na kanyatha utoyo gacoka Monday umena tari mubango utoyo gacoka Monday no tondu muthi ndimuge kwihumba turatu ina tokua toiru tondu no tucoke Monday kuma mucie ndimuhonu nina nguo chaja na ndiumbe kagoti tondu no tucoke Monday. Kush girl salimia na Adams modern girl remo tikwenda twendaga guthi tugacoka Monday ona kwire ti mubango mundu koragwo abangite no ngire tuguta twatawa utoyo gacoka Monday duka-ini wone murata akwire mukunde ruhia pati after party ukutuga kuona Monday na uikenya sherehe uragwo kwimikora no tondu muthi ndimugi kwihumba turatu ina tokua toiru tondu no tucoke Monday kuma mucie ndimuhonu nina nguo chaja na ndiumbe kagoti tondu no tucoke Monday. Kagunye wa Boston salimika kero wa ujei ni atia baba jere getako ya kiama kineo besa kamumu kihurira nyina watwana aigirire tumai twagima njuke na nyama kiro tondu ndina kindu guciri ariki rafu-ini ndaingira ndoimire Monday mwari na maandamano tukinywa rongi Monday tondu muthi ndimugi kwihumba turatu ina tokua toiru tondu no tucoke Monday kuma mucie ndimuhonu nina nguo chaja na ndiumbe kagoti tondu no tucoke Monday. Jeff Jabos salimia Shavaja Collections mwagiga itu nyotoro era kwendia mugunda na mwihoko akiri aciari atondu kwari Friday akiuge ure rukungu imakeoyana na kinyi makiuga makaria maica iguaga tari aturu jini githumo agekao ya tigiti thikatwa muonaga Monday ina tondu muthi ndimugi kwihumba turatu na tokua toiru tondu no tucoke Monday kuma mucie ndimuhonu na nguo wareti na ndiumbe kagoti tondu no tucoke Monday. Nyandarua Trusan
Ngurira gathimu Kamsoso Electricals Accessory Edani na oro mwaira mfuini wakirire kanitha Ono gyokotwi muhutu uria no kanyua Ana gyoka ethikeire mucoka gokenete Ono gyokota ri pesa no nginyo gacoka mandi Koguo tiga gwithikira we ube turatu na tokuo tuiru tondu no tucoke mandi Njohi twakore kinyuo na no tukunyua ima no tugatoka reke tugacoka mandi Yeni Ona kirabu-ini tukiinaga na tukagoca na nitwendete Ngai nyonjoro nduge tukuithie kamwe metikie tuthie nako Ngai rathimare Najiririe nani ucokerere ciake mayogima wa mwili maheyogima wa mwili Ima no mamenyerere Ima gicoka madi Ikai ima gicoka madi Ukanake DJ Scratch Tumia dama Kababagashiko Nyonya naira kajuja Jose Caris Julia Olaya Thank you Pinky Pesh Eka ukajimu Dale Gynecologist Okarake Chaka Oh yes, ruru wega muno twatigirwo ni mungana wa mundu gwitwo Gordon tucoke Monday. Yes, na jesio ne aumira ogwo. Jesio ne athie. So iyo ikumira riu ne nginya Monday. Atiri odogi. Goko ni kwa Inoro, muci wa tuginotana. Thank you muno jitagwo Shohi wa Ithefethi. Ndoka nigetha tutwarithanie wega. Ndoka nigetha turacurie twi hamwe wega. Na kuracuria twi hamwe tiete ni maundu maingi mothe ni kwiji enjoy ni Friday na maundu ni mahoreru maundu ni mahoreru view icon Friday riu ni kumaanisha weekend ni no nginya ikorwe kiagira makiria na ona weekend ikiagiraga ndiagiraga utari kanyamu no nginya ungiko wina kanyamu koguo ni draw direka by the way reke twambe tuingire thiini wa show wacha tuingie ndani ya show wana tuingira thiini wa show waigwa ni tuingira thiini wa racuria waigwa anthem ya racuria waigwa ni tuingira riu ukimenye kwisha maneno ni guthie wega na tuguthie na njira imwe njega in fact day na bia ithaa riri na riri ringi ndenda gukongenengera na ciringi 5,000 o mundu 1,000 no riri mungindwara wega no ndicikinyie nginya 10,000 mungindwara wega ri na yeza fikisha hata 10,000 niki gukuringana na uria inyuĩ mugwitikira gukorwo mukiingira kuo gukuringana na uria mukwenda tuperekane turi hamwe gukuringana na uria mugwitikira ndaigua ni muretikira ndaigua ni mura kindu kia mbere by the way watho number 1 gutire gukorwo ukiingira gwa cheza ugacoka ukahoria thimu yaku avana iyo nayo nimekataa iyo nayo ni ndarega angikorwo kuingira gwa cheza uthie ukahorie thimu kaba wikare kuingira tondu ndiagithie kuhura ngakora uyu nake ni akomire tugugitinda wira ucio eto nginya tukigie na hotani lazima tukue na winners na no nginya na ici ni cia weekend ndiragwitira nigetha maundu makome sawa star 779 hash star 779
hash wacheza cheza tuthie kou oro riu ndenda gwitira muhotani witu wa mbere wona twaingira. Yes, karibu sana twaingira thiini wa Rashuria njitagwo General Shohi wa Ithefethi no ni mucio tugino tana. Good morning, ni ngwendete ngoro yakwa ni theru. Nairobi ni koura kundu kuinge muno na ndina mwihoko maundu ni mekwagira haria mangikorwo matigarite mekwagira uri otari wona. Ndaguthaitha atiriri wacheza cheza ndina ngiri imwe ndenda kwamba gwitanira oro riu ona twaingira ni kwitiana. Oya, hiyo 1 bob imebaki kwa wallet. Usidharau, inaweza kukutoa kwa block. Sahi, unaweza kutake off na bob on crash games za Shabiki. Ndiyo, tawala skies with as low as 1 shilling, yani bob. Silela tia ukaende hawa. Shilingi yemwe mani. The more multiplier yako inapanda, the more shilingi yako inakuingizia do. Ingia shabiki.com, cheza JetX na Hydroplan na ukashout wins bigi. Gaming is addictive. Play responsibly. Not for persons under the age of 18. Shabiki.com is authorized and regulated by BCLB license number PGA 0001082. Niki heo kia muthenya ungi mweru. Haleluya niko inakigoso. Tugikura mugithio uyu wa Rashuria tukuria Ngai atwarane na ithuĩ. Kwambĩrĩria thaa ici nginyagia thaa 10 cia kĩroko. Hapa Shabiki.com, lugha ni big wins na kuomoka. Hit multipliers za juu on Aviatrix, JetX, Hydroplane, Comet Crush au Aviator na ucelebrate big wins faster. Upgrade game yako. Download app ya Shabiki on Play Store na utawale hizo skies ukikamata mamili in seconds. Gaming is addictive. Play responsibly. Not for persons under the age of 18. Shabiki.com is authorized and regulated by BCLB license number PGA 0001082. Kwambĩrĩria muthenya waku na gwitia hinya na ugi uria wa makuma iguru niyo njira ya mwanya na ya kihoto kurathimithia muthenya waku. Uyu ni muthenya mweru, muthenya munene, tondu wamukagira kirathimo kieru na kia magegania gitatarie ta kieyo ira ona kana rucio. Na nikio turirokanagira nawe turorie maitho maitu kirema-ini kuria hinya witu umaga tuhoe twirute maingi mari ibuku-ini itheru ria Ngai tugithingataga ndugu itu nake agituteithagia na roho wake. Ndukariganirwo ona kwendithaniria muthenya mwega wina irathimo. Reke tugie kariko nawe o muthenya wa mwambiririo nginya muthenya wa gatano kuma thaa 10 cia rucini nginya thinacara cia rucini tugithereruka na nie Wanjiru wa Fausto. Kwamukira rwimbo kigongona-ini rwa miri wa ngeci thimu-ini yaku ta skiza tune hura star 860 hash. Kwamukira rwimbo kigongona-ini rwa miri wa ngeci thimu-ini yaku ta skiza tune hura star 860 star 280 hash. Uria muti urathi ukurite urorete na iguru niguo muri wa itimu no guthiaga wikurukite urorete na thi. Ni umeri ya mitambiro ikagitambo gutamba muti ukagikinyira gwikinyira o ati ona ihukani cioka itinge woinainia. Ithuĩ kũrĩa Nyandarua nĩ twĩtĩaga nĩ Inoro. Tũkĩhingũra kĩroko tũhingũragĩra Inoro. Inoro FM
nĩ mũtĩ mũnene ĩkoretwo ĩrĩ kĩgunyi kũrĩ arĩa mahiũhĩirwo nĩ ũrugarĩ wa mũtũrĩre. Inooro radio nĩ tũkenetie mũno, nĩ tũteithagia mũno tondũ harĩ kumĩra kaũndũ nĩ matengeraga na ihenya mũno, ona rĩmwe tũmakoraga nĩ makinyire mbere itũ. Ũguo radio ya Inooro nĩ ĩrutĩte wĩra wa bata. Maciaro maguo magagĩkorwo marĩ kĩguni kĩa aingĩ. Ũyũ nĩ mũciĩ wa ũtugi na ũtana. Kũrĩ matũraga na kwĩhũthia kũnene, ona mũragia Ngai aroraga kĩrathimana, one marekeo na nĩ mehangagia makeyũmia mũno magetungumania, ndoka kũririkania wĩra-inĩ nĩ Ngai, ningĩ ũrĩ kandidati ya irathimo cia Ngai. Korwo wĩ mũraihu kana mũkuhĩ, we ũgatunguha kana ũgacekea, ũrĩ mwerũ ona kana mũirũ, we ũrĩ kandidati ya irathimo cia Ngai, we ũrĩ kandidati ya irathimo cia Ngai. Weciragia atĩ nĩ ũgwĩka ũhiki wa kanitha agũtigania ingĩ ũkĩhenio nĩ ũngĩ na ũkĩgĩa nda, rĩu othe moigaga weteire ũgĩtuĩka single mother. No waigire atĩ we mũcong'i atĩ ndũngĩendwo, menya nyarari na nyoko ciothe nĩ Ngai ũthakaragia, ĩtĩkia riboti ya Ngai wetigana na ya ngoma. Korwo wĩ mũraihu kana mũkuhĩ, we ũgatunguha kana ũgacekea, ũrĩ mwerũ ona kana mũirũ, we wĩ kandidati ya irathimo cia Ngai. Oh yes, ndakwĩra nĩ mũhotani ndĩretha, yes. Oh yes, muhotani witũ wa mbere wa kũrĩa gwa cheza tugire tunampatia pesa. Hello Rose, kwerwo atĩa? Rose Nyambura wa Mathenge niwe ndĩretha. Nĩwe ũcio. Niĩ naniĩ njĩtagwo Cohi wa ithe Bethi. Na gũkũ nĩ kwa Inooro. Ndĩrenda kũmenya kana nĩ ũkũingĩrĩte gwa cheza. Ndaigua nĩ wakia radio yaku hau thutha. Ndaingĩra thaa ici. Wakorwo waingĩra thaa ici? Aya, kĩhorie radio nĩgetha twarie Rose. Kĩhorie. Mbĩhorie. Good. Rĩu Rose oro thaa ici tũraria nawe nĩ ndarekereria 1,000 thimũ-inĩ yaku, nĩ njũĩ nĩ wamĩona kana nĩ ũkũmĩona. Na nĩ cioka. Na karibu sana gwa cheza. Asante. Nĩ twakena nĩ tondũ nĩwe watũhingũrĩra ũmũthĩ. Nĩ ndahingũra. Ũmũthĩ nĩwe watũhingũrĩra ngiri ya mbere ya bonus rĩ. Nĩwe ndanengera. Thank you. Rĩu Rose wĩ kwe? Ndĩ kũndũ gwĩtagwo Mũrera. Aya, Mũrera Juja. Good. Hau ĩtihega? Hega hau. Kabisa. Rĩu ũthiĩ na mbere ũgerie makĩria, ndahota gũgwĩtĩra rĩngĩ angĩkorwo nĩ ũgũcagũrwo nĩ macini nĩguo? Magai. Good. Thank you. Thank you. Tukumwega. Oh yes, asante. Good. Ucio nĩ mũndũ ũgwĩtwo Rose. Etagwo Rose Nyambura wa Mathenge. Rose Nyambura Mathenge wa kũrĩa Mũrera nĩwe twamũnengera ciringi 1,000. Rĩu werĩ nĩ ũramenya nĩ atĩa? Niĩ ndĩraugire by the way weekend imefika, mimi sitaki gũthaitha mũndũ. Hapana, angĩkorwo vivyo nĩ ũraigua ngoro yaku nĩ ĩrakwĩra ndũkagerie. No angĩkorwo nĩ ĩrakwĩra ũgerie wĩna kismat, you never know. Star 779 hash. Star 779 hash. Nĩ kũrĩa gwa cheza. Ndĩna hotani angĩ rĩu ndatigia ana arĩa ndenda gũkorwo ngĩkĩnengera ici cia cheza. Ũcio ũngĩ tũmwĩte thĩinĩ wa ndagĩka cigana? Reke tuone kana tũkũmwĩta na ndagĩka 40.
muhotani wa keri wa ciringi 1,000 cia bonus ya kuma gwa cheza waigua rwimbo ruru rwa candidate kamenya ruru ni rwa kuheana mbia ri star 779 hash agikona hindi waingira rita ria kuria mbere wahinya star 779 hash igugutwara hario cagure station ni ukurio kana ni Citizen kana ni Inoro ni number 2 so uguthie wikire number 2 igutware hacheza ingira hau hacheza box wigire hau hacheza box ni ciringi ni tu box tuna hena tu box tuna 1 2 3 4 ugucagura ka box gaku wacagura kamwe kuhotana no uhotane na no ukorwo wi mbere makiria wona wahotana icio ni cia kuiga ici ingi ni cia bonus ici ndirakunengera ri ici ni cia bonus ahotania kundu gugwitwo kuria box-ini no marehotanira icio ona tutiracigweta icio ni ciaku nwanyita tariu tha ici turaria nawe ri hena kada itago John Kamande Ndungu yahotana 260 Simon Waweru wa Kimani otha ici turaria nawe by the way ni ahotana 954 Paul Mainanguro ahotana 734 Wilson Mwiti wa Buria ni ahotana 10,491 thaisi turaria by the way acio riu ni aria mekuingire acio ni a box aria mundu ingirite kuria kwa box acio ni mahotana icio so ici ingi ni cia bonus ici ni cia kuongongerera star 779 hash uthie ucagure cheza box ucagure box yaku hau ni weekend he handu urathi wina karuracio wina uthondi wina ki he kindu wina kio ciana ni irerirwo by the way next week mathie na school fees na nduri ona ndururu uguo rarigwo cikumako ndukireke nguhure boost yo kahanini wacha nikupe boost by the way ndirona ta ngwitanira igikinya na 35 tunengere wa keri igikinya na 35 reke tunengere mundu wa keri ciringi cigana ciringi 1,000 ici umenye ndiranengera na mathaa maya kamuithe tugite ni kuingira na wakiri ugwitwo Ngugi wa Gathutha 8 yenda ngorwo nengeranite na mungijaririe mungithie wega yona no ndimunengere 10,000 ngiri o mundu ambe anyite yake ameinaini uguo hatiri ati undu ungi karibuni sana 22989 no gakiingira gwa cheza ni waga kuingira gwa cheza ndukauge ndi muthuni ndukauge ni nyitagia nie ma indo cianyu ni cianyu na ici no nginya ngikimunengereria star 779 hash star 779 hash wehika igira ku oro riu star 779 hash ore candidate irathimo ciangaiwe mwana kioturaga ore tero de anjaki toire tutuothe tugawe muhari wa roa kuhara maito wanyuragia ukahikania re nare ukimutuore thire wa guciarwo utanatuika gibogoyo we ni ukugea na mundu ona tuike ithe wa ciana nyingi hallelujah we moraihu kana mokuhe ugatunguha kana ugaceke uri mweru ona kana moiro wewe kandidati ya irathimo wewe kandidati ya irathimo ciangai Masiragia oya karoni biashara yukire ndiro ciatumirwo ta iria ciatumirwo Ayubu magioka magigutaha magigucokia zero giriro no gituko no rucine ukuga ngemi wena inge maimite marima mataramenyeka onawe uri candidate ya irathimo cia Ngai korwo wi muraihu kana mokuhe we ugatunguha kana ugacekea uri mweru ona kana moiro wewe candidate ya irathimo cia Ngai wewe candidate ya irathimo cia Ngai ona korwo ari mutinga ndwaraga kendo
shikaga wewe kandidati ya irathimo cia Ngai kogona rĩrĩ ũratwarithia mũithikiri waku wewe kandidati ya irathimo cia Ngai rĩrĩa ũragucia mũgogotani kũrĩa marigiti ndũkanoge brother wewe kandidati ya irathimo cia Ngai we ũtarĩhĩte nyũmba ũrorete kũhingĩrwo nawe ndũkamake wewe kandidati ya irathimo cia Ngai rwarĩte mũrimũ mũru ũtarĩ na ndawa Ngai nĩaroka wewe kandidati ya irathimo cia Ngai we ũremereirwo nĩ njohi na ndawa cia kũrebia wewe kandidati onawe ndũgatũgũga rĩngĩ kwendo tũrĩ ũririkanaga wewe kandidati ya irathimo ndũkanariganĩrwo ũkĩruta wĩra waku nĩ ngwenda ũririkanage wewe kandidati ya irathimo cia Ngai Oh yes, wewe candidate ya irathimo cia Ngai. Wewe candidate ya irathimo cia Ngai tũrĩkanĩire atĩa atĩ gũtirĩ kĩndũ kĩremaga Ngai. Niĩ ngwĩrire rwĩmbo rũrũ nĩ rwa mbia. Rũrũ nĩ rwa mbia. Ta rĩu reke tũcarie mũthuri wĩtagwo Stephen Kihara Kuria. Stephen Kihara Kuria nĩwe ndĩracaria rĩu, mũndũ ũgwĩtwo Stephen Kihara Kuria. Yes, ũyũ nake nĩwe mũhotani witũ wa ciringi ngiri ĩwenge. Ndakora nĩ gũcineana. Hakuna nini, hakuna maneno mingi. Gũtirĩ atĩ maũndũ maingĩ. Stephen Kihara Kuria. Good. Reke tuone kana nĩ tũkũmũnyita. Stephen Kihara wa Kuria nĩwe tũretha. Tafadhali wathaka ndũkae kũhoria thimũ. Yes, ũguo nĩguo tũrĩkanĩire. Stephen Kihara Kuria. Akodira, yes, nĩ wocio. Good. Wathaka ndũkahorie thimũ. Nigetha ngwĩtĩre. Tondũ waga kuoya ndiracirekia. Waga kuoya ndiracirekia. Kikataa kuchukua hapana achilia. Tuone kana Kihara Kuria nĩ ekuoya. Arega kuoya tunengere ũcio ũngĩ. Maũndũ nĩ mahũthũ thikũ ici. Hello. Ndarĩ aroya. Ũyũ ndaroya ma. Good. No moigwa niwe weregera. Aya, chukua pick another one. Peter Njoroge Muthoni. Vita Njoroge wa Muthoni. Aya, kĩtũigwe ka Vita nĩ ekuoya nake. Aya, Vita Njoroge wa Mwangi. Nathiĩ teno. Peter Njoroge Mwangi. Tuone kana nĩ ekuoya ũyũ. Good. Na rĩko nĩ ekuoya. Nĩ kũrĩa gwa star 779 hash. Star 779 hash. Peter Njoroge Muthoni. We tũracaria. Yes, ndeterera ũkamba ũkoya ngacirekia wĩ mĩtambo-inĩ. Wĩ rĩera-inĩ nĩgetha ũhoro ũcio korwo nĩ wa ũma. Wĩigĩrĩrĩki Peter Njoroge Muthoni. Angĩkorwo wathakana nĩ wĩ mũndũ wĩtagwo. Hello. Kwerwo atĩa Vita? Gũtirĩ na ũru. Niĩ njĩtagwo Cohi wa ithe Bethi na gũkũ nĩ kwa Inoro. Vita. Nĩ ũkũingĩrĩte gwa cheza. Nĩ wakorwo waingĩra. Rĩu ngũingĩrĩte. Rĩu rĩ. Rĩenda rĩrĩ. Ndenda ũrore thimũ yaku ũnjĩre ka he kanyamũ kaingĩra. No ũhote kũrora tũkĩaragia. Kana nĩ atĩa? Vita. Hello. Vita Hello. Nĩ wahota kũrora? Hello. Gudole. Aya, kĩrore o tũkĩaragia. Ĩũ, rora na ndũgatinie. Aya. Nĩwona? Bado. Bado.
ritwa riakwo ni Peter Njoroge Mwangi itiguo Peter Njoroge Muthoni niguo Peter Njoroge Muthoni no dionete message iyo ni ndameikia already ni cioka Peter Njoroge Muthoni cioka thaa 6 na ndagika 37 no nĩ gũka nĩ ciakinya already nĩ iranyonia mwana wakwa nĩ ciakinya yes koguo uthie na mbere na guthaka kuria gwa cheza ndagũikĩria ciringi 1000 aya wĩ mwena ũrĩkũ Vita ndĩmona soko mjinga ya Kiambu kana ya Naikuru ya Kiambu good wikare ũkĩroraga nĩ cioka already ciũkire thaa 6 na ndagĩka 37 sawa good thank you na uthie na mbere na gwa cheza good Vita araigwĩka tatari nginya hakuhĩ ũkamwĩcuka hakuhĩ ũmwĩcuke we tiwe Vita tondu araikara he kaundu Vita araikara gatuma mundu eciria kati Vita ũcio but anyway nĩ ciathie nĩ iranyonia mwena ũyũ niĩ nĩ ndĩracirekereria Peter Njoroge Muthoni nĩ ndamũnengera thaa 6:0037 yes na ucio uhoro ukiri mwega riu ici ingi itigarite ni ciaku tamaka ici ingi itigarite ni ciaku ndenda kunengera na ici ingi ikiuga ri kwihanda thaa 6 na ndagika 50 wacha tupeane saa 6 na ndagika 50 thaa 6 na ndagika 50 tunengera na ici ingi ino ingi imwe tukinye mungithie wega nginya ithaa riri nie ndamwira mungithie wega uguo murathi tukiuga ni gukinya ithaa riria ringi no nyongerere cikinye 10 tuhe andu 10 ngiri star 779 hash niguo twarikanira star 779 hash star 779 hash wona waingira ha star 779 hash ugathie akoni rita ria kuria mbere ni irakuria urathaka ni undu wa station iriko ni gukuonia Citizen Inoro ni namba 2 koguo gwikira number 2 wona wekira number 2 ucoke riu ni gugutwara ha cheza ni ndirenda uthie ucagure o iyo i hau ya mbere yandikitwo cheza box o iyo i hau ya mbere yandikitwo cheza box wahinya cheza box igira ha kindu gigwitwo uingire hau hau ni ugukora box inya 4 boxes ugucikora hau box inya cie hau uguo we waingira hau ucagure box imwe iri iragukenia box igire hau ciina mbia igire itire koguo ri we cagura kuringana na munyaka waku o mundu ari njira yake ya gucaria munyaka wake mundu ungikwira nie njaragia na namba ya mwana wakwa njaragia neno ni star 779 hash angikorwo nduri uraingira kou ai ndũngĩtũiguithia andũ arĩa angĩ mena mbia gĩthemba kĩu star 779 hash ta hihinya ũguo hau hangĩ nĩ ũgwĩtwara tondũ nĩma ndamwĩrire mũtingĩhota kũhaka Ngai ndahakagwo Ngai ekaga kũringana na wendi wake Ngai nĩwe mwene indo ciothe na nĩwe cigayaga no ko mũthĩ waikara ũguo wararĩra rĩngĩ kũrĩa uma gũtinaikara no nĩ watigia kanyamũ wera Ngai nama gaka ngũgeria nako kũrĩa gwa cheza Ngai nigetha nyone uria maundu meguikana nake Ngai ri ndariaga ng'u Ngai ti muria ng'uru ni ekaga maundu kuringana na wendi wake star 779 hash kou ni gwa cheza ukaria kou theinie no gacoka ukaingira mwena uyu ungi ukihotanira ngagwitira bonus dina bonus mathaa meri dina bonus cia giri o mundu ndimunengereria yake then thaa kenda gikinya twambĩrĩria cia 5,000 star 779 hash na by the way ngomakie ti atĩ nĩ tondũ ndagwĩtĩra 5,000 ici atĩ ndũngĩkorwo wĩ ithabu-inĩ rĩa ciringi 5,000 avana namba ĩyo na ithabu rĩu rĩraikara thĩinĩ wa draw
yes raikara thiini wa draw koguo na ngithii gwitanira ciringi ngiri cigana ngithii gwitanira ciringi ngiri 5,000 onawe bado namba yaku igukorwo iri oro hau *779# Ndĩra tũire kĩgongona-inĩ oyaga Ngai nina kĩrĩa kĩnyumaga thayũ ndamũragia baba-inĩ nginya rĩ gũtũra ndĩthikĩire nĩ mathĩna ngaruta magongona nyonekana Ngai no aringwo nĩ theke kaũndũ anjĩrire ndingĩkũrwo nĩ mbeca njeterere nyonie hinya wa tha ciake nĩmenyete Jehova ndũgakagwo atĩ nĩguo wĩke ciana ciaku wega nĩ ihinda rĩkinyaga ũgakirie kĩrĩa kĩũrũhaga mũndũ ndageteithie ũkanina mĩthingi mĩũru hinya nĩ ũnjĩkĩte wega nĩ kũne igai rĩakwa na kuona ndire kĩndũ ingĩ kũniokene amũkĩra ngatho nogoci ndĩ mũkenu nĩũrĩ waikara thĩ ũkaigua kwĩmena ũkarigwo nĩkĩ gĩkenagia andũ angĩ ũgacambio nĩ arĩa moĩ thĩna waku ũkoria Ngai nĩ mehia maũrĩhaga na rĩu ũtumĩte tũnua twa thũ ciakwa ũkandĩha kũrĩa ndanonera ruo itua rĩa gũkwĩhoka ndingĩrira rĩũkaga kũrĩa rĩothe magwetagĩrĩra nĩmenyete Jehova ndũgakagwo atĩ nĩguo wĩke ciana ciaku wega ihinda rĩkinyaga ũgakirie kĩrĩa kĩũrũhaga mũndũ ndageteithie ona ningĩ kanina mĩthingi mĩũru hinya nĩ ũnjĩkĩte wega nĩ kũne igai rĩakwa na kuona ndire kĩndũ ingĩ kũniokene amũkĩra ngatho nogoci ndĩ mũkenu nĩmenyete Jehova ndũgakagwo nĩ ihinda rĩkinyaga ũgakiria kĩrĩa kĩũnũhaga mũndũ ndageteithie nũngĩkiria kayũka mũndũ mũkenu thutha wa kuona marĩa Ngai amwĩkĩire akaneo kĩhoto gĩũtũũro wake mũrurumo wa wega ũgakĩiguĩka Mefiboshethu nĩ mũira wa ũhoro ũyũ gũtirĩ mũndũ Ngai atangĩteithia nja-inĩ ciaku nĩho niĩ ngũgĩtũũra njĩrage andũ ũhoro wa ũhotani waku nĩmenyete Jehova ndũgakagwo atĩ nĩguo wĩke ciana ciaku wega ihinda rĩkinyaga ũgakirie kĩrĩa kĩũrũhaga mũndũ ndageteithie ũkanina mĩthingi mĩũru hinya nĩ ũnjĩkĩte wega nĩ kũne igai rĩakwa na kuona ndire kĩndũ ingĩ kũniokene amũkĩra ngatho nogoci ndĩ mũkenu nĩtũwĩnyũrona Ngai nĩaikarire cioneki ciaku ũkona ta ciĩ werũ-inĩ wendo menye Ngai ndarĩ thomia toĩ ndonũhaga mũndũ wothe ũmwendete kirĩrĩria gwake nĩ kũrĩ umithio mĩaka 10 harĩ we nĩ mũthenya ũmwe hinya wake nĩ mũnene gũkĩra marĩa wonaga maritũ harĩ mũndũ
Atenegwo weke ciana ciaku wega Ihinda rĩkinyaga ũgakirie Kĩrĩa kĩũnũraga mũndũ ndagete Ona ningĩ ũkanina mĩthingi mĩũru hinya Nĩũnjĩkĩte wega nĩkuona igai Nakuona ndirĩ kĩndũ ingĩkuonio kene Amũkĩra ngatho nogoci ndĩmũkenu Nĩmenyete Jehova ndũakagwo Atenegwo weke ciana ciaku wega Ihinda rĩkinyaga ũgakirie Kĩrĩa kĩũnũraga mũndũ ndagete Ona ningĩ ũkanina mĩthingi mĩũru hinya Nĩũnjĩkĩte wega nĩkuona igai Nakuona ndirĩ kĩndũ ingĩkuonio kene Amũkĩra ngatho nogoci Oh yes, ucio tumwetaga Shirokei ati nimenyete nduhakagwo Ngai nimenyete nduhakagwo Jehova we. Oh, very nice. Turathie wega muno na ithaa rĩrĩ ona ndetĩkĩra ngũhe andũ angĩ erĩ. Yes, ngũhe andũ angĩ aigana erĩ, 2 more people. Yes, in fact nigetha wĩtĩkie nĩ marĩ wĩtĩkie nĩguo ngwĩka oro rĩu rĩ. Reke njaranie na Rahabu Nyawĩra wa Ndung'u. Rahabu Nyawĩra wa Ndung'u nĩ ndamũnengera already yake nĩ ndaikia. Ndiũĩ nĩkĩ gĩatũma hinya itekũmenya. Ndahinya ciathiĩ direct cia Rahabu Nyawĩra wa Ndung'u. No koe kũhoete Ngai mũno. Nyawĩra wa Ndung'u. Aya, reke tũigue kana ni Rahabu Nyawĩra wa Ndung'u. 484 Rahabu Nyawĩra Ndung'u. Tuone Rahabu Nyawĩra Ndung'u ndenda tumuhe uyu ona twarĩkie kũhe Rahabu rĩ Rahabu already by the way ciake nĩ cithire hinyire o ũguo sua macini yetwara Rahabu Nyawĩra Ndung'u. Good, nĩ aingĩra tuone Rahabu tumuhe ina 40. Yes, tuone ni namna gani. Rahabu niwe turahurira Rahabu tafadhali Rahabu Nyawĩra Ndung'u. Kaya andu matoyaga thimũ ũtukũ andũ a Ngai. Kana nĩ ndĩrathukia mĩciĩ ene. Ĩrĩkĩwe Rahabu ya thimũ reke tũmũgerie rĩngĩ. Ndĩna mũndũ ndenda njĩte Rahabu njoke twĩte mũndũ ũngĩ. Rahabu tũkĩgerie Rahabu njĩkire ũru we ndacirekereria automatically. Tuone kana gũkĩingĩra. Tafadhali Rahabu ti mũkora ti mũndũ ũrenda gũgũthũkĩria mũciĩ ũrakũhũrĩra nĩ cohi. Nĩ cohi. Eure reke tuone one ka Rahabu nĩ egũkĩoya kana nĩ agĩkomire oro biũ. Njugire ndũgathake na ũkome. Please tiga gũkoma. Aikorwo nĩ ũgũthakĩte ũragĩthaka ũgacoka ũkoma nĩkĩ? Rahabu Nyawĩra Ndung'u. Hello Rahabu. Kwerwo atĩa wĩ mwega? Niona niĩ ndĩ mwega biũ. Njĩtagwo Cohi wa ithe Bethie. Na gũkũ nĩ kwa Inoro. Yes, rĩu Rahabu rĩ thimũ yaku he kĩndũ kĩingĩrĩte kwa M-Pesa. Ndaiva message ndĩtona ndĩnaroga. No nĩ ũkũingĩrĩte kwa cheza itiguo? Nĩ kũingĩrĩte. Ũkũingĩrĩte thaa cigana? Kuma kĩndana na Okay, rĩu rĩ nĩ 1,000 ndagũikĩria nĩ tondũ wa kũingĩra gwa cheza Rahabu witũ. Rĩu wĩ kũ Rahabu ũkoragwo kũ we? Witũ nĩ Nyĩrĩ. Aya, Nyĩrĩ mwena ũrĩkũ? Nyĩrĩ handũ hetagwo Karurumo. Karurumo. No njikaraga haha Homeland. Wĩ wa haha Nairobi? Rĩu ndĩ gũgĩcugurikĩra tũmaũndũ twĩrĩ tũtatũ ũguo Rahabu witũ. Nĩma. Thengio mũno na ndũgatĩrĩrie kũingĩra kũu ndĩna ingĩ nyingĩ mũno makĩria nĩguo? Nĩ sawa. Thank you very much Rahabu. Thank you. Good. Rahabu nĩ twamũnengereria
no cio etaro Rahabu ethagote rĩtwa rĩraingĩra nĩ atia nacio hapo ni hapa Rahab Nyawira Ndongo Rahabu Nyawira wa Ndongo. Rĩu ndatigie rĩu ithaa rĩrĩ twahe tũkũhe 5 nigetha ithaa rĩrĩ rĩngĩ narĩo tũhe andũ 5 nĩguo sawa. No tũrathiĩ wega. Ithaa rĩrĩ twahe 5 rĩrĩ rĩngĩ tũthiĩ tũhe 5. Naona sasa iko sawa. Star 779 hash star 779 hash ugathi hau akone rita rĩa kuria mbere ukaingira hau ugathi haria ugacagura session yaku ako session yaku nĩ Inoro. By the way reke ngutware na mutaratara reke oya thimo yaku he mundu ndona nyandikira message haha yatuma njicirie no korwo no menya tithwo the by the way ngumakie tukoragwo tukinyita uria maundu mareko tithwo the na nĩ wega mundu aka acceptaga tithwo the tunyitaga maundu uria marathi na mbere. Niwe njetereire woe thimo yaku to ndenda kuhe muhotani ucio ngi thaa 7 ihandite wega ndenda kuhe muhotani ucio ngi thaa 7 ihotani irugamite wega. Woya thimo yaku iguoko iko mkononi. Aya sawa. Riu ndenda uthie haria uhinyagira na haria wikagira namba haria ungirwo ni mundu ndenda usave namba eno ni yakwa ri hau niho ndirenda uthie. Ndenda uhinye star 779 hash wahinya uguo star 779 hash hinya gakuhura wahinya gakuhura akoni rita rĩa kuria mbere nduri wathaka cheza ringi ya gutwara handu hena maceceni maingi ya gutwara handu hena Citizen Inoro nyingi muno. Ndendo cagure number 2 ndurona Inoro niyo number 2 hau ta hinya hau Inoro wahinya good icon wahinya ri now ya gutwara handu hetagwo cheza na ni urona ona ni handike cheza star 779 hash igakwira win up to 1 million. Cheza box niyo ya mbere. Number 2 ni cheza aviator. Number 3 ni cheza sports. Hena igeshi hau kiada ni ukuona deposit, balance, withdraw icio ciothe ni uguciona hau. Ndendo cagure yo ya mbere yandikitwo cheza box ohinye wamehinya good. Ona ni akurutira ka handu andikitwo pick a box and win up to 100,000 Kenyan shillings. Winner box 1, winner box 2, winner box 3, winner box 4. Afu he handu andikitwo boost box, hena handu andikitwo jackpot box. Ni ndendo cagure ka box kamwe hari tutuna hau tu hari tutuna tu no cagure kuringana na namba iria hihi irigitie thimu-ini yaku, namba ya miaka ya kahiga gaku ka muico kana ka mbere gatagati ka miaka iyo 1 and 4 idacagura ke jagure thiri nyone na kani gukwagira igakwira enter M-Pesa pin to open box 3 and win. Ana igacoka gagutumira riu ya M-Pesa gakuria do you want to pay 99 shillings to cheza account and win box 99. Aya gaikira pin yaku hau ri pin yako siri yako warikia gwikira go in fact cirokanira na kindu gigwitwo okay cirokanira na kiria ni ritare dina korwo ndaria ugatiri ati undu ungi no ona kodina ri kuria gwa cheza ndaingira thiini wa draw. Niko ndani ya draw by the way, niko ndani ya draw. Aya ndenda guka gwitira muhotani wa witu wa kaigana, muhotani witu wa gatano niwe ndenda gwitira orori, ndenda gwitira muhotani witu wa gatano orori. Yes, tupatie our winner todo ithaa riu twanengera ahotani 5 niguo ithaa riu twanengera ahotani 5 riu ndenda tuke tunengere angi 5 ithaa riri ringi. Ithaa riri twanengera 5 riria ringi ndenda tuke tunengere 5 sawa tuko chonjo twanengera 5 ndagika ino ndenda ithaa riria ringi tunengere 5. I guess you iko sawa, I guess you iko fiti, I guess you iko chonjo kabisa. Star 779 hash cheza box shagora ka box gaku kari kamwe indo ni ciaku wioere
ndakwirie to nginya ukorwo to nginya utindike akorwo ni uraigwa ngoro yaku ndirenda tiga akorwo ni uraigwa ndurenda wacha Oya serikali tucarie muhotani witu wa gatano wa ithaa riria etagwo Ruben Gathirwa Mwaniki. Ruben yakiathimo Ruben yagikowe oni ni uratuigwa Ruben tafadhali ndukae gukorwo horetie kana kwaga kuoya. Ruben Gathirwa Mwaniki, Ruben Gathirwa wa Mwaniki ndonde cio tumbucarie. Aha, Ruben Gathirwa Mwaniki. Acha tuone kama tutampata Ruben Gathirwa wa Mwaniki niwe turetha. Oya thimu tumunegererie indo haha ndiracirekereria angikorwo wi apana. Ruben ndukanjire niguo weka i Ruben ndukauga niguo weka munene. Reke tuigue ka Ruben Ngai Ruben negiri urathaka nao munene tuone niate kurathie na mbere ni netiwaki thi. Aya tugerie, acha tutafute Ruben tena, acha tutafute Ruben tena tuone vile itaenda. Ruben Gathirwa wa Mwaniki. Ruben okay. Aya netwaki na gathina kidogo, reke tucaranie na Ruben Gathirwa Mwaniki. Niwe turacaria kiria haha oro riu na ndiramenya niki thimu yakwa ndirakimenya ni atia gwathii kana ni netwaki thi kai kuraura kana namna gani na niguo kiuma na netwaki ino siliko na network imeenda aje, imeenda namna gani? Tucarie o ringi tumenye. Hello, kana mundu urari ni mundu urahura i kana
niete ketuone kana igwitikira 21 niete ali aya igocaria Ruben Gathirwa Mwaniki niwe wakorwo akihotana no yo ni ngumurekereria tondu uyu ri reke ndimuikirie tondu ni kiria ni kindu gigwitwo network ina thina no riri no ngumucaria reke nyambe nyone uria thimu ino igugithondekwo maundu maikare wega thamu gwanja ni yakinya thamu gwanja ichonjo thamu gwanja ni yakinya wega ihandite vizuri kabisa atiri ati undu ungi maundu ni bega umuthi riu angiko ithaa ria mbere magithie na 5,000 ri ni ati ungi baitha mugwanja nimepea wao 5,000 bwana siko sawa hiyo aya kethondeke thimu tucarie Ruben Inoro FM. Oya, hiyo 1 bob imebaki kwa wallet. Usidharau, inaweza kukutoa kwa block. Sahi, unaweza kutake off na bob on crash games za Shabiki. Ndiyo, tawala skies with as low as 1 shilling, yani bob. Siligatia ukiendeawa. Shilingi yemwe mwani. The more multiplier yako inapanda, the more shilingi yako inakuingizia do. Ingia shabiki.com, cheza JetX na Hydroplan na ukashout wins bigi. Gaming is addictive. Play responsibly. Not for persons under the age of 18. Shabiki.com is authorized and regulated by BCLB license number PGA 0001082. Nĩ kĩheo kĩa mũthenya ũngĩ mwerũ. Hapa shabiki.com, lugha ni big wins na kuomoka. Hit multipliers za juu on Aviatrix, JetX, Hydroplane, Comet Crush au Aviator na ucelebrate big wins faster. Upgrade game yako. Download app ya Shabiki on Play Store na utawale hizo skies ukikamata mamili in seconds. Gaming is addictive. Play responsibly. Not for persons under the age of 18. Shabiki.com is authorized and regulated by BCLB license number PGA 0001082. kwambĩrĩria mũthenya waku na gwĩtia hinya na ũgĩ ũrĩa wa makuma igũrũ nĩyo njĩra ya mwanya na ya kĩhoto kũrathimithia mũthenya waku. Ũyũ nĩ mũthenya mwerũ, mũthenya mũnene, tondũ wamũkagĩra kĩrathimo kĩerũ na kĩa magegania gĩtatarie ta kĩayo ira ona kana rũciũ. Na nĩkĩo tũrĩrokanagĩra nawe tũrorie maitho maitũ kĩrĩma-inĩ kũrĩa hinya witũ umaga tũhoe twĩrute maingĩ marĩ ibuku-inĩ itheru rĩa Ngai tũgĩthingataga ndũgũ itũ nake agĩtũteithagia na roho wake. Ndũkariganĩrwo ona kwendithanĩria mũthenya mwega wĩna irathimo. Reke tũgĩe karĩko nawe o mũthenya wa mwambĩrĩrio nginya mũthenya wa gatano kuma thaa 10 cia rũcinĩ nginya thinacara cia rũcinĩ tũgĩthererũka na niĩ Wanjirũ wa Fausto. Kwamũkĩra rwĩmbo kĩgongona-inĩ rwa mĩrĩ wa ngeci thimũ-inĩ yaku ta Skiza Tune. Hũra *860 *280 hash. Kwamũkĩra rwĩmbo kĩgongona-inĩ rwa mĩrĩ wa ngeci thimũ-inĩ yaku ta Skiza Tune. Hũra *860 *280 hash. Ũrĩa mũtĩ ũrathiĩ ũkũrĩte ũrorete na igũrũ nĩguo mũri wa itimũ noguo ũthiaga wĩkũrũkĩte ũrorete na thĩ. Nĩ ũmĩri ya mĩtambĩro ĩgagĩtamba o gũtamba, mũtĩ ũgagĩkinyĩra o gwĩkinyĩra ũũ atĩ ona ihuhũkanio cioka itingĩwoinainia. Ithuĩ kũrĩa Nyandarua nĩ twĩtĩaga nĩ Inoro, tũngĩhingũra kĩroko tũhingũragĩra Inoro. Inoro FM.
nĩ mũtĩ mũnene ĩkoretwo ĩrĩ kĩgunyi kũrĩ arĩa mahiũhĩirwo nĩ ũrugarĩ wa mũtũrĩre. Inooro redio nĩ tũkenetie mũno, nĩ tũteithagia mũno tondũ harĩ kumĩra kaũndũ nĩ matengeraga na ihenya mũno, ona rĩmwe tũmakoraga nĩ makinyire mbere itũ. Ũguo redio ya Inooro nĩ ĩrutĩte wĩra wa bata, mo maciaro maguo magagĩkorwo marĩ kĩguni kĩa aingĩ. Ũyũ nĩ mũciĩ wa ũtugi na ũtana. Tondũ nĩ wathire kũraya na ngĩigua nĩ wahikire, na ngĩigua wahikirio nĩ mũthũngũ airĩtu mũgatu nĩoro. Kũgĩa ngothi njerũ ti gũtonga mbeca nĩ Ngai ũheanaga, ũthiũrũrũkĩte thĩ yothe ndũka njethe harĩa wandigire. Gũtuĩka ene ti kuga tũtingĩhutania ngeithi tiũrogi, ingĩaga kawega kamwe kangĩtũma ũwagi mbere yao. Nĩndatoire oyaga tũkagĩa kana kamwe tũgatue mami, rĩu nguonaga na kangĩ. Yes, ndenda rĩu tũcarie mũndũ ũgwĩtwo Ruben. Yes, Ruben nĩwe ndĩracaria rĩu. Yes, Ruben etagwo Ruben Gathirwa Mwaniki. Etĩkĩra kũingĩra rĩu, reke tũnengererie Ruben indo ciake enacio already. Nĩ kũmũria kana nĩcimũkinyĩire. Ruben Gathirwa Mwaniki. Ruben kwerwo atĩa? Niĩ njĩtagwo Cohi wa ithe Fethi. Na gũkũ nĩ kwa Inooro. Ndakorwo ndaikia kanyamũ hau ha thimũ yaku we. Ndiyo kana nĩ wamũkĩra kuma gwa cheza. Rora. Nĩ wona? Ruben? Nĩ wona? Okay, sawa. Ziakinya? Ruben nĩ akirire. Ruben? Hello, nĩ waciona? Good. Ruben icio nĩ cia kuma gwa cheza. Nĩ nderwo nĩ ũkũingĩrĩte na nĩkĩo ndagũikĩria. Na ndĩrona haha nĩ rita rĩa kũrĩa mbere gũthaka nĩguo? Ndũrĩ wathaka rĩngĩ? Good. Ũgĩthiĩ na mbere na gũthaka? Na ndikĩũĩ Ruben wĩ mwena ũrĩkũ we? Naikuru. Aya, wĩ Naikuru, mwena ũrĩkũ wa Naikuru? Bahati. Ate? Aya, Bahati ko? Bahati town. Mairo 10. Mairo 10. Ndũkĩngeithanĩria mũgumo mũno. Mũgumo. Harĩa mũgumo. Kĩrabu kĩa mũgumo. Nĩ harĩa Bahati Center, harĩa center. Ũngĩona mũthuri ũgwĩtwo Thiga hau, thigendagia gatuka hau ũmũgeithie mũno. Yes, jecio yothe ya kũu Ahero hau hothe kũu guothe nĩ mũciĩ. Kabisa. Thank you very much. Ũgĩe na ihinda rĩega na ũthiĩ na mbere na gũthaka gwa cheza nĩguo? Good. Citagwo Ruben Gathirwa Mwaniki. Ruben Gathirwa Mwaniki, indo ciake nacio rĩu ene ciaku ũtigĩtwo ũtarĩ nacio. *779# rĩu ndĩna ingĩ ithano cia ithaa rĩrĩ. Ĩndĩ mwĩrire mwanjũka wega nĩ ngũciongerera. Ndĩna ahotani angĩ atano ithaa rĩrĩ. 5 more winners ithaa rĩrĩ arĩa ndenda gũkorwo ngĩnengera. 5 more winners arĩa tũkũnengera ciringi ngiri. Ikiuga nĩ gũkinya thaa 8 tũkorwo tũthondekete o mũndũ andũ 10 mena ngiri yake. Ngũcia hau hegũkorwo hehega nĩguo? Na dan twarĩkanĩra nĩ *779#. *779#. Kana atĩa mũndũ ũgwĩtwo Michael Njogu wa Kĩbĩrĩgwĩ na mũthuri ũgwĩtwo Thiongo. Thiongo aranjĩra tene nĩ tene, thutha nĩ mũgiano mĩtambo-inĩ mũno. Mwaura wa Manchester. Aranjĩra arenda rwĩmbo rũmwe
rwa mundu gwitwo kiarutara witagwo Conoka wa Kine ni ngugucariria rwimbo ruoro riu mitambo-ini vio mundu gwitwo arajira atiriri surely uyu ni mundu gwitwo Gatha ya Thuvukia gwitwo wa Njoki arajira surely sisi wote ni candidates na twi candidate cia Jehova Ngai ni wo gutwika wega na ni gutwika wega vio koguo ni star 779 hash ukaingira kou shagura thie haria hacheza box shagura box yaku hetukana indo wahetukana nacio njira na ni ndigirire mwena uyu ungi ndakunengereria ki ndakunengereria bia ndina bia kuma gwa cheza star 779 hash ugashagura station akorone we tondu inoro ni number 2 ukagishagura number 2 hauona washagura number 2 maundu waikome sawa thamu gwa jaina ndagika 14 ndukariganirwo mothe kuma tha 8 twina wakiri ogwitwo wakiri Ngugi wa Gathu na tugukorwo tukiaria wega muno maundu megie mawatho ma migunda land laws icio nicio tukwariria umuthi niki urabatara kumenya hindi uragura mugunda niki urabatara kumenya hindi iri urendia mugunda na maundu macio mangi mothe koguo witikira kuingira kuria gwa 22989 kiuria giaku undumire hau wona ndakiona uhoro ucio ni ugukorwo wi mwega ndoria atiriri umuthi ri unafatana bia eti weekend Friday tio eno ndi ambiriria sini weekend sasa unataka pesa we ama utaki pesa kama unataka pesa basi tuingira haria ha kindu gigwitwoke cheza star 779 hash star 779 hash igira kuorori tucarie indo thamu gwaja na ndagika 14 good morning Ayuda Utondo ne wathire kuraya na ngigwa ni wahikire na ngigwa wahikirio ni muthungu iritu mugatu nioro kugia ngothi njeru tigotonga mbeca ni Ngai uheanaga uthiururukite thĩ yothe ndukanjethe haria wandigire gũtuĩka ene ti kuga tũtingĩhutania ngeithi tiurogi ingĩaga kawega kamwe kangĩtũma ũwagi mbere yao nĩndatoire oyaga tũkagĩa kana kamwe tũgatue mami rĩu nguonaga na kangĩ kene ngarigwo nĩ kĩnyitari Eshkama Nikam Builders Nendathire wera Dubai na ndiethiete kuo kuhoyoraro ndekorire moko-inĩ mega ngĩrigwo nĩkĩ njethaga Kenya ndĩaga na ngehumba na ndirĩ ndaga cia gũtũmĩra cieri gweta kaũndũ karĩa kangĩtũma nyingĩre ndege nyinũke gũtuĩka ene ti kuga tũtingĩhutania ngeithi tiurogi ndingĩaga kawega kamwe kangĩtũma ũwagi mbere yao nĩndatoire oyaga tũkagĩa kana kamwe tũgatue mami rĩu nguonaga na kangĩ kene ngarigwo nĩ kĩnyitari ũrage wa Modern Pacific Furnitures nĩkĩitari ngĩtĩkagia atĩ nĩwe wanjĩraga ndũkariganĩrwo nĩ niĩ atĩ nĩwe ũhetũkanagia njĩra-inĩ ũgetua ndũramenya ona wendo wathira tũrĩ arata tondũ tũtiahĩtanirie nĩ wathire wega no menye harĩ handũ ũngĩnjĩta njũke gũtuĩka ene ti kuga tũtingĩhutania ngeithi tiurogi ndingĩaga kawega kamwe kangĩtũma ũwagi mbere yao nĩndatoire oyaga tũkagĩa kana kamwe tũgatue mami rĩu nguonaga na kangĩ kene ngarigwo nĩ kĩnyitari Sami Watos Motos Samidora gũtirĩ ũngĩenda gũcoka harĩa tũire tene rĩragĩreho warathi mwĩtĩkĩra gũcokie makinya thutha nĩ kwĩmena ndirĩ ndariganĩrwo nĩwe na nĩkĩo tũraranĩrie nawe nĩndirikanaga kũrĩ hĩndĩ woigaga tũtigatigana gũtuĩka ene ti kuga tũtingĩhutania ngeithi tiurogi ndingĩaga kawega kamwe kangĩtũma ũwagi mbere yao nĩndatoire oyaga
tukagĩa kana kamwe tũgatwe mami rĩu mbonaga na kangĩ kene ngarigwo nĩ kĩnyitari Jesu mahogany salimika twendanire tũrĩa nini nĩũĩ cukuru ũrĩa twatesaga arata manjĩraga ndainũka ngũgĩthiĩ ngarigwo ngugate tondũ moĩ twaikaraga nawe makĩoĩ atĩ no tũtigane waiguaga atĩa wandirikana kĩũria kĩu nĩndĩyũragia gũtuĩka wene ti kuga tũtingĩhutania ngeithi tiũrogi ndingĩaga kawega kamwe kangĩtũma ũwagi mbere yao nĩndatũire oyaga tũkagĩa kana kamwe tũgatwe mami rĩu mbonaga na kangĩ kene ngarigwo nĩ kĩnyitari Leon Salimia Blessing Havana Sarafina Salimia Kajei Nawapenda Hamisi Kinyira uhau Oh yes, rũu nĩ rwega biũ biũ nĩ rwa mũndũ ũgwĩtwo Salim Young rwĩtagwo ngeithi ũrogi kuga nĩ twendanĩte ti ningĩ gũkiuga atĩ tũtingĩkĩgeithania no ahikire Havana Havana jaribu hiyo na kuja kuniambia wewe unipendi namna gani. Very nice. Thaa mũgwanja na ndagĩka 19 thaa mũgwanja na ndagĩka 19 ndĩenda gwĩtanĩra ngiri ya mbere ya ithaa rĩrĩ ĩna ndagĩka 30 ndĩenda gwĩtanĩra ngiri ya mbere ya ithaa rĩrĩ thaa mũgwanja na nuthu nĩrĩo ndĩrenda gwĩtanĩra. So si ni Friday bwana. Kama ni Friday basi wewe lazima utafute ya weekend bwana. Najua huko mbaya na weekend huko sawa sawa. Sasa mimi nataka nikupange. Nataka nimetenga pesa bwana. Nimetenga wewe unasema nini? Niko na pesa. Guvagite ati mathaa macio mere ngoheana ngiri 5. No riu ri nona ni mwaruta wira mwega. Itondu ndenda ndiciane 10. Mathaa mere go ndaheana ngiri 10. Maundu makoni macenjia na ni maikara wega. No kuingira na he mundu uratinda ndiramenya kana ni kunyita ataranyita no ni ngucokera. He mundu uranjuria atiriri cohi ndiratinda ngigeria na ndirahota. I will explain to you. Takana o ringi ngwirire ni kuhinya *779# nona wahinya *779# *77 *7 igere na 9 mwisho ugacoka ugekira hash ukahinya ga kuhura wahinya *779# igugutwara icon rita rĩa kuria mbere reke nyihanyihie kamoko kidogo icon rita rĩa kuria mbere iragutwara handu hena maceceni maingĩ ugakora Citizen ugakora Inoro ugakora Muga ugakora nyingĩ muno ciothe cia RMS hau weri tondu wakigwa ndeto ici no renda guthaka kwa Inoro draw iria iho ni yakwa Inoro ri ndugukihinya number 2 ni ya Inoro warikia kuhinya ni uguo igagutwara riu platform ine ya cheza na cheza urakora handu hena cheza box handu hena cheza aviator handu hena cheza sports handu hena balance deposit withdraw ni ndendo shagure cheza box niyo ya mbere koguo na ndungimiaga niyo number 1 wahinya cheza box uguo warikia kuhinya cheza box uguo kuhinya uguo igagutwara heto box tuna iragutwara moja kwa moja nginya heto box tuna yagutwara to box ine tu tunari ka box ka mbere ga keri ga kana ga gatatu na ga kana hari tu box tu tuothe urona ni uratuona kwambiriria kau ka mbere nginya karia ka number 4 tuothe ri hari tu tuothe tuna ona tu tuothe tuna wina tu hau twire twina mbia na twire tutire twire twina mbia na twire tutire no guo twire twina mbia na twire tutire ndungimenya mbai guturora uguo ni kariku kena mbia na ni kariku gatari no riri tariu ri ungicagura box 2 tariu ni ndacagura box 2 igoka igakwira enter M-Pesa pin to open box 2 and win ugekira okay igagutumira kanyamu ka M-Pesa we kiri urabatara gwikira no pin yaku tu
no anyita no pin yaku urabatara gwikira so wekira pin yaku immediately igagutumira SMS kuma gwa cheza immediately igagutumira SMS kuma gwa cheza kana no wahotana kana nduna hotana *779# kindu kia mbere ndirabatara gukwira ni atiriri no wingire kuria ukorwo ni wahotana no wingire kuria wage kuhotana ndiwe kana uranyita no ritwa riaku na namba yaku igukorwo ciothe ri ni ciaingira thiini wa kindu gigwitwoke ni ciaingira thiini wa kindu tureta draw ya bonus nie he mbeca iria nengeretwo njuke heane ndikane uranyita hau na nicio icio uraigua ngitanira ndina mbia iria hetwo njuke heane na ndonekana ni twathie wega ndanengererio ciringi ngiri no anyita ndanengererio ciringi ngiri 10 ngunetwo ithano cia ithaa ria mbere na ria keri ithaa ria keri nderwo ona ni twakuongerera ngiri *779# *779# ni ndenda mbeca ici actually ici ngirenda ya mbere ndiacineana riri ndenda gucineana thaa mugwanja na ndagika 30 koguo wina ndagika 5 cite ndagika 5 tunengere muhotani wa ngiri ya mbere ithaa riri ndirenda tucikuwe ithaa riu ringi twina wakiri koguo ni *779# *779# chukua pesa ni yako bana no gugithie gucagura tu box ni ukuremwo ni gugicagura mundu wa Ngai ai wewe uwezi ngige wa rukuini uhoro ucio no ukurema munene wakwa ngige wa rukuini na niguo no ukiremwo ni uhoro ucio mundu gwitwo ngige wa thuraie kuria kwa Nyakinyua ona keranjire mitambo-ini muno mundu ugwitwo wa Gathus wa kuma Githu wa Gathus kutoka Githurai wewe unaweza shindwa na hii maneno bwana mundu ugwitwo tagotea Joel wategea hii maneno inaweza shinda wewe kweli *779# ni ngiri mutarenda andu aya murenda atia riu Ngai na niguo munataka aje ngiri mutirenda eno na niguo ndenda kumunengereria *779# kamokorikia twitere muhotani Kamoko ndiendete kwaria ciakwa kamoko ndiendete kwaria ciakwa no kaba iria njarie gukira iria ngire mogeria gutheka ndi murume mogeria gutheka ndi murume na mwathaka na nie ndi murumie kwende ndaikaraga paipuraini 2013 kanyomba gasingo na kioro kiarinja ungendire otheri ugathecanja teroko ngiumandaci takinyagwo kwenda korire muthigu ngemakatha metha na thimu ikiingira mutenja woi ena nyumba ndere kendo woi akuire kira kendo woi kwea mteta giberi woi neke kioru na gaceri woi ena nyumba ndere kendo woi akuire kira kendo woi kwea mteta giberi woi neke kioru na gaceri
ndendaikarangire kwa murata ndendaikarangire kwa murata ngeitha idongithamira banana bado ogasingo ende ongithamane singo ende ongithamane singo taumete mogithinde mang'ang'o taumete mogithinde mang'ang'o ngeigua ningĩkoma ndĩ ng'aragu ngĩthitha twaru ngĩhagĩra ngiuga njeterere ũguo nĩguo ndahuririo nĩ gatoro ndokaga gũkĩrio kwĩna ndogo ndokaga gũkĩrio kwĩna ndogo waru ihĩte nginya igatuĩka makara andũ maiyũire nja metereire mwĩrĩ umio nja metereire mwĩrĩ umio nja niĩ na gũtukanĩrwo na kũrigwo nĩ kĩndeka toima njando moigire mbu ndeciragia ndĩ stage niĩ na gũtukanĩrwo na kũrigwo nĩ kĩndeka toima njando moigire mbu ndeciragia ndĩ stage Oh yeah, so tumwita mundu gwitwo Kamoko na rwimbo rwitagwo ni ruo rũu rwitagwo atia rũrũ ni rwega we rũrũ Kamoko ni ruthaka no rathikiriria wega biũ rwitagwo karũgano kama gũtukinyiria wega rĩu nĩ thaa ici nĩ thaa 7 na ndagĩka 29 na tucarie mũhotani witũ wa mbere wa ithaa rĩrĩ mũhotani witũ wa mbere wa ithaa rĩrĩ Robert Maina wa Ishua Robert Maina wa Ishua niwe ndanengerwo nĩ macini gatuonekana Robert Maina wa Ishua ni egũkĩoya thimũ itũ tugire mahĩtia marĩa manene mũno ũngĩka nĩ gũthaka cheza arabu ũcoke wage gũkorwo ati nĩ ũrakĩoya thimũ Robert Maina wa Ishua ũyũ aretwo atĩa ta mwandĩki witũ wa mohoro wa Naikuru Robert Maina wa Ishua gatuonekana Robert ni ekuoya arega kuoya tukane ucio ũngĩ wĩra-inĩ kikata kuchukua tunapea mwingine Robert Maina wa Ishua niwe turetha Robert niwe twetereire woye thimũ mawarega kuoya turanengera ucio ũngĩ wetereire hello bado Robert Maina wa Ishua niwe turetira mbio karega kuoya Robert na niguo andũ metereire cia cheza Robert ni arega kuoya tuthie kuri ucio ũngĩ good ciathiĩ kwĩ mũndũ wĩtagwo Ibrahim wa Njohi Ibrahim wa Njohi niwe nderwo njetere haya Ibrahim ndukarege kuoya aikorwo wa Ishua ni arega gucioya ri aya reke tuone good katuone kana mundu gwitwo Ibrahim wa Njohi ni ekuoya Ibrahim ni wenjetereire tuone kana Ibrahim ni egukioya hetwo maita matatu ku draw 3 people are ingĩ draw Ibrahim ni radhi kweli ndakojera ni network ina thina kani ate asa we ndakojera asa goja ndakigwa tari network irare problem 168 aya tuone arega kuoya rita rĩrĩ tuthie harĩ wa gatatũ twakĩthie harĩ wa gatatũ agĩkuoya twĩke atĩa itigĩcoke
Good. Ciathiĩ kwĩ reke tuone kana Ibrahim wa Njohi nĩ aroya. Nĩ star 779 hash. Star 779 hash. Ndogwĩtwo Ibrahim wa Njohi. No? Hello Ibrahimu. Oi. Kwerwo atia? No. Njĩtagwo Cohi wa ithe Bethi na gũkũ nĩ kwa Inoro. Ibrahimu nderwo ngũnengere ciringi 1000 kuma gwa cheza bonus. Nĩ ũkũingĩrĩte gwa cheza? Nĩ ngũingĩrĩte. Ũkũingĩrĩte thaa cigana Ibrahimu witũ? Mathaa ma ithaa ithatũ-inĩ. Good. Rĩu rĩ Ibrahim wa Njohi nĩ wocio ndanengera 1000 kuma gwa cheza. Nderwo nĩ ũkũingĩrĩte na rĩu ndakĩrwo ngũnengererie. Yes, ũngĩrora thimũ yaku nĩ ũkuona nĩ ciaingĩra nĩ ndacitũma. Kabisa. Thank you very much. Ibrahim we mwena ũrĩkũ we? Ndĩ Nyĩrĩ. Wĩ Nyĩrĩ mwena ũrĩkũ? Kũndũ gwĩtagwo Mũiga. Kũrĩa Mũiga. Boni kana pande gani? Good. Thank you mũno ũkĩgĩa na ũtukũ mwega. Ngai agĩkũrathime Ibrahim witũ. Thank you. Good. Ese nĩ mũndũ gwĩtwo Ibrahimu wa Njohi. Oh yes, niwe wa mbere wa ithaa rĩrĩ. Ibrahimu niwe wa mbere wa ithaa rĩrĩ. Na Ibrahimu ekũingĩrĩte maita maingĩ mũno. Ibrahimu ekũingĩrĩte maita maingĩ ranyonia haha. Ibrahimu wa Njohi ekũingĩrĩte Ibrahimu ekũingĩrĩte maita 32 ekũingĩrĩte maita 32 times. Good. Star 779 hash. Twatigia agiana ithaa rĩrĩ, by the way, ndagĩka ici itigarĩte twatigia agiana 4 more people arĩa ndatigaria. Star 779 hash. Kaingĩra kũrĩa gwa cheza gacagũra cheza box na niĩ ngoka ngakũnengereria indo ciaku. Maũndũ maku magaikara me sawa. Na niĩ ngwĩrire atĩrĩrĩ, ndũkehinyĩrĩria aca, ndũgatinde ũkĩhinyĩrĩria atĩ anga kĩngwĩka bana. Rĩu we ona waigua ngoro yaku ndĩrenda gũthaka ndũgathake. Waigua ngoro yaku ndĩrenda gũthaka usicheze. Bia nĩwe ũĩ bata ũrĩa ũrenda nacio. We nĩwe ũkĩrĩ ũrenda gwĩka nakĩo. We nĩwe ũĩ mabataro maku ma mbeca. Wewe unayajua yote, sawa? So kama utaingia, kama huwezi wacha. Star 779 hash. No watho nĩ ũmwe, ndũkaingĩre na wage kuoya thimũ, ndũkaingĩre na ũhorie thimũ, ndũkaingĩre na ũkome. Angĩkorwo nĩ waingĩra, menya no ũrĩhotana. Tigaria ndagĩka 24 ihande wega thaa 8. Thaa 8 twĩna wakiri Ngũgĩ wa Gathu. Wamirĩrĩa we mũrwaru ndionaga toro nĩ ihoya. Ndidio ingĩkwĩra atĩa nĩ ũrĩa maũnyitĩrĩire. Ndareie ondetwo nĩ aratanie njokie ngatho. Ona korwo nĩ kũrĩa angĩ matonaga tanga gĩa kĩndũ. Ona korwo nĩ kũrĩa angĩ matonaga tanga gĩa kĩndũ. Warucio no Ngai ũĩ no raragio nĩ magoto. Ndũkanamenere thĩna gũtirĩ ũĩ ta Ngai. Warucio no Ngai ũĩ no raragio nĩ magoto. Ndũkanamenere thĩna gũtirĩ ũĩ ta Ngai. Kaĩ thĩna nungaga atĩa ndagũkuhĩrĩria ũru. Na karũgano ga gwitũ gatikumaga rũrĩmĩ. Ndiganĩirwo tũrĩa mathiĩ na thĩna ti warũruka. Mahanda matiganaine seasoni yakwa no ĩroka. Mahanda matiganaine seasoni yakwa no ĩroka. Warucio no Ngai ũĩ no raragio nĩ magoto. Ndũkanamenere thĩna gũtirĩ ũĩ ta Ngai. Warucio no Ngai ũĩ no raragio nĩ magoto. Ndũkanamenere thĩna gũtirĩ ũĩ ta Ngai.
Uikaragia aratathi ukamera uria twari thina Kahituko kanjorota ino kaheana cia gwitu Irikanaga Jambezu uria wacenjeirio ritwa Irathimo cikĩingĩha Ngai ndakomaga gwaku Irathimo cikĩingĩha Ngai ndakomaga gwaku Warucio no Ngai ũĩ noraragio nĩ magoto Ndũkanamenere thĩna gũtirĩ ũĩ Ngai Warucio no Ngai ũĩ noraragio nĩ magoto Ndũkanamenere thĩna gũtirĩ ũĩ Ngai Tuciaranĩirwo tũrĩ aingĩ mbĩria mũrũ wa baba na teretha tae guoko tũhingie wendi wa baba Ririkana ciugo ciake metha ya rĩtwa ya wendo ona rĩrĩa kwĩna thĩna yagatũhe mwĩhoko rũciũ ona rĩrĩa kwĩna thĩna yagatũhe mwĩhoko rũciũ Warucio no Ngai ũĩ noraragio nĩ magoto Ndũkanamenere thĩna gũtirĩ ũĩ Ngai Warucio no Ngai ũĩ noraragio nĩ magoto Ndũkanamenere thĩna gũtirĩ ũĩ Ngai Ngenaga mũno ngagoca ĩndo na mũrate na kĩndũ Ndaririkana ciugo iria ndambĩgwatagie rĩngĩ Na kũrigia ti gũtĩra ndũgateng'eranie naniĩ Mũnyaka wakwa ti waku na rũciũ no mwene ũĩ Mũnyaka wakwa ti waku na rũciũ no mwene ũĩ Warucio no Ngai ũĩ noraragio nĩ magoto Ndũkanamenere thĩna gũtirĩ ũĩ Ngai Warucio no Ngai ũĩ noraragio nĩ magoto Ndũkanamenere thĩna gũtirĩ ũĩ Ngai Rũtwaraga mũthambĩri ndathererio nyitĩrĩra Oro nawe watherera wa mathani ngakũnyita Gĩtũmi thegera igĩrĩ itiremagwo nĩ mwatũ Tũngĩnyitana wa maitũ twaya gũgakinyanĩra Tũngĩnyitana wa maitũ twaya gũgakinyanĩra Warucio no Ngai ũĩ noraragio nĩ magoto Ndũkanamenere thĩna gũtirĩ ũĩ Ngai Warucio no Ngai ũĩ noraragio nĩ magoto Ndũkanamenere thĩna gũtirĩ ũĩ Ngai Warucio no Ngai ũĩ noraragio nĩ magoto Ndũkanamenere thĩna gũtirĩ ũĩ Ngai Warucio no Ngai ũĩ noraragio nĩ magoto Ndũkanamenere thĩna gũtirĩ ũĩ Ngai Oh yes, rwĩmbo rwĩtagwo Warucio no Ngai ũĩ Warucio no Ngai ũĩ Ona wamũthĩ by the way tigana na Warucio Ona wamũthĩ no Ngai ũĩ Mũndũ ndaga na kũiguithia atĩ kĩ kana kĩ Ona wa ũmũthĩ hata ya leo hata ya leo ni Mungu anaijua kana nĩwe ndĩrenda gwĩtĩra rĩu rĩ no uramenya ati mũndũ gwĩtwo Pirisira nĩwe ndĩrenda gwĩtĩra Pirisira Kang'ũ wa Rũĩ Pirisira Kang'ũ wa Rũĩ nĩwe ndĩrenda gwĩtĩra ngiri already yake ndĩrona macini nĩ yeka ile kitu nĩ amũrekereria Pirisira Kang'ũ wa Rũĩ ramũne ngiri ng'ima oh yes ndĩrenda kũmwĩtĩra oro rĩu aretwo Pirisira Pirisira Kang'ũ wa Rũĩ Pirisira Kang'ũ wa Rũĩ gatho mwĩtĩre akĩrĩ haha takĩrĩ rũciũ hakuna waje rũ Pirisira rĩ wega nĩ atĩ we yake ndingĩhota kũrũga yake already bonus yake already nayo moko ya Pirisira ya Pirisira moko Pirisira Kang'ũ Pirisira Kang'ũ wa Rũĩ
ndenda kuigua kaneo ni Pirisira tu tafadhali oya mwana witu Pirisira oya Pirisira ndenda kumunengereria ngiri kuma kuria gwa cheza turikanire ni star 779 hash star 779 hash. The person you have called is not reachable. Guy Pirisira mani guy Pirisira wita Pirisira na ni wake negerwo already masini ni agoikeria 319 Pirisira kayugikomire riu ni ati o era kumugitira tukioneka ni egukioya Pirisira wa kago waroi ni kango kani kago Z kango o kago KAGW oya ariko no akioya Pirisira. The person you have called is not reachable. Pirisira ni ekomeire star 779 hash star 779 hash ndienda gukinyia thaa inyanya na mbeca ici ndienda gukinyia thaa inyanya na mbia ici tafadhali star 779 hash kou ni gwacheza thie kou oro riu ndirenda wingire oro hau gwacheza ngorwo ngikunengereria ngiri wona waingira star 779 hash hau uraingira na njira imwe njega ukaingira gwacheza ugacagura box ugathi hau hacheza box ugacagura box iri iragukenia wona wacagura box iri iragukenia gatagati ka box 1 box 2 box 3 box 4 wona wathie hau cagura iri iragukenia njira ni iriku wona wakati wehotanira nie na nie mwena uyu ungi ndiraikia bonus jita Mr. Mabonus star 779 hash. Marua mayada heyo ni Jesu umabaru ni shakele uwe muhore umadhobini yake ya migwara kwera reuwe mutorani anogo nego kole tiga kolera lengede orage dini kwenda livoti njero kumakalivari kayole wayanaganya kinyete wako ihiga nigaragalia kwenda mwehoko reuwe dagadage godil mafororine maroa makumara igadogerumeka nyodowa irokalia kene godereruku merangwere kwanageka hingo kamene iradusha kuitige gokongo yarengi werawa mudharavanyo kuhotaneire nyodowa ruarunene rwakalibari irumisha kerukare uneidatetio kojake falega kuwethiere narayo thakame ya muruwaga inoyo eralia kayoria wayanagania kinyete gwaku ihiga nigaragalia kwenda mwihoko reuwe thagathage gothio mafororine maroa makumara igadogerumeka nyodowa irokalia kene gothereruku merangwere kwanageka hingo kamene. Minyaka ndairathimo iria ciana kũhĩtia nĩiracokereria rĩngĩ moko-inĩ maku wĩtũire na kĩrĩro wĩrute kuga themi tondũ mũtharaba-inĩ nĩho nĩku thayũ igagũtũga cibũ nĩũrarĩra rĩngĩ maithori magĩkeno maingatirie kĩeha kayũrĩa wayanagania kinyete gwaku ihiga nigaragalia kwenda mwihoko reuwe dagadage gothio mafororine maroa makumara igadogerumeka nyodowa irokalia kene gothereruku
matiga kuone tondu rugano rwaku nĩ rwandĩke werũ nĩ ũndũ nĩ wĩtĩkĩtie wĩra wa mũtharaba na mathiĩ na ndirũ nĩ ciagĩte wĩika Ngai ũrĩa wayanaga nĩakinyĩte gwakũ ihiga nĩigaragaria kwĩna mwĩhoko rĩu wĩthagathaga gũthiĩ mabũrũri-inĩ marũa maku maroiga ndũngĩrumĩka nĩ ũndũ wa iruka rĩake nĩ gũtherera mĩrango ĩrĩkũ nage kahingo kamene Ngai ũrĩa wayanaga nĩakinyĩte gwakũ ihiga nĩigaragaria kwĩna mwĩhoko rĩu wĩthagathaga gũthiĩ mabũrũri-inĩ marũa maku maroiga ndũngĩrumĩka nĩ ũndũ wa iruka rĩake nĩ gũtherera mĩrango ĩrĩkũ nage kahingo kamene Oh yes, tũrathiĩ wega mũno rwĩmbo rũu nĩ rwa gũkũũmĩrĩria nĩ rwa gũkũhe hinya we ũraigua rĩngĩ maũndũ matirathiĩ wega rĩngĩ we ũraigua wega ũkaigua maũndũ matirathiĩ wega na ukona rĩngĩ ta maũndũ matarathiĩ na njĩra ĩrĩa ũrenda Ngai arĩ oho Mwaura Karanja thengio mũno anja ndĩmũgeithĩrie Njoroge Mũgatũndũ na mĩtambo-inĩ mũno yes rĩu rĩ nĩ tũgũkorwo tũkĩaria ũhoro wa mawatho ma kĩndũ gĩgwĩtwo ũgũri na wendia wa mĩgũnda oro rĩu na wakiri Ngũgĩ wa Gathu oro rĩu ndenda tukorwo tukinyitanira nake no kamwira tunyitanire nake ndenda gukorwo ngicaria hotani aigana ana hotani ana by the way orori ndenda gukorwo ngicaria hotani ana ke jarie mundu gwitwo Gerard Kamunya ndiramenya niki kirathie na mbere macini riu ni ambiriria kurekereria bia itahurite thimo what is not really going on what is not going on? What is not happening? Ni nini haifanyiki bwana? Simunieleze. Aya. Okay. Sawa kenyane. Anegererio ya mundu wetu Brandon Kamunya ri good. Brandon Kamunya already machine nĩ mũikĩirie indo ciake amenya nĩ namna gani very bad na nĩ uko naona wakorwo na The person you have called is not reachable. igwe ningĩ tamugeria o rĩngĩ rĩmwe mwathani Brandon Kamunya Brandon Kamunya koda negererio rĩtwa rĩa Brandon Kamunya oro rĩu kũrĩa gwa cheza The person you have called is not reachable. rĩu It will notify you. hatiri ũndũ Brandon Kamunya ciake nĩ ciathiĩ ũcio enacio ũcio nĩ akorwo agĩciamũkĩra aya acha tutafute mwingine reke twethe ũngĩ oro rĩu ndakwĩra nĩ andũ ana star 779 hash reke ngarie kana nĩ ngũmĩ control tiga ku misbehave ndirenda neane mbeca ndienda ĩkakorwo nĩyo nĩ niĩ ndĩramĩra ĩneane ndenda gũikiria bona woya thimũ tondũ nĩmenyete andũ aingĩ mareterera mũndũ arathaka agacoka agakoma urakora mũndũ nĩ athaka na nĩ akoma rĩu agĩthaka ũkomeri arabu niĩ na niĩ andũ mekũmenya atĩ ona ko wĩna tũmathirĩ twene we ndũrabatara gũgĩkoma ũguo nawe oro thaa ici koguo we wathaka tafadhali wathaka ugakĩnjĩra Andrew Kĩboi Kandũra nĩ ahotana ciringi ngiri cigana ahotana ngiri aretwo Andrew Kĩboi Kandũra nĩ ahotana magana mũgwanja ma 34 egũcagũrĩte box K egũcagũrĩte kĩndũ gĩgwĩtwo box 4 Andrew Kĩboi Kandũra thank you ndakuona nĩ nguonete Lucy Jerry wa Muya egũcagũrĩte box 2 aya thank you very much very nice star 779 hash naya othe by the way o mũndũ nĩ ũrĩa ũrakorwo aingĩrĩte ũgathiĩ harĩa ũgecagũrĩra ũgathiĩ maũndũ maku magakorwo me sawa star
779 hash. Reke twethe ucio ngi. Yes, star 779 hash. Ukaigira gwa cheza ugathi hau ugacagura kindu gigwitwo cheza box. Cheza box ina box inya. Yes, ina box 1 2 3 4 inya. Cagura box yaku imwe. O imwe tu cagura box yaku imwe. Wana wacagura box yaku imwe, make sure box yo wacagura wamicagura na ngoro yaku. Umicagure na ngoro yaku nigetha riri wihotanire. Na we uroria ni atia mundu arahotana ni star 779 hash. Star 779 hash. Ahotani aria ndina ne ingi muno. Niko na so many winners. Ahotani ingi muno. Na bia ici ni ciao. Bia ici ni ciao. Mbeca ici uraigua ngenegerana ni ciao. Aya, yende era machine ya terere. Yetha riri. Ugacaria uyu arega kuoyo kagerio cionge. Aya, tuone ni namna gani. Tuone kana riu ni atia ma. Umuthi ni atia riu Jehova Ngai. Kurathi atia mutinjire andu a Ngai. Star 779 hash. Ni network ye kana atia? Bana ti network. Irakingira ikiri sawa. Kana mbeca mutarenda 0700 Ndoa Ngai kai murenda atia ni network kwanyu gutari kana atia kurathie na mbere niki kirathie na mbere na niguo ndimucaririe ndimuhe mbia ndimucaririe kumucaria aya tuone kana kuoyo turikanire ndugathake no kome tuone kana iroyo turikanire ndugathake no kome please duhe Ngai Pirisira maundu tamaya nimo mandakaragia they annoy me very badly very badly anyway very badly tondu riu ri ugugithakaga niki star 779 hash na ngauga wega ngatinda ngiwa ndugathake no kome ni nyinyi Paulo wajeni Mwadhani Jesu Ungire ni wendo Na twende Ngai noti vituode Na twendane tugieruri ni wake Na twende Ngai noti vituode Na twendane tugieruri ni wake So atirio nene wa idea nike hamwe na itwe Nierutire wira kuna utangi kona muruti mathomo Athoa dhahabu mwadhani Jesu Igire ni wendo Na twende Ngai no hoti ituode Na twendane
tugie rũri-inĩ rwake na twende Ngai no hoti witũ na twendane tugie rũri-inĩ rwake Muteisema wanyanera musaire ni mũritũ Oririo watho rĩa mũnene mũno nĩ ũrĩkũ akiuga watho wa Ngai wothe ũkuĩtwo nĩ wendo korwo wendo wagacĩra twatuĩka ciana cia Ngai watho mũhũthũ watho wa thahabu Mwathani Jesũ augire nĩ wendo na twende Ngai no hoti witũ wothe na twendane tũgĩe rũri-inĩ rwake na twende Ngai no hoti witũ wothe na twendane tũgĩe rũri-inĩ rwake gũtirĩ kuoneka ũngĩ wanarutana ta Jesũ mũheani wa kĩrĩra nĩoĩ hitho cia igũrũ ciugo ciake nginya ũmũthĩ nĩiheanaga mwĩhoko watho mũhũthũ watho wa thahabu Mwathani Jesũ augire nĩ wendo na twende Ngai no ti witũ wothe na twendane tũgĩe rũri-inĩ rwake na twende Ngai no ti witũ wothe na twendane tũgĩe rũri-inĩ rwake nyaga wa Sparko Kajethera Investor Chris Gĩtuge 1 ũthamaki ũcio wa igũrũ gatonywo nĩ mũndũ ũrĩa ũtũrĩte ũmenyereire mawathi 10 ma Ngai na nĩmo makuhĩirio nĩ Jesũ na kiugo kĩmwe watho mũhũthũ watho wa thahabu Mwathani Jesũ augire nĩ wendo na twende Ngai no ti witũ wothe na twendane tũgĩe rũri-inĩ rwake na twende Ngai no ti witũ wothe na twendane tũgĩe rũri-inĩ rwake Saira wa Sairo Venture Gĩkomba Ngai Baba ndakũhoya ũtũteithie gũkwendaga kĩroro gĩkoro citũ tũgeragĩre ũtheri-inĩ ũhotithie gũcangararũkĩra arĩa menduma-inĩ watho mũhũthũ watho wa thahabu Mwathani Jesũ augire nĩ wendo na twende Ngai no ti witũ wothe na twendane tũgĩe rũri-inĩ rwake na twende Ngai no ti witũ wothe na twendane tũgĩe rũri-inĩ rwake timu Paulo wa Jeni wendo nĩguo Ngai Jegwathĩka Shiro Uhuru Market Oh yes, ucio nĩ mũndũ ũgwĩtwo Paulo wa Jeni rwĩmbo rũu original nĩ rwa Nahashon Maina rwĩtagwo watho wake watho wa thahabu no nĩ cover ĩno nĩ cover thaka mũno ratukinyeria wega thaa 8 rĩu ĩna ndagĩka 1 rĩu ithaa rĩrĩ nĩ rĩa wakiri kwambĩrĩria ndagĩka no nginya hĩndĩ ĩrĩa cirĩkĩhanda thaa 9 tũgũkona wakiri wĩtagwo Ndegwa wa Gathu no Ngũgĩ wa Gathu wakiri Ngũgĩ wa Gathu o nĩguo ngwĩka tondũ aingĩ nĩ makĩaga kuoya thimũ mbeca icio ndatigia 3,000 ndahe erĩ nĩ mathiĩte so atatũ nĩo itahete so twarĩkia na wakiri ũguo immediately twarĩkia na wakiri ũguo ngokorwo ngĩtigĩrĩra mũndũ wothe ũhotanĩte nĩ ndakorwo ngĩmũnengereria tondũ thaa 9 ndĩenda kũnengerana ciringi 5,000 cinyitanĩte ũguo 5
1,000 Kenyan shillings inyitanite wega. Koguo icon uguthaka kumania na hau ndukae kuhoria thimu. Wahoria thimu ni ugukorwo uhiteirie muno. Ririkana bia ici ni ciaku. Cheza star 779 hash star 779 hash. Ndenda twari uhoro wa mawatho ma kindu gigwitwo ki mawatho ma uguri na wendia wa migunda. Turaria nao wakiri ogwitwo Ngugi wa Gathu. Ni wakiri waracurie kwa ihinda riri niwe tuwi na niwe turatindikana nake. Koguo thie haria ha 22989 wana wathie hau ri unyandikira kiuria kiria ugukorwo wina kio. Sawa sawa, kiuria kiria ugukorwo wina kio make sure wakiandika hau 22989. Sawa sawa. Gicoka ndiroka twina wakiri waracuria mundu ugwitwo Ngugi wa Gathu nigetha tukorwo tukiaria uhoro wa mawatho ma uguri na wendia wake wa migunda. Guku ni kwa Inoro, mucii wa Tugi no Tana, kiroko kiega. Good morning. Mugeni motare mirongo kenda na inyanya gaturumo kenda Inoro FM. Oya, hiyo 1 bob imebaki kwa wallet. Usidharau, inaweza kukutoa kwa block. Sahi, unaweza kutake off na bob on crash games za Shabiki. Ndio, tawala skies with as low as 1 shilling, yani bob. Selegatia ukiendeawa shilingi mwemani. The more multiplier yako inapanda, the more shilingi yako inakuingizia do. Ingia shabiki.com, cheza JetX na Hydroplan na ukashout wins bigi. Gaming is addictive. Play responsibly. Not for persons under the age of 18. Shabiki.com is authorized and regulated by BCLB license number PGA 0001082. Hapa Shabiki.com, lugha ni big wins na kuomoka. Hit multipliers za juu on Aviatrix, JetX, Hydroplane, Comet Crush au Aviator na ucelebrate big wins faster. Upgrade game yako. Download app ya Shabiki on Play Store na utawale hizo skies ukikamata mamili in seconds. Gaming is addictive. Play responsibly. Not for persons under the age of 18. Shabiki.com is authorized and regulated by BCLB license number PGA 0001082. Kwambĩrĩria muthenya waku na gwitia hinya na ugi uria wa makuma iguru niyo njira ya mwanya na ya kihoto kurathimithia muthenya waku. Uyu ni muthenya mweru, muthenya munene, tondu wamukagira kirathimo kieru na kia magegania gitatarie ta kiayo ira ona kana rucio. Na nikio turirokanagira nawe turorie maitho maitu kirima-ini kuria hinya witu umaga, tuhoe twirute maingi mari ibuku-ini itheru ria Ngai tugithingataga ndugu itu nake agituteithagia na roho wake. Ndukariganirwo ona kwendithaniria muthenya mwega wina irathimo. Reke tugie kariko nawe o muthenya wa mwambiririo nginya muthenya wa gatano kuma thaa 10 cia rucini nginya thinacara cia rucini tugithereruka na nie Wanjiru wa Fausto. Kwamukira rwimbo kigongona-ini rwa miri wa ngeci thimu-ini yaku ta skiza tune. Hura star 860 star 280 hash. Aua mureni o mwenaniria, aua mureni o mwarumanira, aua mureni o mwathi mwendaga, Ngai ni araigua ruo ni kigongona, Ngai ni araigua ruo ni kigongona. Kwamukira rwimbo kigongona-ini rwa miri wa ngeci thimu-ini yaku ta skiza tune. Hura star 860 star 280 hash. Uria muti urathi ukurite urorete na iguru niguo muri wa itimu no guthiaga wikurukite urorete na thi.
Nĩyo mĩri ya mĩtambĩro ĩgagĩtamba o gũtamba, mũtĩ ũgagĩkinyĩra o gwĩkinyĩra, ũũ atĩ ona ihuhũkanio cioka itingĩwoinainia. Ithuĩ kũrĩa Nyandarua nĩ twĩtĩaga nĩ Inooro. Tũngĩhingũra kĩroko tũhingũragĩra Inooro. Nĩ mũtĩ mũnene ĩkoretwo ĩrĩ kĩgunyi kũrĩ arĩa mahiũhĩirwo nĩ ũrugarĩ wa mũtũrĩre. Inooro radio nĩ tũkenetie mũno, nĩ tũteithagia mũno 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 tondũ harĩ kumĩra kaũndũ nĩ matengeraga na ihenya mũno, ona rĩmwe tũmakoraga nĩ makinyire mbere itũ. Ũguo radio ya Inooro nĩ ĩrutĩte wĩra wa bata. Maciaro maguo magagĩkorwo marĩ kĩguni kĩa aingĩ. Ũyũ nĩ mũciĩ wa ũtugi na ũtana. Oh yeah, so tumweta mudogo wetu Sami Kagodho na ungithie kuria kwa Goshen Records. Muthuri uyu niwe gukora kuo, niwe producer, niwe thondeka nyimbo iria wiguaga thaka tagwo Sami Kagodho, na rwimbo rũu nĩ rwake rwĩtagwo ndoka kuga ndauga nĩ wega. Rwimbo rũu rĩ rũkwamba rũhorere oro ũguo. Ndĩrenda twambe tũnyitanĩre na wakiri wa Racuria, wakiri ũgwĩtwo Ngũgĩ wa Gathu. Wakiri, good morning. Good morning, Shohi. Kwero atia wakiri witũ ũrĩ okuo? Nĩ okuo wega, nĩ ndokĩra wega. No wĩyũmĩtie na mathogora maritũ ma maguta kana we matiragũtindĩka? Wandindĩkĩte mũno no kwĩyũmia. Nĩ kwĩyũmia hatirĩ atĩ ũndũ ũngĩ. Nĩguo. Karibu sana, na ithuĩ tũrĩ o haha ĩ. Thank you. Tũgĩgweterera nĩgetha tũkĩmenye maũndũ matiganĩte megiĩ ũhoro wa ũrĩa tũkũgũra mĩgũnda na ũrĩa tũrabatara kwĩrora. Nĩguo. Ũnjĩrire ciĩtagwo land laws. Nĩguo. Good. Rĩu hau nĩho tũgũkorwo tũkĩingĩra, no mbere ĩyo rĩ, geithia andũ aya, mũndũ hihi ũtakũya kũmenye kũrĩa ũkoragwo na ũrĩa wĩkaga. Nĩguo. Nĩgetha wona warĩkia tũingĩre moja. Nĩguo. Thank you mũno Shohi, nĩ rũcinĩ rwega, nĩ ndokĩra wega. Nĩguo. Athikĩrĩria Inooro the aitũ Kenya ng'ima na kũrĩa kũngĩ matũthikagĩrĩria tũrĩrĩ. Niĩ njĩtagwo wakiri Ngũgĩ wa Gathu. Nĩguo. Niĩ ndĩ wakiri wĩtĩkĩrĩtio gũ practice watho Kenya. Na ofici citũ cikoragwo harĩa Ruiru. Yes. Nyũmba ĩtagwo CK Business Center. Na nĩ tũkoragwo na branch Naikuru Sigma Business Center. Tũrutaga nĩho tũrutagĩra wĩra wa gwĩka atĩ wa gũgĩ practice watho Kenya. Nĩguo nĩma. Thank you nĩ ũndũ wa kũnjĩta gũkũ Bwana Shohi. Karibu sana. Rĩu rĩ, ndenda tũkorwo tũkĩingĩra ũhoro ũyũ tũraria ũhoro waguo wa kĩndũ gĩgwĩtwo mawatho maya marĩa makoragwo makĩgovern harĩ ũgũri na wendia wa mĩgũnda. Ndiũrenda kũmĩambĩrĩria ha, nĩ topic itangĩenda kũingĩrĩra mũno. Nyambe ndeke we wambe ũthiĩ nĩgetha niĩ ndĩingĩra na ciũria. Nĩguo. Rĩrĩa Shohi na mũgũnda na ngwĩciria ona ũngĩamba gũtũhe classification ya mũgũnda, nĩ njiguaga nĩ kũrĩ mũgũnda wa lease, nĩ kũrĩ freehold, ngadio ĩyo ĩngĩ ĩtagwo atĩa, ndanaigua kũngĩ gwĩtagwo ĩtagwo atĩa haha mũgũnda wa thirikari nĩ kũrĩ mĩgũnda ikĩro nyingĩ. Nĩ kũrĩ rĩrĩ, reke twambĩrĩrie hau warĩkĩrie. Nĩ kũrĩ mũgũnda wa lease. Yes. Lease watho wa Kenya ugaga ũtarĩ mũndũ ũciarĩ, ũtarĩ Mũkenya rĩ, yani mũndũ wa kuma na nja ndũngĩoya mũgũnda, ndũngĩgũra mũgũnda ihinda iraihu gũkĩra mĩaka 99. Ũtarĩ Mũkenya. Ũtarĩ Mũkenya kana kambuni ĩtarĩ ya Kenya. Ndĩthikĩrĩtio nĩ watho kuoya mũgũnda makĩria ma mĩaka 99. Aya nayo he mĩgũnda ya Kenya, he mĩgũnda nayo ĩkoragwo o Kenya o gũkũ gwitũ, na wĩ Mũkenya ndũngĩoya mũgũnda ũcio forever, ũheagwo nĩ thirikari lease. Na rĩu kwĩ mĩgũnda, he mĩgũnda nayo ningĩ nayo ũheagwo kaheo forever, nĩyo twĩtaga freehold. Rĩu icio citagwo types of ownership ũrĩa ũngĩoya mũgũnda Kenya. Harĩ handũ hangĩ ningĩ wahutia oria wauga kwĩ mĩgũnda, kwĩ mĩthemba mĩingĩ ya mĩgũnda yoyagwo nĩ andũ mĩthemba tofauti.
riu gundu wa mbere ni kuri kindu twitaga private land nayo niyo tukudiru nayo ni kuri government land migunda ya thirikari na ni kuri community land riu haha turaririria muno tuguhutia muno horo wiki kiria migunda private uria riu we mundu kiumbe ungioya kana ungihota kugura mugunda na utuike mugunda waku Kenya. Yes. Good. Gocia tukwambiriria hau. Koguo hindi ndanaigua na hau haitu he handu ndaigua hakirwo atiriri. Asa ucio ikaraga free land, iyo ni free land. Ndire ndanyita nginya umuthi una ndaigua ndi kijana. Niguo. Free land nayo yukagira ku ni ndu. Free land mama ni cagariri. Freehold ni mugunda uhetwo ni thirikari kaimana kana waguriri kana engerwo ni thirikari ya Kenya kaimana ni waku na njerwa ciaku mende na mende. Freeland riu ni freehold maragio horo wayo ni freehold. Okay. Ni kuri mawatho magira magavanaga wendia wa migunda tariu ri ni ndaigua wagweta ati hemu uyu wariciri uheagwo ni thirikari wikare naguo miaka 99 niguo thirikari irega gukunengera mugunda ucio tene na tene niki unlike uria rakunengera eri engi riu una rathiaga atiriri tariu mugunda wi tauni ni thiini ri tareke twaririria horo uyu mugunda kiria kia CBD Nairobi thirikari ndingikunengera forever to nirenda guikara ikunengere areas nigetha yoyage kindu gitagwo rate no gacoka ukari harendi tondu mugunda ucio wina value nene muno tariu tuge kiwanja gia 50 by 60 ki Moi Avenue Nairobi ri gitingigananio na mugunda wi gwitu Kambathi Thubukia mugunda wi Thubukia ndu ucio ndonengerwo complete no riu tondu wi Nairobi wagi wiragwo uraholdi kiria for the benefit of the people who are living there yani uhetwo nigetha uhote gwika ati woete in trust kuri andu aria maikaraga kuu kana a Kenya othe generally niguo niki urarihio karihio rate ni kanju ya Nairobi no gacoka ukariha thirikari ya Kenya kindu gitagwo rent nigetha indo magoti mothe murekirirwo ri magateithia andu aria maikaraga kuu tondu ni uraheo ni uhetwo kindu gitagwo ringi ni ureheirwo nyamu ciitagwo twita ikiria infrastructure ta sewerage no gacoka ukaheo barabara i hakuhi na kwi maundu maingi muno marathie na mbere mugunda ucio ta mugunda wi gicagi riu watho ndungigitikirio nengirwo mugunda ucio forever tondu ona ni ugikorwo wina bahati muno niguo nima riu watho ni ugiragiririo uheagwo lease nigetha urihage rent o mwaka no kariha kanju kiria rate okay koguo waga kunengerwo ni tondu we ndungine mugunda uyu wina value nene muno he thirikari good hau ni hega he makini guthiaga atiriri tutanamba ngurenge hanini cohi niguo thirikari ni ikaranga tariu okorwo ni tauni ciana kuu gicagi-ini ri ukona ni ya zone kundu kuu ikauga migunda yothe ri ndi matiri heana okorwo wina mugunda kiria wi wa freehold na tauni no irathie ki expand giri magakwandikira marwa magakwira ni uconvert mugunda ucio tuike lease tondu mwena ucio no wa zone wa tuika riu no wa tauni to tauni no irathie kinene haga riu mugunda ucio ndogirwo gukorwo wina guo wiki na he tuge ni ndandikirwo guo rauga wakiri ni nderwo ihicohi mugunda ucio waku ri ni wa zone na uyu mugunda tondu ni Thubukia no iragikura ri ni turabatara gutua wa private he mawatho meko apply hariwe he mawatho meko apply tondu riu ni kwirorerwo atiri ni thirikari ni mugunda ucio tondu riu ndurihota kiria rate iria cirikagirwo o mwaka na rent iria uririhaga ri ungihota guikara hau urimage he mawatho he mutaratara uthio no ndutiko tunyo uratunywo mugunda aca ni kwirwo no wa convert riu ti freehold ni leasehold niguo
kuguo ni uriri hariti no kari harendi rendi yes uguo watho ni witikirite kuguo hatiri handu ratunywo mugunda ni kwirwo rero thirikari ni ri sajajigi reti na rendi tariu mundu ugurite kea guku Nairobi akagura kea gya risiri ena miaka 99 niguo watwira mundu ucio miaka 99 ino yathira ri ni agatunywo ni kwirwo agoka momorerwo chati tunyagwo guthiaga atiriri ni kwandikirwo in fact ona niwe wonaga ukona risi ni guthira irathira tariu mekereyo tariu mugunda ringi waneanitwo ringi tuge for instance 1939 ni thirikari ya mukoroni ri risi yathira niwe uheagwo watho ugite uheo priority ya kurenew to we niwe uikarire irigo karenew further 99 years another fight of 99 years kurenew ri by tondu wauga horo wa kurenew ni kugura ringi ni ta kugura ringi no ruti kindu kiendagirio na riri ndwendagirio na current value yaguo tondu rukiri na kindu tureta riri interest ya gukorwo we first owner of that lease yes okay koguo iyo ni nyamu determineagwo iyo uhoro wa gukorwo ati we urabatara riu uguthie kwa lands kana uguthie kwa county kana uguthie kwa uthiaga riri kiria reso akoragwo thirikari ya Kenya riu uthia kwa migunda okay hau ni hega riu ni tuthie he mugunda uyu wa riri he mugunda uyu ungi wa freehold mugunda uyu ungi wa freehold ni wanengerwo ni kuga thirikari ni ya kunengera riu for free ni waku riu wona wago ungitarwo na tha icio ukigura mugunda na taito ikorwo ni freehold ri ucio ni waku forever riu kinduriri haga gwikundu kumwe rihagirwo riri ona ngwiciria ringi ni wakiigua kwi miena irihagirwo kiria kurihira tiri twitaga rent no ni mbeca negiri jibo tondu ukora ringi after miaka ringi 10 ringi ni ciringi 250 no riu mugunda ucio ni waku forever gutiri mundu ugagutunya ona njiarwa ciaku moka magaikara oro hau matekugio ni mundu mugunda ucio ni waku forever na thirikari ngiuka tondu thirikari ni ikoragwo yatherirwo na gwituka nitukuingira hau tondu iyo niyo discussion yoigagirwo gukorwo ya keri ituri thirikari ingitua kwa ya ringi ikienda guthondeka reri cukuru ikienda ku expand barabara ikukugurira mugunda ucio na market value na icoke kuongerera mbeca ingi nyingi niyo twitaga riri compulsory acquisition toria turonete ari agatundu kuria makieherio hindi ino kurakagwo ndemwe no riu ngwendaga riri tatwambe twambiririe riu no ria mundu kiumbe aguraga mugunda Kenya tutanaingira riu ria thirikari iyo ya mugunda kia hinya tutaririe riu mundu wa mbere mundu wa kawaida ukigutua kugura mugunda ri nie ndi cohi ni ndoka kwi ngugi undu wa mbere riu amba gwika ni riri getha mugunda hario ri getha mugunda hario ri wona mugunda ni mwega na mugunda ucio location iyo iri uri kana hario ri ni wa gukenia ri undu wa keri uthia riu ugeka nyamu twitaga official search ugathi ugeka search kwa migunda official search kwa migunda ri uri nigetha ukonfirm kana mundu uri urakwenderia niwe mwene undu wa keri ukarora kana mugunda ucio ni uhingitwo gwito mugunda kwi mugunda uhingagwo thari ungikorwo na dispute ya family kana kwi mundu wagurite ri neguo ndio netikiritio ni watho guthi kuhinga ni gutuga riu mugunda ucio ni muhinge ndungiendio na we mwene we cohi ni we registered ri neguo ne mundu uhingite kuguo mugunda ucio na we waku ndungika ati ndungihota kuendia haya sacio ningi niteithagia kindu tugaga riri gukwira mugunda ucio kana ni ukuite mbeca bengi kana wina runi rura service kana wina runi rura service haya undu wa gatatu sacio ningi ni kwiraga atiriri kana mugunda ucio wina cira igoti ni kuguo hena order ikiritwo ni igoti ria kurugamia mugunda yani kuodia mugunda kana kuya mugunda kana guthi gu transfer title iyo
iyo nä teithagia iyo nä teithagia ucio nä guo koragwo ä bata wa saci aya rä u warä kia gwä ka saci wa confirm okore maå ndå mau mothe nä mega gå tirä må gå nda ti må hinge må gå nda nduoete mbeca na må gå nda ndå rä na onda ya igoti ya kå gå ragamia ndå kendio rä ucio rä u wa gatatå naguo thie å geka kä ndå twä taga diligence kana gå thiä kå rora gå confirm mahaha na haha rä u he må gå nda å cio mwenyewe rä u nä ho må ndå athiä å gathiä kwä må gå nda wenyewe physically å gacoka oroho ukarora kana må gå nda å cio he må ndå ikarä ire kana he må ndå wä hau on in fact må ndå wä hau rä u tamu njega ya kå hå thä ra kana he må ndå wä hau tondå hangä korwo ta rä u cohi må gå nda å ngä korwo nä wandä kä two cohi rä he må ndå ikarä te hau mä aka 12 na må ndå å cio aingä rire atekå hå thä ra hinya rä na atå rä te hau atekwä hitha rä na atå rä te hau atarä na rå tha rä akorwo ikarä te mä aka 12 må ndå å cio ndå ngä hota kå mweheria ona wä mwene må gå nda na wä na nginya taitå ona wä må gå ri å gå rä te rä u wä må gå ri å gå rä te rä u nä ona nä å ritå må no ndå ngä hota kå må ruta nä guo tondå athiaga wathiä gwetha onda ya igoti kå må ruta akauga taitå yaku ä kanjå anengerwo tondå ikarä te hau mä aka 12 nä guo rä u å cio nä å ndå koragwo rä å ndå wa bata gå thiä gå confirm no wä na må gå nda å ndå wa kerä nä gå confirm mä haka na beacon iria ciäkä rä two to må gå nda taitå-inä nä koragwo wandä kä two må gå nda å rä a å igana nä harä a twaragä rä ria hä ndä ä yo ä ngä tå kiuga rä rä må gå nda wä ragwo approximately rä ngä no nä kä agä a 50 by 100 to må gå nda Kenya wä koragwo wandä kä two in form of hectares å ndå wa kerä nä rä rä ngä nä gå confirm zoning na access road zoning no menya rä u må gå nda å cio no wende å rathiä kå gara rä ngä må gå nda wa gå ikara area ĩthũ nä two area ya industry kana area ĩyo nä residential na wä å renda kå iga kä ganda nä wagå ra må gå nda å cio guo wä kaga kä rä a å thiaga site-inä kå confirm maå ndå mau mothe arabu nä ona må nä athiaga nginya å korä rä ria andå arä a maraikara hau tondå no makwä re history ya må gå nda å cio acio nä megå kå tarä ria nginya ako kwanoraganä rwo haro nä hau må gå nda å cio nä å kå menya rä u wa confirm maå ndå mau mothe wona maå ndå mau mothe nä mega biå gå tirä handå hena mahä tia rä guo må thiaga kwä wakiri må gakä andä kä rwo nyamå twä taga agreement agreement nä koragwo ya bata må no tondå nä yo watho wathä rä irie å kauga atä rä rä må gå nda Kenya ndå ngä woya hatarä mandä kanä ro makuga nä wagå ra kana nä wenderio nä må ndå fulani kä u nä kä o gå korwo gä kä ambä rä ria nä kå maanisha atä rä rä å ngä thiä wandä kä rwo å ngä thiä transferwo må gå nda hatarä na agreement gå kaumä ra dispute kana gå korwo na cira thutha-inä må theri rä må gå nda å cio waku nä hinya må no å re tondå må tiandä kanä ire kä rä a agreement ya kå gå ra kana kå gå ra må gå nda å cio ningä agreement nä koragwo ya bata tondå nä yonanagia wagå ra mbeca cigana iyo kå rä ha ciä deposit ihinda rä rä a må kå rä kia process iyo ya kå gå ra na kä rä a na maratathi marä a å kå nengerwo nä å rä a å rakwenderia haya kumania hau rä u mwandä kanä ra agreement rä okorwo nä må gå nda wa agriculture rä må gå nda wä nja wa taåni rä no må haka we wä mwendia wethe kä ndå twä taga rä rä land control board consent nä yo andå aitå metaga consent iyo nä ya bata må no tondå må gå nda wä wa agriculture rä må gå nda wa agriculture kä rä a å rä a å gå thiä gå gå cainä ra transfer na å rä a å gakå nengera taitå å rä a twä taga land registrar rä hangä korwo hatarä na consent iyo ya land control board må gå nda å cio ndangä gå transfer koguo ndangä kå he taitå koguo ä yo nayo nä ĩkoragwo ä ya bata må no na nä yandä kagwo agreement-inä na ihinda rä rä a å kä mä neana ta rä u rä he kä å ria gä oka oro hau wagweta niä nä cohi ndä na ĩka 10 nä guo ndärenda kwamba kwenderia ngũgĩ ĩno ĩmwe nä guo nä ndathiä kwa randi
kwa tweka maundu macio mothe twathie haha urauga ha gucaria consent niguo ni ndaheo consent nyenderie ngugi niguo ni body niguo Maina ni agora ni arenda niguo ika o ingi niguo no gacoka kwa body ni ugucoka o hindi oriendia ni ndicokaga kwi body niguo okay ingiendia ingiruga tungirikanira na mundu uyu atiriri wereke ngurutire wereke weterera ndanaigua ng'ano ta icio cia weterera taitu ni kauma no ndinathie kwa bodi nyamu yo no irugame watho-ini riu hau nĩ rĩrĩ tareke tũcoke handũ twĩre mũthikĩrĩria ũrĩa gũthiaga nĩ ũkoragwo ũrĩ ũndũ wa bata mũno ũrĩa ũrakwenderia mũgũnda rĩ korwo nĩ akoragwo na wakiri rĩ nĩ wega nawe ũkorwo wĩna wakiri waku tondũ gũthiaga atĩrĩrĩ makwĩraga atĩ weterere taitũ ũgeterera taitũ forever na nĩkĩo waigua ngĩkwĩra atĩrĩrĩ nĩ wega we mwenyewe kũjikonfamĩra zoning tondũ rĩu nona tha ici kũrĩ andũ mokaga obici ici tũmendeirio mũgũnda wĩ kũndũ endeirio mũgũnda rĩngĩ wa 40 by 30 na zoning ya area ĩyo rĩ mũgũnda ta ũcio ndũngĩrĩnjĩtwo nĩ thirikari ya Kenya nĩ ĩgirĩtie rĩu hau ũrerwo atĩ weterere taitũ rĩ mũgũnda ũcio no wage no kawaga kaimana tondũ rĩu nona hau ũguo njĩra hena mũgũnda nĩ mũnene na nĩ wendia ĩka ĩmwe wagĩrĩirwo rĩu ũkĩgũra ĩka ĩmwe kana ũgĩthiĩ kũgũra ĩka ĩmwe cohi wĩtie nyamũ ĩtagwo mutation ya thirikari tondũ rĩu mũgũnda ũcio ndũrenderio ũrĩa one ũrĩa ũkoraga mũgũnda nĩ ĩka ithatũ na ũrendia ciothe haha ũrendia gĩcigo kĩu taitũ ĩrĩa original nĩ yakanjirwo na gũkĩrutwo nyamũ ĩtagwo mutation nikio rĩu ngiuga mũgũnda kũgũra process ya kũgũra mũgũnda Kenya nĩ ikoragwo na mũtaratara na nĩ wega ũkorwo wĩna wakiri to gũtengerera ũguo to gũtengerera ũguo nĩ ũgũte mbeca ta rĩu he agreement ndanona rĩrĩ ũrĩa ũrendia rĩ na wakiri wake rĩ mathondekete agreement ĩyo nĩ mbeca maragũtunya ti atĩ nĩ mũgũnda nĩ ũkona taitũ tondũ rĩu nona mekaga atĩa rĩu makwenderia kũndũ gũthũnĩtwo gũtingiuma kĩrĩa kĩnyihĩte 50 by 100 makauga atĩrĩrĩ agreement ĩyo okorwo nĩ kakaumĩra dispute mũthi kwĩ arbitrator mũiguane mwathi kwĩ arbitrator rĩu nona mũgũnda ndũngĩnengerwo tondũ taitũ ndĩngiuma kũringana na watho wa Kenya na mbeca rĩu mwagĩrĩirwo gũthiĩ igoti-inĩ nĩgetha ũcokerio mbeca ciaku tondũ wona nĩ gũgũtunya maragũtunyaga no rĩu okorwo nĩ mũgakorwo mwĩna hangĩkaumĩra dispute-inĩ ũgũri-inĩ wa mũgũnda ũcio ũrenderio mũgathiĩ kwĩ arbitrator mwathi kwĩ arbitrator gũthiĩ kwĩ arbitrator Kenya nĩ gũkoragwo kwĩ expensive mũno rĩu kuguo ũngĩkora agreement yandĩkĩtwo ũguo wĩraga mũndũ ũcio kana mũndũ ũcio wagũrire mũgũnda ũkamwĩra mũgũnda ũyũ nĩ gũtunywo watunyirwo no ũthire rĩu gwĩ thigari mũndũ ũyũ anyitwo tondũ tũtingĩthiĩ igoti-inĩ tondũ twathiĩ igoti-inĩ rĩ ũyũ ekuga ũrĩa wakwendagĩria ekuga mwarĩkanĩire nake okorwo nĩ hakaumĩra dispute mũthi kwĩ arbitrator rĩu nĩ hakoragwo he ha bata mũno ũkorwo wĩna wakiri waku nĩgetha wakiri waku ahote gũgwĩka atĩa gũkũ-advise kana agreement ĩyo nĩ njega gũcaini kana ũtigane nayo tũtarĩrie atĩrĩrĩ wakiri tũtarĩrie atĩrĩrĩ bata wa kĩndũ gĩgwĩtwo wakiri ndaigua wa mĩgweta no ta rĩu rĩ tua cohi nĩ arenderia ngũgĩ nĩguo cohi macemania na ngũgĩ nĩguo merana niyo ona mũgũnda ũyũ nĩ ngũkwenderia nĩguo na ona title by the way nĩ ũgweterera nĩguo cohi ndanoka na wakiri nĩguo ngũgĩ ndanoka na wakiri nĩguo meta na reke tuoye njũke na ithe wa Mũigai nawe ũke na ithe wa Mwangi nĩguo twandĩkanĩre haha nĩguo no hũre kĩrore na niĩ hũre kĩrore nĩguo atĩ nĩ ndenderia ngũgĩ ndamwenderia ĩka ithano nĩ egweterera taito hangĩgakinya nĩ hakinya igoti-inĩ rĩ haha hena cira ũkarũgama kweri atĩ ũyũ nĩ anyendeirie ũyũ ndanyendeirie tondũ harĩrĩ
ona gutuika watho ni wathiriire no kiria agreement icio ciothe cikiate ci witness ono wakiriri cio ucio ni ukarugama igoti-ini tondu ona riu kiria cira wakinya igoti-ini riu kuroragwo atiriri kana undu ucio ni wikikaga Kenya undu ucio ndwikikaga muno na kuu icagi-ini niguo ndiroria uhoro waku riu iyo ni agreement uko ni mandikaniire na magacainanira kuguo ihana ta agreement yandikitwo kwi wakiri thina riu uria ukaga ni riri ni hangikorwo heno umwe rakungiria wara uri ungi tondu riu nona uria ndakiri na advantage ya wakiri ndanaheo makinya maria agirwo gukinyukia niguo no riu agikorwo ni mugunda iria twitaga mugunda ya nakuu icagi-ini ni uria uragura na uria uragura na yani tumitaga gentleman's agreement yani murendaniria mutekuhithanira ta guku taoni-ini hatiri mundu urageria kuiya uri ungi no yangikorwo ni twendaniria tutegwika ati tutekwihithanira haha no mugunda uyu turendia ni wa agriculture riu no mwaka riu mutigugifota no mwaka we no gwati tondu wa riri na cohi mwendia ri ndanathi kwa board yakwira in fact ukawakage we akaga taito no iriuma we akaga we ikaraga oro hau wake no rimage taito no ikauma riu we no gwati tondu nona kiria kuringana na watho ri mwagiru muikarite ihinda inini muno murikie transfer yo na kiria na meri ina kana meri 5 murikie uhoro ucio wothe wa kurihana na kurihwo tondu nona riu ingigitura muno ri nona mugunda Kenya ni ukoragwo unyititwo na value ya iguru muno na ni wongagirira mbeca na iguru mwagiru kurikia process yo na meri mengirira mamieri 3 mwagiru kurikia na meri maximum ya meri 6 ukorwo riu hindi yo cohi ni waheo kiria mugunda ni waingira ritwa-ini riaku na niwe urarima riu wina taitu no ndugakiriririe hau ati na hindi nduri na taito na no urauga itho wa Mwangi ndangijika uru aca mugunda ucio riu itho wa Mwangi angigathia ehere tondu gutikire mundu ugutura ri ciana ciake ni Mwangi ni magoka makweherie ni magakwira ithu tutiratambura uhoro ucio ithu tutiratambura uhoro ucio we hindi ria uragura ukigura mugunda ri tariu he kundu njiriga guthie na guku kundu gugwitwo gwitagwo atia Kitui thank Kitui Mwingi Samaria cia Mwingi na kuu uguo migunda ya kuu ugakora migunda iyo ri uria yathimitwo ri ni migunda yathimagirwo riera iguru kana yathimagwo kuma atia tondu urerwo mugunda uyu ni ika 150 ngiwe uthiite urenda kugura 20 kana urenda kugura cigana ona niguo ugathimirwo icio 20 ugacoka mwathie riu na survey ground niguo ugakora mugunda uria ringi ni munini kana ni munene niguo then kindu kingi ngwenda utaririe ugitaragiria ndeto ici ri ni kuri migunda teo tariu ndakwira uhoro wa Kitui na Mwingi ni wamenya ni nako ni kundu na kuu thiini njo ni uthiangite ni guthi ugakora ni gukirite o kuu thiini migunda-ini no ri ni gukirite grid cia thitima niguo ici nene cia thitima cia thirikari niguo kana ona ni gwakitwo oindo installation cia thirikari oro kuu thiini niguo hindi ya wakora mugunda tocio na ringi ona ni mundu urathi kugura gicunji kinene kia mugunda niguo wagirire gwika atia hindi ya wakora installation riu icio cia thirikari riu tiga riu uria guthiaga ni riri tucitaga wiri kiria thirikari itanekira kiria kana Kenya Power itanekira gikingi hau ri ni yoririe mwene mugunda ikimuria kana no igerie gikingi gia thitima hau kana grid iyo tondu naho ni agiukaga implication tondu na riu ndungigiaka rungu wa thitima nema watho ndutikiretie niguo riu thirikari ni kiria Kenya Power ni yoririe mwene na agitwi tondu na migunda Kenya ikoragwo watho uko ugite mugunda ni waku nginya riera-ini na thi riu mugunda ucio korwo he Kenya Power ni hena kiria utility provider ta Kenya Power marenda kugeria gikingi gia thitima hau ri ni mahoyaga rutha kwi mwene niguo
riu mahoete rutha kwi mwene riu ona athi kugura riu we ugithi kugura ika twendire akwendagiria uria wahoetwo rutha akwendagiria subject to that kiria transmission line ni aramba gukwira ha handu kana kuri haria makoragwo magurite ndanaigua kuri mako magurite acha hatangikorwo ni station yao ri nyamba makigeria mugunda makigeria gikingi mugunda waku ri maba gukuhoya rutha taru tungithii taru twambe tumire horo wa kitu hanini go he example taru nona ringi kwanyu mukitua kurehe thitima nona mukaga ringi mugeretie fara mukona ringi ni aingira mugunda kwene Kenya Power ndingigira gikingi hau kana ikire kindu kingi hau in fact mamenya haria gikingi gikagira ti mugunda waku ni makwiraga riri warie na neighbor yaku nigetha etikire na neane copy ya title nigetha menjere gikingi hau tondu ruku ni gwake tucoke horo uyu wakiti wa njuria wa mugunda gukorwo wi munini kana wi munene niguo nigo gitwo kugura riu nikio weragwo wethe ni wetha wagirwa wakiri waku ri akwire mwethe survey mutation yeka tondu na eka icio ringi ni igana ria 50 na arakwenderia eka 20 ukigura eka icio 20 wakiri waku akwiraga mutanamba kwambiriria kana mutanamba kuriha mbeca mwambe mwethe survey nigetha survey amwikirire beacon akonfirm kana mugunda ucio ni eka 20 ndugakienderio eka 14 kana eka 17 riu nigetha mwarikia maundu mau mothe ri ukirihe kiria urenderio kiuria kihana ndugakienderio kindu kinini koguo nikio uthire wauga ni kava mundu kaba he process yo twirire ya gukinya urore kana mugunda ucio ri hau no ria wigana iyo no nginya wikinyie hau good handu hau ni hega hau ri hau ni hega wakiri hindi iria mundu aragura mugunda munene na hindi iria mundu aragura gaburoti niguo maundu macio ni is it the same process ni the same process yona gikorwo riri gikorwo bro tondu rugo Kiambu na Nairobi ni gugikoragwo nginya bro ya 8 by 50 ri ni wega kugera process yona tutikurigirie cohi riu tugukinyite ri thie biu tugukinyite gwi consent ya board riu no aheo consent ya board niguo riu ni tuthia tugathie ikinya riu ringi nario ritagwo riri ria gwika valuation nigetha urihire kindu gitagwo stamp duty riu wathi utwara riu application yo gatwara kwi land registry watwara kwi registry ya migunda ri ni gukoragwo na mundu witagwo hau ku thiini gukoragwo mundu witagwo government value aga conduct evaluation igakora mugunda ucio urendeirio ringi 200 na tondu mugunda ucio wi tauni-ini ri wi mwena wi tauni-ini oko wi mwena wi tauni-ini thirikari igwikagirira riri ikurihagia gicunji kia 40 gicunji kia 4 he igana ya value ria yandikwo ni government value ko mugunda ucio wi gicagi-ini kana ni agricultural land ri thirikari ikurihagia gicunji kia 2 hari igana ya value ya mugunda 2% kia value ya mugunda tareke jerethere mutu muthikiriria fata wa gwika uguo mugunda oya ugerere makinya mau uriheire nyamu icio ciothe no kanengerwo ni thirikari ya Kenya kiria ukarihira revitio na ukarihira 4% ya kana 2% ri kungikaumira dispute ri tondu mugunda Kenya kuoya ni process ti undu wa muthenya umwe ri ni guteithagia we urihire stamp duty na revit ya thirikari muthite igoti-ini ri ni akoragwo na kiria na kihoto kinene gia gucokerio mugunda wake gukira mundu utari na stamp arihire duty koguo ni wega kugirihira stamp duty tiga guikara oro uguo ti wega guikara uguo ni wega kurihira tondu tugigoci tubeca tunini tondu riu no ngigika 4% ringi ya 1 million ri idrona bado no beca nini niguo riu ni wega kurihira riu warihira riu hau niho taito yumagira riu warihira hau ri riu to nyamu tugaga riu registration gukabuku geka registration
register aga confirm maratathi mau mothe tukugite hau mbere meho original copy title iho land control board consent iho no wari hera registration fee consent iho ruga kinengerwo title riu hari undu ungi ngwenda kwira muthikiriria na ni agirwo kumenya ta riu mugunda ugitua kugura kiria register ndangikuria maundu mau mothe na nikio naigua tutina migweta kori ugitua kugura mugunda wi mundu kiumbe ri he kindu twiraga mundu ukahakikisha no woya ta riu mutumia angikorwo ni kwendia arendia mugunda na nirona ni wega ni tumuragia kana ni muhiku kana ti muhiku ko ni muthuri tukamuria kana ni ahikanitie kana ndahikanitie tondu he nyamu twitaga overriding interest mugunda ni twitagia kindu gitagwo riri spousal consent mutumia kana muthuri angithie uge mugunda ucio no wao maraikaraga na ni urendeirio ng'ania ri athi igoti-ini kiria process iyo no yambe kurugama ona mugunda ucio no ugirio kuingira hendaga ugetia muguri ugetia uri urakwenderia mwendia spousal consent agikoni ahikanitie kana agikorwo ni muhiku niguo na riu ri he handu hangi ndenda tuthie o hau hari wendia-ini wa migunda akiria title ri title ya ni twarikania nawe ni twari hana twagerera process-ini icio ciothe title yagirire kuoya ihinda rigana atia ingikauma title ni ona ni yumaga ri ni kuringanaga ni register iriku to taru kundu ta Nairobi yathi sasa ri title no yume ringi hihi na wiki imwe na wiki igiri kana ona nginya mweri no riu register iria cie nja wa taru kundu nja wa Nairobi ri example na kundu ta Naivasha ri Naivasha ni uguthio rucini na kiria thaa 7 ume nayo aya ni uguthie rucini na thaa 7 winuke na title yaku tondu gutikiria andu aingi gutiri andu aingi maratangikirwo ni andu nini uguthi na ume nayo no ngithire ingi ta register ringi ya Nyahururu ni uguthi na ume nayo muthenya ucio good hau ni hega he ciuria iroka haha na giki ri ngwiciria giki ni ugukiririkana he muthuri urauga atiriri last time hamukuelewa question yangu nilinunua plot waririkana muthuri uratwiraga ndikithirie mutumia riu arauga tiguo arauga nilinunua plot tukaweka majina joint na my wife niguo but tukaachana niguo nikitaka kuuza lazima nimuhusishe ama riu ri nigukuri tariu mangikorwo ni kiria ndamwirire atiriri last time he maundu mamwe maroragwo ni igoti tondu nona title yandikitwo iri to muhaka muze no ahuthire igoti athionanie ona okorwo ni mandikitwo iri hihi mena marriage certificate kana mena affidavit of marriage angihota kuoni igoti ati mbeca ciaumire akaunti-ini yake direct na ni maratiganire na mutumia ri title ni ritwa ria mutumia ni rikweheri niguo na ahote kwendia iki no kiria na riu no nayo riu program process ya igoti ona mutumia ni egugitwo niguo no kungikorwo gutiri ndangihota kuonania maundu mau ri mugunda ucio ngihota kwendia ndangihota kwendia mutumia mutumia andikitwe joint owner ona uri uragura no muhaka moke mamutransfer eri riu no athire no ahutire process ya igoti nigetha ritwa ria mutumia rieheri niguo no hangikorwo hatari uguo agitua kwendia mugunda ucio no muhaka mutumia etikire na no muhaka mendie eri tondu kuringana na watho nio ene niguo ti muthuri iki yes good hau ni hega hau ri hau ni hega at least ni hamenya he mundu ungi wi haha ororia kiuria he aroria atiriri etagwo Njoroge Njoroge akauga atiriri ati aguraniire mugunda
mena brother yake niguo na matiaruteirwo taito na mugunda ucio ri magurite ni mugunda munene but no the one writing ni mundu baba wao maguranire mugunda na mundu witagwo Njoroge adina nyita hau Njoroge ni wagurire kana baba wa Njoroge ni baba wa Njoroge ni baba wa Njoroge uyu urandika ni muriu itheri no na mundu ungi ni maguranire mugunda niguo na maguranira mugunda ni hindi ya tene niguo baba wao ni eriga gukua na ithe mundu ucio ungi ni akuite niguo taito yandikitwo ritwa ria mundu umwe tu muthuri uria ungi niguo thaici ciana cia muthuri ucio ni ciregete taito cirauga mugunda ucio aguritwo ni ithe eiki niguo ni maregete na mugunda kaimana niguo hena chance ya kurwira mugunda ucio riu haria agirwo ni gutwira tondu hau agatana theria ri mugunda ni mari maikarira kana wina no ni maturite marimite kana ni amakite kuo ni aria marauga mugunda ni wao baba wao ni wagurire eiki kana he gicigo gikarirwo ni ya Njoroge na baba wao atanakua hau ndingimenya tondu hau niho riu hau agituthereria ri ni tukuhota kumwira taru no tuhote kumwerethera bado tumwire agikorwo mugunda ucio waguritwo ni ya baba wao eri na he gicigo kiria Njoroge na baba wao na muoyo maturite marimite ri gicigo kiu ona aria makiugaga baba mugunda wari wa baba wao eiki ri matingihota kweheria Njoroge tondu gukionania Njoroge maturite maikarite ihinda riu riothe kuguo miaka 12 turasiumu ni mithiru niguo riu ni mkiria Njoroge magirwo gwika atiriri guthi gwika nyamu gwika application twita atiriri magoti ma migunda adverse possession yes maugio no korwa aya ni marauga mugunda uyu wari wa baba wao eiki ri mugunda uyu tuturite tuikarite na baba ni agurite na onoko baba ndagurite tuturite tuikarite hande ho turereirwo ungikorwo matiri ma uikarira ri riu matangihota kuonania maratathi ma kuonania ringi uria baba wao akiguraga na uria a contribute kugura mugunda ucio ri mugunda ucio kuwona no hakorwo hena hinya yangikorwo twasimu ni kwasimu ndirasimu baba wanyu ri o ta uria tuga athuri ni very secretive niguo magakorwo magithie makiguranira na kou ringi ona agurite na sako kana na athuri angi niguo no ndatindire akimwira niguo na agithie niguo muke muria raizi thutha-ini niguo ati muthemba ithe ni wamenya ni magurite mugunda mena ithe wa ng'ania na ithe wa ng'ania guthiaga atia no mugakora ringi hari athuri acio othe ri he ciana cia amwe ciamenyire na igithi kiambiriria ringi kurima riu ri riu hau ni henda mukarora maratathi maria baba wanyu igite tondu athuri nao ni makiwe kuiga record biu uroraga maratathi tondu okorwo ni kugurana maguranaire mugunda ucio no korwo ringi matire mararikia process ya kunengerwo taituri ni ukoraga mundu ena gicigo giake kiria aturitie arimite kana wewe wake no riu angikorwo ringi ni mugunda waguritwo ringi aciari acio maikara ringi guku maikara guku ringi rwairi angi na mugunda turari uhoro waguo wi thubiri kundu gwitagwo thubiri kana thubukia na kuu kianda ciana itio iri onde riu ni hakohe harito muno hau ni harito muno hatangikorwo hena maratathi na makorwo matininite miaka 12 ri hau no hakorwo he harito muno okay he ungiroria atiriri during succession after land subdivision who will issue the title to the new owners? The administrator. Administrator niwe uihuragia tubicitaga riri form 39 na form 42 aka mugunda ukauma moko-ini ma ucio wehereire ukaingira moko-ini make through form 39
nake agacoka agatransfer beneficiary through form 42 riu na form 42 niwe tumaga riu beneficiary maheo taito ni land registrar. Okay, hau ni hega. He ungiroria haha atiriri. Mamiti muhiku. No endeirie mundu mugunda. Ciana imwe itoi. Na ni ahurukire. Niguo. Na tutire taito. Ona muguri ucio wendeirio ri. Ndari taito. Niguo. Ndi bahati na Ikuru. Riu magirwo no gwika atiriri. Tondu oko matire na taito mena ringi allotment letter. Mathia mageka succession. Meka succession uria wendeirio nake makamuristi ta beneficiary ni undu wa gukia void ya mwitagwo duty. Ta ma process taito ya umaru kiria uri ugatuika administrator ri. Aka ucio aguriria akahakikisha ni amutransfer mugunda nake akaheo taito yake individual. No muhaka mambiririe na succession. Na succession good. He ungi uroria haha atiriri. How long should a land process take? Kuma hindi ria dauga ni ndaigirira mbeca cia first installment nginyagia hindi ria ndanengerwo taito yakwa. Yagirwo kuoya mieri 3. Thikũ 90. Thikũ 90 peke yake gutangikorwo kwe na undu ungi wi gatagati ri. Thikũ 90 ciagirwo gukorwo ci maximum. No gukire andu magithia nginya mieri 6. No thikũ iria ciagirire gukorwo ni thikũ 90 peke yake. Aya he ungiroria wakiri ta tutaririe niki githiaga na mbere umwe angi breach agreement ya wakiri. Tuge okone kugira marago na geragira mugunda ri. Cohi ni arega kurikia mbeca cia ngugi thiini wa ihinda riria tureranite ni tukurihana. Riu ni twikagira nyamu itagwo default clause. Default clause ni kuga ringi cohi angirega gwikira mbeca iria turatigarite ihinda ria mieri 3 ri. Ngugi ni akoragwo na option ya either gukanja transaction iyo. Nake cohi akariha tukandiko agreement ni cohi kuriha 30 kuriha penalty ya 30% ya total value. Agreement yo ni wethia ikai cohi agirega kuruta wira ucio ri. Igoti ni igoti ri interpret agreement yo kuringana na uria twandikite twaerewanite. Kirihio mbeca icio nani ngagitikirio njethe muguri ungi. Okay. Haya wakiri mugunda witu wina caution. Mundu arutaga atia mugunda caution uria wamikirire ni akuire ona tutio amikirire atia na ni yake. Riu hau bekaga riri mathia meguthio kwa wakiri mamwire he caution marenda kuruta. Wakiri ni eguthia maihuririe form ikoragwo iho. Ya mathi maihuria yathi apply kwa land registrar ri kuria mugunda ucio registered ri maginyitithania na death certificate uria wekirire ri irutagwo hau igikorwo ringi matinahota kuonania death certificate land registrar nake he form ihuragia agatumira ihana tari maru agatumira uria wekirite. Akamwira okorwo ndekuruta caution iyo ihinda ria ringi thikũ 90 ri registrar ni kuruta. Riu uria wekirite angiaga gucokia macokio make ihinda ria thikũ 30 ihinda ria thikũ 90 ria thira registrar ni ahetwo hinya ni watho ya kweheria. Koguo ya mbere ni kwamba guthie kwi watwira ni guthie kwi wakiri. Wakiri akandikira registrar kana agathie kwi registrar. Akandikira he form ikuihuria. Na ngithima na no cio rathi kuruta acio mandikitwo uyu roria kiuria githi kuruta ri. Athiaga na copy yake ya gibande na pin yake IRA na mbica na copy yake. Etha wakiri agathondeka form ingi tuihuragia. Akamanengera magatwarira land registrar.
Ni ka process to ni eguthinginya ri he booking na hakikisha ni heo karatathi ga kuonania ni apply kuheria caution hiyo. Good. Wakiri mathaa maitu ona tabarire ri njaga tamakane mathirire. Mathirire makwa mahana uguo hena nginya mundu uranjira atiriri. Yungikora mundu ni athikanire gwaku. Ungikora mundu ni athikanire gwaku ri. Mundu ni athie igoti-ini ukauga mwiri ucio rutwo tondu na gutire mundu witikiritio kuhuthira mugunda wene. Tutiambiririe na kuga ati mundu ahetwo hinya ni watho wa mugunda tiri-ini waku nginya thi biu nginya kuri ungihota kuhuthira. Koguo mundu ndagirire kuma ona kuu oke aguthikire mundu kuu. Ni uguthondeka application ya goikate kuruta mugunda ona gugitia mbeca cia gucompensate ni undu wa andu acio kuingira mugunda waku hatari gukiria illegal mugaru na watho. Good. Aguciria wega ni nyingi muno ciuria Wakiri. No icio ingi ngwenda maguikirie personally na mundu ungikorwo na undu ekwenda gukorwo agiteithio ni njui ni ugukorwo kimuteithia. Niguo riu mundu ungienda guka kuona Wakiri Ngugi wa Gathu ekumukora ku. Mundu ungienda guka kunyona eguka riri. Yes. CK Business Center Ruiru. Room ya kiria pro ya kana room 157. CK building. CK Business Center. CK Business Center. Room 157. Room 157. Gorofa ya kana. Yagienda kwaria nawe. Na na kuria na Ikuru no muri. Ona na Ikuru ni tukoragwo nayo kwi office igikoragwo Sigima Business Center gorofa ya kana. Room ya gatatu. Yes. Warikia house stairs. All right. Riu ri namba tutala namba kugweta namba yako he muthuri ukoragwo kuria kiria kundu gwitagwo Seattle. Seattle. Washington. Ajirire ndoka ngugeithie muno etagwo Njaũ ajirire tuthikagiriria rio kuu. Gacau etagwo Peter Gacau. Johnny Njaũ. Johnny Njaũ. He ungi murata witu muno witagwo Peter Gacau riu ona ngui ni worakingeithirie. Uyu ni ungi aranjirire ni mukoragwo na tabarira njega muno arahurire na WhatsApp aranjira wakinya kugeithie cohi muno no mwiri ona guku tumuthikagiriria biu mugigeria gutuhigia. Good. Ndageithika muno atietagwo Johnny Njaũ. Johnny Njaũ riu ni ingira ithabu-ini ria macambiki aria ndigeithagia akuri uguo. Niguo. Good. Riu Johnny Njaũ ni ndageithika muno. Riu mundu ungienda kwaria nawe gukinyira na thimu egukuona atia? Riu mundu ukwenda kwaria nani na thimu ri niguo ni namba yakwa ya thimu iria huthagira thaa ciothe ni 0722 64 65 79. Jokere ringi ikiriria maranjira ati ni njugaga na ihenya muno 0722 64 65 79. 0722 64 65 79. Wakiri Ngugi wa Gathu. Good. Kamwira uthiite ri giki nikio raumira nakio. Mami ni ahurukire na my brother ni aregaga na maratathi ma mugunda. Tugwika atia? Kiu nikio raumira nakio. Riu magirwo ni kwamba guthikuya marua ma cibu. Mekate moya marua ma cibu ri. Riu muthia makera igoti uria oke oe kiria oke athitange gikuo. Nao metikirio guthitanga. Meguthie gwa cibu moe marua. Marua ma cibu maugaga ati mekuga ati ni makuriboti gikuo. Riu cibu eguthia mandikire uge mutumia kana muthuri fulani ni arakuire. Na aya nio andu aria marati. Riu megukuristi nginya brother yao hau. Riu mangithi kwi wakiri na marua mau wakiri ni eguthie na thondeke nyamu itagwo citation ya go cite brother yao arehe maratathi.
kana menderee na succession. Okay. Good. Wakiri ni twakena na ntukenaga muno muno na thengio ni tondu wa gugwitaga utuku no ugetikira. Na thengio muno muno muno. Na ndacokia ngatho muno ni undu wa kuhe kahinda kau. Asante sana. Na ningenaga muno tukiaraniria. Thank you very much. Thank you. Mahinda mega no kigie na weekend njega. Thank you nawe tukionane kiumia kiria kingi tubangite o kaundu kangi otagaka. Niguo. Thank you very much wakili. Rucindi rwega, thank you. Ucio tumwitaga wakiri Ngugi wa Gathu. Wakiri Ngugi wa Gathu na ni muthuri mugiru ni wakiri na ni wakiri mwega muno muthuri mwega na gwiciria ni wakigwa ria twacira wega biu. Riu thaa kenda ni yakinya, thaa kenda ina ndagika imwe no ni igiri mifikisha mbili. Riu hatiri undu ungi ndenda riri turugie ithaa wana twaruga ithaa ri unjitikirie wana twaruga ithaa unjitikirie tucarie muhotani witu wa mbere wa ciringi wa ngiri imwe nigetha ithaa riri riu tukorwo tukineana ciringi ngiri ithano. Ithaa riri ndenda tuneane ngiri ithano kwi muhotani umwe, no riri ningutigarite na thiri wa one winner wa ngiri imwe. Yes, koguo ucio niwe ndenda gwitira. Nijui we wokira thaa icio urarigwo atiriri ici mbia ni cia kiciretanirwo nduhikanie nacio star 779 hash star 779 hash. Kou ni gwacheza so far ni tuheanite makiria ma ngiri 10. So far tumepeana more than 10,000 Kenyan shillings. Mathaa macio tukoretwo ho kwambiriria thaa 7 nginya thaa 8 tuheanire ngiri 10 wega. Riu ri ndenda tu uyu ni umwe wa aria matigaririire, umwe wa uria itegwitite star 779 hash. Kou ni gwacheza urathie kou gwacheza ugathie ukoya cheza box. Woya cheza box ugacagura box yaku imwe hau. Box ni 4, cagura box imwe wekira pin yaku maundu macio ukehotanira. Na wona wehotanira ri nie ngacoka mwena uyu nganengererio mbeca cia gukumagaria cia gugutwara sherehe weekend, cia gutigirira wi sawa weekend, cia gutigirira maundu maku me sawa sawa. Ndauga atia ni star 779 hash. Ithaa riri ria thaa kenda nginya thaa 10 hetwo ngiri ithano. Hetwo ngiri cigana? Ithano. Na ngiri ici ndirenda ati ndinde ngihe mundu umwe ati ngiri ithano aca. Ndenda ndicinyitithanie ndicinengerane cie ngiri ithano. 5,000 Kenyan shillings. 5,000 Kenyan shillings. Ndenda ndicinengerane ciothe hamwe kuma gwa cheza ni kuria gwa star 779 hash. Twatigaria keturugi ithaa ngiukari nengere uyu ngiri yake tucoke riu tuthie na mbere. Oya, hiyo one bob imebaki kwa wallet. Usidharau, inaweza kukutoa kwa block. Sahi, unaweza kutake off na bob on crash games za Shabiki. Ndiyo, tawala skies with as low as 1 shilling, yani bob. Silega chia ukiende hawa. Shilingi yemwe mani. The more multiplier yako inapanda, the more shilingi yako inakuingizia do. Ingia shabiki.com, cheza JetX na Hydroplan na ukashout wins bigi. Gaming is addictive. Play responsibly. Not for persons under the age of 18. Shabiki.com is authorized and regulated by BCLB license number PGA 0001082. Kwambiriria muthenya waku na gwitia hinya na ugi uria wa makuma iguru niyo njira ya mwanya na ya kihoto kurathimithia muthenya waku. Uyu ni muthenya mweru, muthenya munene, tondu wamukagira kirathimo kieru na kia magegania gitatarie ta kieyo ira ona kana rucio.
na nikio turirokanagira nawe turorie maitho maitũ kĩrĩma-inĩ kũrĩa hinya witũ umaga tuhoe twĩrute maingĩ marĩ ibuku-inĩ itheru rĩa Ngai tũgĩthingataga ndũgũ itũ nake agĩtũteithagia na roho wake. Ndukariganĩrwo ona kwendithanĩria mũthenya mwega wĩna irathimo. Reke tũgĩe karĩko nawe o mũthenya wa mwambĩrĩrio nginya mũthenya wa gatano kuma thaa 10 cia rũcinĩ nginya thinacara cia rũcinĩ tũgĩthererũka na niĩ Wanjirũ wa Fausto. Kuamukira rwimbo karibu aboard King Jesus rwa next rise thimũ-inĩ yaku ta skiza tune hura star 811 star 447 hash. Welcome, welcome on board now. Welcome on board now. Welcome on board now. Jesus. Karibu, karibu Yesu. Welcome, welcome on. Welcome on board now. Jesus. Karibu, karibu Yesu. Karibu. Kuamukira rwimbo karibu aboard King Jesus rwa next rise thimũ-inĩ yaku ta skiza tune hura star 811 star 447 hash. Hapa Shabiki.com, lugha ni big wins na kuomoka. Hit multipliers za juu on Aviatrix, JetX, Hydroplane, Comet Crush au Aviator na ucelebrate big wins faster. Upgrade game yako. Download app ya Shabiki on Play Store na utawale hizo skies ukikamata mamili in seconds. Gaming is addictive. Play responsibly. Not for persons under the age of 18. Shabiki.com is authorized and regulated by PCLB license number PGA 0001082. Wabateire maini oikuruka mekuruini ona kana utuikania werũ-inĩ harĩa hothe wathiĩ no nginya wĩigue mũgambo wa Inoro FM. Mũikari wa Nairobi na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 98.9 FM. Mũikari wa Nyĩrĩ na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 97.8 FM. Mũikari wa Murang'a na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 96.1 FM. Mũikari wa Nanyuki na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 97.8 FM. Mũikari wa Nyahururu na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 88.9 FM. Mũikari wa Nakuru na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 89.8 FM. Mũikari wa Eldoret na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 107 FM. Shesheni hakuhĩ nawe. Oya, rũrũ nĩ rwa ruthu wa mamu rwĩtagwo hĩa cia kĩgongona. Rũrũ nĩ rwa ruthu wa mamu rwĩtagwo hĩa cia kĩgongona. Kamũira rũthakĩte ndũreke tũnengere mũhotani witũ wa 1000 haha oro rĩu. Francis Mwangi Mungai. Francis Mwangi wa Mungai. Francis Mwangi wa Mungai. Ngai nĩ akuorota. Reke tuone Francis Mwangi wa Mungai kana nĩ egũkĩtuoera thĩna ũrĩa mũnene ndĩnaguo rĩ nĩ gũkorwo atĩ andũ arĩa ndĩrahe kĩroko gĩkĩ kana ũtukũ andũ aingĩ marakorwo me toro. Francis Mwangi Mungai nĩwe ndĩrenda. Nĩ Francis Mwangi Mungai ũcio ndĩracaria. Aya, reke ndĩmũcarie o rĩngĩ 0114. Francis Mwangi Mungai nĩ kũrĩa gwa star 779 hash. Kũu nĩkuo tũranengeranĩra mbia acio raigua ngĩaria ũhoro wa yes nĩaingĩra gwa Francis Mwangi Mungai katũmũne indo. Francis mwenyewe nĩwe tũretha kwa cheza star. Francis. Hello. Kwerwo atĩa mũnene? Gũtirĩ na ũru. Niĩ njĩtagwo Cohi wa ithe Bethi na gũkũ nĩ kwa Inoro. Na ndarwo ngũhũrĩre kuma gwa cheza. Ngũikĩrie ngiri. Thank you. Nĩ ũkũingĩrĩte gwa cheza? Nĩ ngiri nĩ ndaikia. Thank you. Nĩ ũkũmĩona. Francis wĩ mwena ũrĩkũ?
mwana wa Warubaga. Warubaga aya kuria Warubaga gwitagwo ate Nyakiambi kanako? Elbagon, Jerusalem. Jerusalem. Yeah. Salimia watu ya Jerusalem sana Thank you. Thank you very much. No githii na mbere na guthaka niguo? Good. Ucio mundu gwitwo Francis aretwatia Francis Mwangi Mungai. Francis Mwangi Mungai niwe watuhingurira, niwe ucio wahingura na ngiri iyo imwe, no riu ithaa riri riothe ni ria ciringi 5,000. Ndenda kunengera na 5,000 Kenyan shillings ngirikiriria, na ni we wokira thaa ici. By the way, reke ndaririe mundu wokira o thaa ici. Mundu wokira o thaa ici ngwire atiriri ati ndiranengera na mbeca ici kuri andu ici ni bonus. He mundu wingirire gwa cheza ahotana kana ndanahotana, fataritwa riake ri thiini wa cheza. Ni athire kuria ni athakire cheza box yake, ni athire kuria ni athakire o uria guthaka ena indo ciake. Riu ucio niwe ndiranengera *779#. Angikonduri uraingira ndamwirire, by the way, turai na guoya ni iherithia riri tumaga kaga maundu maingi muno na ria hota gwatuma ukaga nginya muoyo. *779#. Kou ni gwa cheza *779#. Kou ni gwa cheza urathi ukaingira hau ugathi hari ha cheza box ukahingura ogwo ugacaria ka box kamwe, ni tu box tuna twiri twina mbia twiri tutire, ugacagura kamwe ugekira pini yaku hau, we ukamenya ni ndahotana kana ndinahotana tondu maundu macio meri meho, no ukamenya ritwa riakwa ni riingira thiini wa draw, na no nengerwo draw na muthenya wothe kwina draw, as long as ritwa riaku ni riingirire muthenya wothe kwina draw. Koguo *779#. Angikorwo nduri uraingira ingira oro riu, tiga kuria niki andu angi marahotana. Ndina 5,000 ndenda kunengerana, ndatigia ndagika 46, ndatigia ndagika cigana 46. Angikorwo ni waigua ni *779#. Kou ni gwa cheza ngwirire ndukageria ngiko ngoro yaku ndiraigua te kwenda kugeria, ndukae guthaka angiko ni uraigua to te kuria, angĩkorwo nĩ ũraigua biũ ta gũtegũthiĩ wega ndũkagerie, no angĩkorwo nĩ ũraigua he kaũndũ karakwĩra haya na no hotane haya anga no gũthiĩ thaka, ndũkanerirage thutha ugage na narĩ korwo nĩ ndageririe. *779#. nĩ 5,000 iria ndenda gũkũnengereria. Ngiri cigana? 5,000. 5,000 Kenyan shillings. Chukua hii ni yako sasa.
mateithie kĩrĩro kĩao na gũcaya kũingĩ na maithori mao makenia bure hatarĩ ũndũ nomwe ũmarũmbũirie kĩgongona gĩkĩ njĩkĩrwo mũthĩ menyo rĩbataire ũndũ kengenete hĩndĩ ĩrĩa ndokire thĩ ndareirwo ũkĩnyamũkĩra ndĩ mwana mũnini ngĩonio wega wakwa na gũtũũra kuo ndona nĩũmenyaga ũndũ ndĩ thĩinĩ wakĩo kĩgongona gĩkĩ njĩkĩrwo mũthĩ menyo rĩbataire ũndũ kengenete nawe kĩgongona nĩnjũĩ nĩwaigua nĩnjũĩ nĩwona atĩ nyuma gũkũ no ũrĩa ndĩra Ngai nĩwatuĩka mũira na rĩrĩa ngahingia no ngacoka menye kĩgongona gĩkĩ njĩkĩrwo mũthĩ menyo rĩbataire ũndũ kengenete rĩnothiragĩra o kĩgongona-inĩ ruo rũthiragĩra o kĩgongona-inĩ ũkombo thiragĩra o kĩgongona-inĩ wega wonekaga o kĩgongona-inĩ kĩgongona gĩkĩ njĩkĩrwo mũthĩ menyo rĩbataire ũndũ kengenete kĩgongona gĩkĩ njĩkĩrwo mũthĩ menyo rĩbataire ũndũ kengenete kwambĩrĩria mũthenya waku na gwĩtia hinya na ũgĩ ũrĩa wa makuma igũrũ nĩyo njĩra ya mwanya na ya kĩhoto kũrathimithia mũthenya waku ũyũ nĩ mũthenya mwerũ mũthenya mũnene tondũ wamũkagĩra kĩrathimo kĩerũ na kĩa magegania gĩtatariĩ ta kĩayo ira ona kana rũciũ na nĩkĩo tũrĩrokanagĩra nawe tũrorie maitho maitũ kĩrĩma-inĩ kũrĩa hinya witũ umaga tũhoe twĩrute maingĩ marĩ ibuku-inĩ itheru rĩa Ngai tũgĩthingataga ndũgũ itũ nake agĩtũteithagia na roho wake ndũkariganĩrwo ona kwendithanĩria mũthenya mwega wĩna irathimo reke tũgĩe karĩko nawe o mũthenya wa mwambĩrĩrio nginya mũthenya wa gatano kuma thaa 10 cia rũcinĩ nginya thinacara cia rũcinĩ tũgĩthererũka na niĩ Wanjirũ wa Fausto kuamũkĩra rwĩmbo karibu aboard King Jesus Rwan Extra thimũ-inĩ yaku ta skiza tune hũra star 811 star 447 hash. Welcome, welcome on board now.
Welcome on board now. Welcome on board now. Jesus. Karibu, karibu Yesu. Welcome, welcome on. Welcome on board now. Jesus. Karibu, karibu Yesu. Karibu. Kuamokera rwimbo karibu aboard King Jesus rwa next rise thimũ-inĩ yaku ta skiza tune. Hũra star 811 star 447 hash. Wabateire maini oikũrũke mĩkuru-inĩ ona kana ũtuĩkanie werũ-inĩ harĩa hothe wathiĩ no nginya wĩigue mũgambo wa Inoro FM mũikari wa Nanyuki na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 97.8 FM Inoro ceceni hakuhĩ nawe. Oh yes, rĩu nĩ thaa kenda ina ndagĩka 24 thaa kenda ina ndagĩka 24 rĩu nĩ kuga twatigaria ndagĩka 37 ndagĩka 37 team thereruka ikorwo ĩkĩingĩra na niĩ ngorwo ngĩnengera na ciringi ciakwa 5,000 37 minutes nĩcio ndigarĩrĩru rĩu ona ciĩte 36 kũrĩa gwa cheza mbia ici nĩ cianyu na nĩtũrarĩkanĩire wega gũtirĩ guoya angĩkorwo wĩ hau na ũnyitĩtie guoya tamaka we hatirĩ handũ ũrathiĩ angĩkorwo nĩ ũracienda cioya angĩkorwo ndũracienda nĩ sawa niĩ ndiraboci era mũndũ atĩrĩrĩ si weekend ni yako weekend ĩno ĩtinene weekend ĩno by the way nĩ weekend nene tondũ rĩu twakĩambĩrĩria weekend ũmũthĩ ti Friday rũciũ nĩ Saturday okay nĩ Sunday wĩna mbia kandũrĩ wĩna indo kandũrĩ angĩkorwo ndũrĩ na indo rĩu hau nĩho ũrahĩtia tondũ rĩu rĩ ũgwĩkwo atĩa rĩu we utafanywaje wewe bana no nginya ũngĩtĩkĩra kũingĩra kũrĩa gwa cheza na ningĩ kwĩrire nĩ atĩa no reke njokere nĩ tondũ wa mũndũ ũrĩa hihi wokĩra thaa ici we wokĩra thaa ici rĩ ndĩna 5,000 ndenda kũnengerana in the next 35 minutes ndagĩka 35 ingĩ iroka ndĩna 5,000 cia kuma gwa cheza ndenda ndĩcineane in fact ndenda nyambe njoe thimũ cigana ona cia andũ haha jigue kana nĩ marahũkire no ndĩna ciringi 5,000 ndenda kũnengerana kuma gwa cheza hihi we nĩ hĩndĩ wokĩra na ndũĩ nĩ atĩa mũndũ aingagĩra gwa cheza tareke ngũcanũre gwa cheza mũndũ aingĩraga na njĩra ĩno ya kũhihinya star 779 hash ndirehoka nĩ wahihinya ngĩkwĩra ũguo star 779 hash nĩ wahihinya ũguo kũu nĩ gwa cheza angĩkorwo nĩ wahihinya ũguo gwa cheza rĩ nĩ gũkũrehera angĩkorwo nĩ rita rĩaku rĩa mbere ũraingĩra ndũrĩ waingĩra rĩngĩ nĩ rĩa mbere ĩgũkũria ũrathaka station ĩrĩkũ kana nĩ Citizen nĩ ũkuona Citizen nĩyo namba 1 na Inoro nĩyo namba 2 koguo ndũgũgĩkĩra namba 2 nĩ tondũ we wĩ wa Inoro wekĩra ũguo gũgũtwara handũ hetagwo rĩrĩ poto-inĩ ya cheza poto-inĩ ya cheza rĩ hau nĩ ũgũkora cheza box nĩ ũgũkora cheza aviator nĩ ũgũkora cheza sports niĩ ndirenda ũthiĩ kũnene ndĩrenda ũthiĩ cheza box ona nĩyo ya mbere hau nĩ ũkũmĩona nĩyo ya mbere hau tamĩhinye wona wahinya cheza box rĩ ĩgũgũtwara harĩ tu box tũna ĩgũgũtwara harĩ tu box tũigana tũna 4 of them ya gũtwara harĩ tu box tũna tu box tũna twĩna mbia rĩu niĩ ndĩrenda ũcagũre kamwe karĩ ũrenda kũhotana nako o kamwe tu ndũngĩcagũra twĩrĩ ũcagũre kamwe wĩkĩre pin yaku wĩingĩre thĩinĩ wa draw ndĩrenda kũnengera na mbeca ici thaa 9 na ndagĩka 54 nengere mũndũ ũmwe 5,000 already ndũkariganĩrwo nĩ tũnengeranĩte 10,000 10,000 tumepeana 10,000 twanengera nako twanengera na kuma thaa thita rĩrĩa nyingĩrire nginya thaa 8 by thaa 8 nĩtũkũnengeranĩte 10,000 o mũndũ 10,000 tũkũnengerete andũ 10,000 rĩu nĩwe weterere angĩkorwo ndũingĩrĩte star 779 hash star 779 hash ndagĩka twĩna ndagĩka 33 bata no rĩtwa rĩaku na namba ĩkorwo ĩkũrĩa gwa cheza ndũkamake
kana nĩ ũrĩire kana ndũnarĩa ndũkainaine bata nĩ namba ĩkorwo igwa cheza. Hello Inoro. Tobi. Kwerwo atĩa mũnene wĩ mwega? Ndina ũrugo kũmona kinyaga handũ hetwo kĩbũrũri ũmwe ũcio. Mũndũ gwĩtwo Wamona tinganja mũtabone witũ mbona nĩ matekogwo mũre. Atiri ati ũndũ ũngĩ mũnene. Abonjire pole. Nĩkĩ? Mũkinya mambere nĩ arakuire iyo. Pole sana. Tukamudika huko mwana kiburu no yemo na Thika. Poleni sana. Tukamudika on Tuesday next week. Huko kwa mwana rudi kada mara horea hakwa aha. Maikie kuo munene wakwa. Jara hole patroni muri wakangara. Mundu etago David Mwangi nowe akoro pastor thino wa Nairobi Jesus Holy Spirit. Kure Angelico. Jara hole mwalimu wa CI hara mwana wa kariria hara abalicho. Mundu ndagafa gutwandikirina wakabano wa kerere. Mwalimu wa mundu utawo mesamoya Hilton Kibururi. Usabia da bidoda komagano adikiririe. Good. Thank you. Kibota mboyo ule. Makiria othe hano maroman na yeroman agaiduke hariari no wamona. Asante wamona. Good. Andu ni marahukire wamona ni okirire ndakena ni kumuigua ndimwiriga by the way wamona ni turanitwo muno na wamona ndiramenya ni namna gani. Hello Inoro. Oi. Kwaro te njoroge witu. Otina uruwe. Good. No layo muigi no ne tugitigitwo ni andu ari guku kiwi oi. Poleni sana ini ateni. Andu magoni muno Francis wakawea. Tukamuhurukia muthenya wa rucio. Poleni sana. Na muthuri ugwitwo chiwa wa ugukiyo wetagwo John Kavea wa Ibuchi. Na kiocho tukamuhurukia muthenya wa wetatu. Poleni sana. Ni pole sana kuleta hijo ila jusida wa deto. Ona wakahe nake he mutumia wake pole sana. Ni andu magonie muno ne family. Pole sana mundu gwitwo Njoroge wake huyo pole sana. Thank you muno lekejire wa jamaa wake huyo kena mire wa buie mutumia wake. Niguo. Yeye menge totally moro mane na mugwa bitani. Itu acha ale oni. Na bako gwitwo Tom na Peter Gashauri. Akaithekire na mundu ithaga cheri waru magogo na ajeni wagithiga ri. Amatungurura na mundu gwitwo akamanura na wakumenya ri. Wakanyanjara ri. Yes. Othe magaitheka kinya mai andele kule nyama mithi itagwo magaitu angale wathenya na andu nyama mithiri. Na ruso watu ana ni MC mutarajiwa na Benigizu MC mutarajiwa na Mwangi Dawa MC mutarajiwa. Ndio meza kaida kega kaumai nako. Thank you. Hamwe nacia gena chohia kigena kaida kega muthenya wa umuthi na weekend njega. Thank you muno Njoroge witu asante. Thank you muno. Thank you. Aya ni tuthiete wega star 779 hash. Ndatigia ndagika 29 igoro ngeneana ciringi ngiri 5. Hello. Kwerwo atia munene? Ukiona Mwagida wa kuma Subukia. Na ni warahuka wega? Warahuka wega pia tingia Njoroge wake hiyo. Good. Na Mwagida heri. Ndio muthenya mwega. Yes. Tuwaka hiyo amali kwa kamano wake rere. Ni wapigani. Mengi. Amara jizibite Subukia ndio rere. Na ndio katika kagari murangari. Dahole chikole negetiwe mama wao. Dajari dikole negetiwe brada katuradi kumuri sio muli. Pole sana. Na hemo kulino wote iza kapole negetiwe ni muli wake. Ekundi arasi. Ndio ndio kama bibi mudenya mwega. Mwagida wa kubwa Subukia MC mtarajiwa. Thank you very much Mwagida. Thank you very much Mwangi Medicine. Udhuri mwega muno star 779 hash. Star 779 hash koria gwa cheza. Thie koria gwa cheza. Wona waigira gwa cheza.
urathie haria ha cheza box ugacagura kindu gigwitwo cheza box. Wacagura cheza box wanyita, wacagura cheza box ugaingira ugacagura box yaku. Wacagura box yaku ugakorwo ni wehotanira. Ndina ngiri 5 na nicio ndenda kuhoyana ndatigia kwerwo atia mutuane rikaringara thage hatata hanai reke jahura baba mutuane ne karinga na bari othe ajunga bari othe akize tata mere maikobe bari othe abugu. Good, thank you muno. Sorry. Thank you. Shena mudo gwitwo thuna wa mutuanene, thuna wa mutuanene. Star 779 hash. Tuna dakika 27. Kuria ni gwa cheza. Ni wigirire gwa cheza. Ushaingia kwa cheza. Aikodo igirite ma. Niye dio igokwira atia. Thaa kenda. Hina dakika 34. Star 779 hash. Ni urenda ngiri ici ndirario horo wacio ngiri 5. 5,000 Kenyan shillings. Icio nicio ndenda gukunengera oro riu. Star 779 hash. Igira kou uthie haria ha cheza box, shagura box yaku kanayo. Ndere waturirie maru maku negoe na umenyithie mabata maku hinde onolio nienda kuiguire ninda yakaire kinyaga gayaka ikia uria moete naria kinyae otiro donomwe ngayatigagia atakuhigirie gayaro igare timaoya maku darurukire ngakomaigwa nindonire maithari maku ona ngigwa musao waku ninda yakaire kinyaga gayaka ikia uria moete naria kinyae otiro donomwe ngayatigagia atakuhigirie. Matungwire yine njoe kiriayo bataire ona mbere weoete ningorago njure njira ininda yakaire kinyaga gayaka ikia uria moete naria kinyae otiro donomwe ngayatigagia atakuhigirie ngai mwene mahinda nangamenya muthenya na matha ningene njoe idari ria rega ria gukue kiria oete ninda yakaire kinyaga gayaka ikia uria moete naria kinyae otiro donomwe ngayatigagia atakuhigirie. Tagarenge nyondo inda lekwane nyolele ya okoe kilia oete niguondume me ukikose inda yakaire kinyaga gayaka ikia uria moete naria kinyae otiro donomwe ngayatigagia atakuhigirie
komae umenyo wi wakwa na kumenywa tene kuiguaga ingikumenyo ya tinda rĩa kinya ngai ndire undu itaigagia tinda ya ngai kinya ngai akaikia uria moete aria kinya utirundu nomwe ngai atigagia atakuhikirie tinda ya ngai kinya ngai akaikia uria moete aria kinya utirundu nomwe ngai atigagia atakuhikirie. Oh yes, ate gutire hinde no ria mbere o riria waturirie maru uguo kihoya ukira Ngai Ngai ni ngwenda ukandathima na kina Ngai ni ngwenda ukanjika no o ria mbere riria waturirie macio maru no ukira Ngai uguo agikuiguire Ngai o riria waturirie maru no kiarie no ukira Ngai u niguo ngwenda noguo Ngai akuiguireire tha na noguo Ngai akuiguireire tha ciake tondu aturaga Ngai wa tha. Yes, na dikio no kohe mundu riu ta tha ici wirite Ngai oi mwathani nie ndie na mbeca cia kiroko giki nie ndie na mbia kiroko giki nie ndirenda no mwathani ndenda unjikire no ndenda unjikire no mwathani ndenda unjikire no he mundu utariirie Ngai maundu maingi muno henda nginya uramwira Ngai nie kuria gwa cheza Jehova ndirenda unengere mbeca ndirenda Ngai unengere mbia gwa cheza hena 5,000 cohia raheana Ngai na nie ndire na ndirabatara ndina kina he mundu iguithitie Ngai biu na noe uyu no kone we tugukorwo tukinengereria. Hello Ngai kwerwo atia utina uru Gadie. Karibu sana ole okuwa muthuri. Ndia kuwa babae. Aha. Kagaje jiraga kunya ndimure pole sana. Niguo. Ndio wetu na mutinyo ole onyegete muno wetu nyina megue. Ndio wetu Shoromai na mundu wetu Haruni Jangi. Aha. Na waru na tokireire. Aha. Oga maika metaboine ya ino ni Macharia Muiga Mukuri. Asante sana Macharia Muiga Mukuri no wacio *779# *779# ndatigaria ndagika gibao ni gibao ka ni 19 ndatigaria ndagika 19 nigetha team thereruka ikorwo kiingira haha koguo ndirabatara gukorwo ngicaria muhotani in the next 15 minutes. Muhotani wa cheza muhotani uria waingira kuria gwa cheza mundu uria wingirite kou no uria gukorwo nginengereria ciringi 5,000 no korwo niwe no korwo ni hindi wokira na nduri urathie kuria gwa cheza ngwire no wega ukinye kou akorwo ngoro yaku ni kuigwa ni gukinya kou we kinya kou kuria ni uraingira no kehotanira *779# *779# noguo ndirenda wike oe thimu yaku hinye *779# wahinya uguo ucoke uhinye haria hangi ha kindu gigwitwo cheza box ucoke utigirire ni wathaka na box hau maundu maku megukome sawa *779# wona waingira kou maundu maku megukome maundu mega muno ingira oro riu cheza ikunengererie kanyamo na ni ngoro gikunengereria bonus ino derwo ya ciringi 5,000. Yes, ahotani ni ingi muno umuthi muhotani ta Francis Mwangi Mungai ni twamunengereria ngiri, Ibrahim Wanjohi twamunengereria ngiri, Ruben Gathirwa wa mwaniki tumunegereirie ngiri, Peter Njoroge Muthoni onake ngiri ni amukirire mundu gwitwo Rose Nyambura Mathenge nake ni tukumunegereirie ngiri. Andu aya ni ingi muno kuria gwa *779# *779# waigira kou ni cheza box
ugacheza box ugacagura box yaku maundu magakome sawa. Hello aya ndatigaria ndagika 18 18 more minutes ndagika 18 tunegerane mbeca ici ndagika 18 tukorwo tugitira mundu mbeca ciake star 77 na hello Kabro mambo. Vipi dama? Niko safi. Uko fiti? Wani wakira urune kuhanya mubabida tere akini muse. Aja, tomuhe aya, tutio ine mahetia. Kichere ni kuga atia? Ni pesa, magai. Kai, kichere ni pesa? Yeah. Riu endo agituirite. Mimi nikikwambia nikoboka, sai bado nikoboka, niko kazi. Ni wira. Yeah. Kichere riu ni gucaria bia. Ni pesa. Ithuĩ rĩrĩa waugire ũguo twecirie nĩ mũcere mũracaria. Tena kumukuchu mapesa mingi. Wathani Jehova ndũgwĩtũraga na cengi ĩno mũndũ wa Ngai. Aya kĩndũ marahũre. Nyambĩrĩrie na twana tũrĩa tũhetũria. Ndarugo secondary. Tũtũmaandĩkĩre tumu. Atĩ twa Ndarugo secondary? Yeah, mokire marahukĩra. Okay. Wasai. Kamano. Nitawa Mugai. Afraji mari then getu wabida wagida wana mwagijogo. Tugina mukudina jaraga wake huyo. Ndagwa from adini wagidhiza. Yes. Mheshimiwa alise watu na jesi papa. Odheri. Atigeti hau mutambo ini. Adafu. Shock. Shock ni kesho. Ate? Shock ni kesho. Tuonane kesho blue. Kai mwathani Jehova. Utailadi mudagi. Ndũgũkĩnjũraga nawe. Aya, thank you dama, thank you. Zere dama na arenda gũtũraga na cengi. Ũyũ nake nĩ Tito wa cai. Tito. Dama, oi. Nderwo kichere ti mũcere, koguo ũtige kwenderia andũ kichere. Ndige kwendia mũcere. Aca, no amenya nĩ njũĩ we ũmwe wa arĩa moire rĩtwa rĩu nĩ ũrarĩhũthĩra nduka-inĩ. Ukira andu kichere ati nĩ mbeca ngĩigua. Kichere nĩ ici. Ti mũcere. Oranda amenyera ni ndatũrĩte ndĩcirĩtie nĩ pilau ĩno nyendagia. Karibu sana, kũrathiĩ atĩa? Tũtina ũru baba witũ. Tũtikire o mbando gwĩkũngũĩra twagĩkũngũĩra no gĩkeno tũkĩrĩ nakĩo. Ai andũ a Cero Ward mũtikũreka tũhuhie meni. Tweteire mũthenya mũnene wa Sunday. Kai, ati inyuothe mũrekĩra njeze na mũthiĩ kanitha. Ora ndeigua tũgathiĩ harĩa Ngongo tũthiĩ tũramenya wega na tũraĩ na tũthiĩ tũramenya wega tondũ venue nĩ ĩraga tondũ andũ acio nĩ aingĩ. Tũtikĩũĩkaga tũgagĩthiĩ Kasarani gũcokia ngatho na kwĩrorera rĩu mũkĩnengerwo gĩkombe gĩkĩ twatũra twetereire twatunyĩrwo last year. Ndakaireke njuge yo nĩ ihinda ritũ ĩtĩkĩrai. Twĩtĩkĩrĩte rĩu hatirĩ ũndũ tũregete. Aya kĩre Beni gĩthiwa gĩũkire mũgwabinde na papa arĩ mũrũngarũ. Yes. Wajini wa gĩthĩga na Kamano wa kĩre na Mwangi Ndawa nĩguo wa Firaje wa Kikope na gĩthenya wa Hiroti na Njoroge wakuo nĩ kũmũiguĩte na JMG. Yes. Na Ndamadi akĩmũigua kũu. Yes. Na Matũngũrũ na Theuri wa Engineer na Ngarĩnjĩ. Othe nginya Pastor Gatima na Gaceri wa Magogore. Matigĩtindie thayo. Good. Na arĩa makĩoneka magĩũka mũgĩtũingĩhie. Nĩ tũkageria. Nĩ tũrenda ageni tũthĩnjĩte mũno. Tũkageria mũno mũnene. Mũgoka tũtikamũingata. Thank you Tito. Sawa, thank you. Good. Ũcio nĩ Tito wa cai arĩ kũrĩa Marigiti. Tuoye game. Hello Inoro. Good morning Shosho Ithafethi kwĩrote my brother. Nĩ kwega biũ mũngiristi witũ. Nĩ matarĩ nganja wakinya kumona na Kuru City Subukia kienda sana gathima sema na mũngiristi original wa Subukia gũkũ ĩthana twarahũkĩte wega ta wega. Na indorora cũrũ na wega kwĩra ndĩkia na wega tũbamba gũtũbamba. Rĩu ndũkĩra kũhutiri meja thire ta tũgĩmĩre arahũke. Tũĩ harĩ twagethe indo. Rĩu njambe na mũthiri njerete mũno wa gũtĩka na ngarutĩra ngũbio gũte Mheshimiwa Maina wa Magũrũ. Harĩ mwena wa Kasarani mwĩkĩra nje nĩ arahũkire wega ta wega. Mheshimiwa gwĩtwo Ruca watwarane ũyũ nake nĩ mũhe Mheshimiwa wakũra tetũ wa magana arahũke. Yes. Mwaginda na mũndũ wĩtwo Zakaya wa Subukia na mũndũ wĩtwo Beni gĩthu kuma Turimoro kamũnjoro na mũndũ wĩtwo Kĩkĩ kũrĩ mwena wa Nyĩrĩ Rũrĩng'ũ na mũndũ wĩtwo Deno One Facility na George Fashion othe
Mara karabu baba ngũria atĩrĩrĩ. No to getikora tumathekude tunini uthakira bora mundu wetu wega ipae Samu akiamba ndo ibu nwathiĩ nĩ gũthakĩra ati ũcio nĩ ora rĩu rĩcio nĩ yathiĩ na nĩguo he rwĩmbo anjĩtia na ndinanyita. Anyway, thaa ici nĩ thaa kenda na ndagĩka 48 no amenya twatigaria ndagĩka cigana ndenda gũcaria mũhotani witũ in the next 10 minutes. Yes, on a 10 minutes, in the next 5 minutes. Star 779 hash. Star 779 hash. Cheza. Igera kwa cheza box. Ndenda kunegera na shiringi ngiri 5. Ndenda kunegera na shiringi ngiri 5. Star 779 hash. Gloria
yes, rwĩmbo wega mũno rwĩmbo rũinĩtwo nĩ kairĩtu getagwo Nyarari ya Mũrang'a, rwĩmbo rũthaka mũno, rwĩmbo very nice. Rũrũ nĩ rwega tondũ ona warũthikĩrĩria nĩ ũkũigua iko chonjo iko sawa. Ratukinyiria wega rĩu thaa ici arĩ thaa kenda ndagĩka nĩ 52 nĩ kũrĩkĩrĩria tũrarĩkĩrĩria tabarĩra ya racũri. Nĩ ngwĩrire wĩingĩre kũrĩa gwa kĩndũ gĩgwĩtwo cheza cheza. Nĩ ngwĩrire nĩ ngũnengerana ciringi 5,000. Nĩ ngũkorwo ngĩnengerana ciringi 5,000 na ndakwĩra tafadhali kĩndũ kĩrĩa ingĩigua gĩkĩũru mũno ni we ũhũrĩirwo gwa cheza cheza ũkahũrĩrwo ũkaga kuoya thimũ kana ũkaga gũkorwo wakĩtie thimũ. Tondũ niĩ no ngĩrigwo atĩrĩrĩ ũgũgĩthakaga nĩkĩ in the first place ũgũthakaga nĩkĩ? So niĩ kĩrĩa ndĩrenda gwĩka rĩ, ndĩrenda gũkorwo ngĩcarania na muhotani, ndenda gukorwo ngicarania na muhotani wa ciringi 5,000 niwe riu ndirenda gucaria. Igari ngai turitiare wa mwena witu uhoro wa ma yatitunge noro neinya kona ngoro citu ciana guoyo yone maundu maitho mamwere marora mangiono guthira manyarukana yayusho ugagana geka yarukana utorora nanagatera. Oh yes, rĩu nĩ hĩndĩ ndĩrenda gũcaria mũthuri wĩtagwo Lawrence Ndung'u wa Waitiki. Lawrence Ndung'u Waitiki ũcio nĩwe ndanengerwo nĩ macini. Lawrence Ndung'u wa Waitiki. Waitiki he mũthuri wainaga etagwo Waitiki, he mũthuri wainaga wetagwo Waitiki. Lawrence nĩwe tũretha, Lawrence Ndung'u Waitiki niwe twanengerwo wathiĩ na ciringi 2,000. The person you have called is not reachable. Maũndũ maingĩ we, you cannot do that. Cannot do that. 5,000 Lawrence nĩcio ũrathaka nacio. Ona tikaba ingĩ gĩcineanire 1,000 handũ ha itherũ ta rĩrĩ. Lawrence ũgũkĩhoragia thimũ yake. The person you have called is not reachable. We will notify. Lawrence ũgũgĩthakaga nĩki angĩkorwo ona kaba ingĩ cineanire ĩmwe bure kabisa. Mone ndakaraga tondũ rĩrĩ ũgũgĩthakaga nĩki anyway, reke ndige gũtinda ngĩrakara. Lawrence Ndung'u Waitiki 5,000 nĩ njũĩ nĩ agĩciamũkĩra na nĩ akomire. Very bad. Anyway, more than a Friday. Ndienda mũrwo nĩ hinya, ndienda mũgakorwo mũkĩũrwo nĩ hinya gũgũtigana kiugo gĩkĩ. Ona maũndũ mangĩgakinya mũico wone ta me mũico rĩ, ririkana Ngai ndarĩ kĩambĩrĩria na Ngai ndarĩ mũico. Harĩa we kĩambĩrĩria gĩaku kĩrĩ niho kĩrĩkĩro kĩa Ngai, na harĩa kĩrĩkĩro kĩa Ngai kĩrĩ harĩa kĩambĩrĩria kĩa Ngai kĩrĩ hau naho niho hakoragwo he kĩrĩkĩro gĩaku. Rĩrĩa ũgatiga gwĩtwara, rĩrĩa ũgatiga kwĩonia njĩra, rĩrĩa ũgatiga gwĩtongoria, ureke Ngai akuonagie njĩra, kareka Ngai agũtongoragie. Ndio no rĩo Ngai ageka atĩa? Ndio no rĩo Ngai agakũnyitĩrĩra na akuonie. Rĩrĩa ũgatiga kwĩra, kwĩonia, gwĩtongoria, kwĩraga nĩwe ugaga, nĩ niĩ njugaga, niĩ anga nĩ niĩ njĩkaga. Rĩrĩa ũgatiga maũndũ macio mothe rĩ, ndio no rĩo Ngai akambĩrĩria wĩra wake. No we watũra wĩtongoragia, wĩraga, nĩwe kĩmenyi warĩgura, gũtirĩ mũndũ ũtakũĩ,
ikage maundu mothe kuringana na uria we uwi ndi ugatiga kwira ndi ugatiga gwikaga maundu ni umenyi waku wambiririe na kwihokaga Ngai ndi ona urio maundu maku makagira ni ndiri undu ungi ingiongerera kiria in fact ingiongerera no ngutigire nyina wa Wangecinya Ngecinya igwa kiugo kiu ndikana wakinyita ati hindi ri ugatiga gwitongoria ri ureke Ngai akunyitage guokwaga gutwarithia ri hindi ona urio Ngai nake akoya ithenya riake ameni turaga hau wikiherehere ukanga muonia ngeke ugathi ukaringo kwi hindi twika kwa guo cohie ukageria undu ukamba ukarima ningĩ ukageria o rĩngĩ kugeria nĩ kwega no nĩ ũkũbatara wambe ukoya ũgakamba ũkahorera tu nĩguo take a step back wambe ũrie Ngai ũndũ ũyũ rĩ nĩ mwega nĩguo ũrenda ũguo Jehova ũrenda na nĩ agũgũtereba nĩguo o rĩrĩa we nawe wagĩtua kĩmenyire Ngai akweheragĩrĩra ũhũrane na ithuki exactly ũgĩcoka harĩ ũhana nyenje njurĩre rĩ kowe mundu onete maundu maingi muno Ngai arotũiguĩra tha nĩ agũtũiguĩra amen nĩ warĩkia gũkinya gĩikaro gĩkĩ na ndauga atĩrĩrĩ icio mbeca rĩ cia cheza niĩ ndigũikara nacio na tondũ Ngai nĩ anjarahũra rĩ ndauga ngũteng'era gũkũ ũkĩonengere andũ aya njũkenengererie mũthikĩrĩria andũ aya rĩ pesa zake ya mathaitha tondũ rĩrĩ racuria nĩ tũkoragwo na gathĩna kũrĩ andũ mathakaga afu mũndũ agacunga agakoma ira tũrahũrĩire mũtumia aretagwo atĩa mũtumia tũrahũrĩire thimũ ĩra ũyũ nĩ mũthee ũkwendaga atĩa ngoro yake ĩragĩire na thayũ amenya nũ na gĩtũmi gĩa kũhũrarwo ũtukũ kenjakie aranjĩrire rekenjakie rekenjakie karendio njigue ka nĩguo akĩmwĩra nĩ sawa gĩakie mũnene rĩu rĩrĩa aragĩiguire nĩ niĩ rĩ na aracoka mũtumia arakiuga nĩma nĩ aiguire ka message rĩ tũratuĩka arata na njĩra nene mũno cohi urari hakuhi iwe ndari muthuri ucio we wakaga mĩciĩ kumomora ũngĩ kumomora mũgima we amenya wewe oya ndamũririe atĩrĩrĩ na nĩkiure kana thimũ ya mũndũ ũngĩ rĩu hau harakĩgĩa na njikaikanio atĩ nawe cohi ndũrĩ kau ndĩ mũthuri mũhoreri tondũ ũrendaga mbara kĩrĩa ndĩrendaga rĩ nũĩ we ndũkĩũĩ mawatho ma cheza nĩ ũyũ ũrĩa gũthiaga ndũngĩnengera angĩkorwo Ciro athaka na thimũ ya mũndũ ũngĩ ndũngĩmũnengera nĩguo tiguo nĩma tondũ rĩngĩ no agĩkorwo nĩ maina nĩ mũndũ ũtakinyĩtie mĩaka nĩma so no nginya wambe rĩu ndamũrie ndĩrenda mũndũ ũgwĩtwo ndikaretagwo Alice ndĩrenda Alice ũramwendera kĩ rĩndĩ nĩ thaa cigana cohi ũroria Alice mathaa mũgwanja mũtumia imagine gĩthĩna kĩrĩa ingĩracokire ingĩronire thĩna mũnene mũno nĩnjĩra mũthuri ũcio aria mũtumia atĩrĩrĩ handũ hau rĩ no rĩu rĩ ngũhahũkĩte karibu sana thengiũ mũno cohi ũkomahe niĩ nĩ ndamanengereria indo wega rĩu we ũkomanengereria icio tigarĩte mathaa maya merĩ rĩ twaingĩra kũrĩa gwa star 779 hash ũgathiĩ harĩa ũkamba akorwo nĩ rĩa mbere ũramba kũheo ceceni iria ciho ũcagũre nĩ ũkauga Inoro ithe Inoro ti ceceni hakuhĩ na ithuĩ ona nĩ number 2 wathiĩ hau ha number 2 rĩ ĩgagĩgũtwara dashboard-inĩ ya cheza nĩguo tũgacagũra cheza box nĩguo cheza box wacagũra tu box nĩ tũigana nĩ tũna twĩrĩ twĩna mbia twĩrĩ tũkire no hau ũthake kana wage ũhotane kana wage rĩ rĩtwa rĩaku nĩ rĩaingĩra thĩinĩ wake nĩma kũra gwa cheza ta rĩu we he mũthikĩrĩria ũranyandĩkĩire rũcinĩ araingĩrire cheza box na box yake rĩ ndũ ĩretwo in game
Wedarake inukite na ngiri 20 magana kenda maite thiri arakorete icio hari angi nao marakora ukona mundu ni akora ngiri 3 magana 7 ma ona no mere makwandikira hau na ni magukwira mutumia nyonire haha inbox in game arahotanire riri thini wa span ya ndagika 6 ri witikie kiama ciama cia Ngai ni cionekaga ri aretwo Edith Kanyeria arahotanire thaa thita ina ndagika 26 neira arahotana ngiri 5 magana kenda manaite magana kenda ma 95 wow thaa thita ina 26 thaa thita ina ni ndamuona thaa thita ina 13 ri arahotanite ngiri 5 magana kenda ma 95 thaa thita igikinya na 26 ri arathie na ngiri 5 magana kenda ma 95 ucio ni Teresia Mwangi ni Teresia na umuthi no kuingira kura kwa in game tondu muthikiririo ucio waingira na cheza box acagura thanduku gake kana githanduku giake kia muhembia riu ni tukumuona ona hatikire na Daniel Kimani kana konete Daniel Kimani wa ngiri 10 wa ngiri 2 na magana mana 80 yes naona arainukite nacio githaa giaku 3:48 am andu acio ri ni ndiramera atiriri mundu ni ingire hau tukana indo ciothe ni ciaku na maundu macio mothe ri ni Ngai we nduhoyaga kiroko niguo wewe ingia hapo cheza kama wewe atiriri riu na ngiingira oguo gwiciria twarikia kuhoya ni he muthikiriria nguhe ciringi ngiri 1 kwambiriria na 1 ngamba kwambiriria na 1 bisa tuthiite oguo akirehega riu ri karibu sana thaa 10 na ndagika 3 tutikionane Jumaine tuonane Jumaine na ni Tuesday God willing ni ndirenda riri tukionana muthikiriria ona Joy arikia mena DJ Mark George hatiri undu ungi itihega hau ni hagirite bio shohi kabisa gakwendithĩria weekend ya kirathimo na ndugukigeithĩria my girl friend Jesio ni ngucigeithia ciothe tondu auga ngao ri riu ngamenya ni ciothe ndikinyete hau ni haha twaria ha rucio waka uri murata witu mwari wa Karuiru aca ndetwo uguo ndetwo uguo retwo atia Mugure Mwenda nguhe icio ndi kiria-ini kuhetha hemai riu ucoke uthii ungeithĩrie riri uga ngeithia tumugure geithia mugure rucio na wakinya mucii ri ndugukigeithia riu all my girlfriends toni aingi hau ni hega wako watatu iwote watatu eni atiri undu thank you, have a good time you too, God bless you, amen. Kuamukira rwimbo karibu aboard King Jesus Rwan Extra thimũ-inĩ yaku ta skiza tune hura star 811 star 447 hash. Welcome on board now. Welcome on board now. Welcome on board now. Jesus. Karibu Yesu. Oh, now. Welcome on now. Welcome on board now. Jesus. Karibu Yesu. Karibu. Kuamukira rwimbo karibu aboard King Jesus Rwan Extra thimũ-inĩ yaku ta skiza tune hura star 811 star 447 hash. Wabateire maini oikuruke mekuruini ona kana utuikania werũ-inĩ harĩa hothe wathiĩ no nginya wĩigue mũgambo wa Inoro FM mũikari wa Nanyuki na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 97.8 FM Inoro shesheni hakuhĩ nawe.
Hapa shabiki.com, lugha ni big wins na kuomoka. Hit multipliers za juu on Aviatrix, JetX, Hydroplane, Comet Crush au Aviator na ucelebrate big wins faster. Upgrade game yako. Download app ya Shabiki on Play Store na utawale hizo skies ukikamata mamili in seconds. Gaming is addictive. Play responsibly. Not for persons under the age of 18. Shabiki.com is authorized and regulated by PCLB license number PGA 0001082. Wabateire maini oikuruka mekuruini ona kana utuikania werũ-inĩ harĩa hothe wathiĩ no nginya wĩigue mũgambo wa Inoro FM. Mũikari wa Nairobi na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 98.9 FM. Mũikari wa Nyĩrĩ na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 97.8 FM. Mũikari wa Murang'a na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 96.1 FM. Mũikari wa Nanyuki na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 97.8 FM. Mũikari wa Nyahururu na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 88.9 FM. Mũikari wa Nakuru na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 89.8 FM. Mũikari wa Eldoret na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 107 FM. Inoro shesheni hakuhĩ nawe. Wabateire maini oikuruka mekuruini ona kana utuikania werũ-inĩ harĩa hothe wathiĩ no nginya wĩigue mũgambo wa Inoro FM. Mũikari wa Nanyuki na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 97.8 FM. Inoro shesheni hakuhĩ nawe. Siria mamundo mariga we korora naku
woneka iwariganire Aisiraeli ugaikara muno komboini Babegoshiraya kondumaine gotumanu Utheri wake wamuriko karereania Siage gotwara inyaryo batie gukoro Namiaryo kaga gayosho ugaganage Namiaryo kaga otorora nadagatera Dakariganero Deshiranero iryatwere Niariokaga guturoraga hindi ona hindi Niariokaga na ndaritiraga na ndariceragirwo Kolabo njega ya Ben Dungu na Jay Wambui Ngai uyu turaga muoyo Ngai uyu thamakaga iguru ria mothe Ngai uyu okaga akararamiria mundu makumbi make akararamiria mundu iroto ciake na nginyagia mibango yake rucini rwa umuthi twamuinamirira na twamutia na twambararia ritwa riake tukaririkana ati ni acerire na ndatirire hari murata gwitwo Ayubu ni acerire na ndatirire ni okire na agicerera mundu gwitwo Jona akimuhonokia na agitigirira ati wega wake ni watika wa kuonekana ona Musa nake ameni Ngai ni okire na ndatirire ona riria akinyite handu agakinya muthia agakinya handu akona gutire na mbere gutire na thutha Ngai ni okaga ndatiraga ni okaga na ndaceragirwo ritwa ria mwathani rirogocwo nguririkana murata gwitwo Gideon karigwo riu ni ithuaya na turarora gwo tukona tutingihota no bara andu aya tutingihota kuhurana nao butoni eno ni nene biu no ithue ndatua kurora ngona tukihotwo no Ngai ni okire na akimahe hotani Ngai ndatirire ni okire na akimahe hotani kogwo ndu cio muthikiriria wakwa wikire mbere yaku undu ucio wi munene mbere yaku undu ucio tarahota gutaukwo niguo
ririkana atiriri Ngai already ni aũĩ na ni ataũkĩtwo nĩ ũndũ ũcio kĩhonie nakĩo ũhotani arĩ naguo na rũcinĩ rwega Ngai nĩ arĩũkaga na nĩ okaga na anoka maingĩ mũno anoka agacokia mahoya maitũ nikĩo tuoka rũcinĩ rwega nigetha twambararie Ngai ũyũ watwarahũra ũyũ watũringaringa watũhumba favor ya muoyo rũcinĩ rwa ũmũthĩ tondũ nĩ ma Ngai nĩ atũcagũra Ngai nĩ arĩkia gũgũcagũra ona niĩ Ngai nĩ anjagũra rĩtwa rĩake rĩrogocwo tũrahoya rũcinĩ rwega tũtigatuĩke akũriganĩrwo nĩ hinya wake akũriganĩrwo nĩ wega wake tũtikanariganĩrwo ona gathaa ona kamwe maũndũ marĩa Ngai witũ ekaga rĩtwa rĩake rĩrogocwo na rĩrĩa twaririkana ũrĩa Ngai ekaga rĩrĩa waririkana ũrĩa Ngai ekagĩra mũndũ rĩrĩa waririkana ũrĩa Ngai anyitaga mũndũ guoko na ndũngĩkorwo ũrĩ mũndũ wa gwĩtĩĩa ndũngĩkorwo ũrĩ mũndũ wa kwĩgana ndũngĩkorwo ũrĩ mũndũ wa kwĩyambararia ũriugaga reke Ngai arĩwe onekane niĩ njagwo reke Ngai arĩwe onekane ambarario atĩo niĩ njagwo rĩtwa rĩake rĩrogocwo karibu sana nĩ thererũka Intercessory Friday niĩ ngĩgũtereba mathaa maya merĩ nginya thinacara cia rũcinĩ njĩtagwo Wanjirũ wa Fausto Bwana asifiwe geithĩka mũno mũno thĩinĩ wa mwathani witũ Jesu Kristo barikiwa zaidi na zaidi na ũkĩhoya favor ya Ngai ĩrokorwo igũrũ rĩaku ũkĩhoya rũcinĩ rwa ũmũthĩ favor ya mwathani ĩrotuĩka ya gũkũigana ũtugi wake ũrokũigana rũcinĩ rwega tondũ tũrauga atĩrĩrĩ tũtarĩ no ũtugi wa Ngai tũtingĩhota gũkorwo tũkĩhonokio tũtarĩ no ũtugi wa Ngai igũrũ ritũ tũtingĩhota gũkorwo tũkĩona gathaa kangĩ ona kamwe rĩtwa rĩa Ngai rĩrogocwo ndĩrahoka nĩ wĩharĩirie na niĩ nĩ ndĩharĩirie tondũ no tũraria maũndũ ma mbia kũrĩa gwa cheza na igũkorwo ngĩkũmenyithia ũhotani ũrĩa ũkwĩhotanĩra mbia cia wikendi mbia cia kwĩhotanĩra kwa cheza kũgerera cheza box kũgerera bonus ĩrĩa ndoka nayo na ngagĩkwĩra tũraingĩra kũrĩa gwa star 779 hash no icio ciothe nĩ tũkwaria tondũ tũkĩrĩ na mathaa na tũgagĩcokeria Ngai witũ ngatho nĩ ũndũ wa gũtũhe mahinda ta maya tondũ nĩ woheanaga mahinda nĩ ndona Paul Waiganjo mena Grace Mwai na nĩ kolabo njega rwĩmbo rwĩtagwo ihoru rĩakwa atĩ niĩ ma ihoru rĩakwa ti kũmenya kũrĩa nyumĩte Shia ngoro yakwa shingoreire maitho shire na oru moingi wona tende ongoyo shire na madharaita no niendire kendo getweka ngwere nene otane We're
mwĩhoko wakwa Ngai. Ire na mũrori tigawe Mwathani, ire na mũrũmbũiya o tigawe Baba, na nowe njetereire we mwĩhoko wakwa, ũhotanĩri mbara nĩguo niĩ ndagũtua. Baba ihoro rĩakwa tikũrĩa nyumĩte, tikũrĩa ndatũraga, nĩ ũndutĩte kuo, no kĩeha gĩakwa kĩingĩ nĩ kũrĩa ndorete, tuĩka mwĩhoko wakwa, ũnyite guoko. Ũkaraihanĩrĩrie na mwĩrĩ ũyũ wakwa, iragera gĩthithi ikorwo nĩ hinya. Asante sana Grace Mwai na mudogo eto Paul Waiganjo rwimbo rugetwo ihoru riakwa, na niturabereria weekend na nitukuhoya Ngai witu akorwo ari wa gutwarana na ithwe weekend ino yothe, ni akorwo ari wa gutwarana na ithwe kiumia giki makiria tukirora kiumia gia thereruka. Ngai ni akorwo atwaranite na ithwe kuma muthenya wa Monday na ruo muthi ni muthenya wa Friday. Nituracokia ngatho kuri Ngai ithwe turi aria tutagienda kuriganirwo ni kuria Ngai aturutite na kuria Ngai aratutwara. Tutigenda kuriganirwo ni uria Ngai akoretwo ari wa guturirikana, tondu nama Ngai ni aturirikanite. Tondu korwo Ngai ndaririkanite o umwe witu, ndigwiciria muthikiriria wakwa ni twangiahota gukorwo tukigomana haha na tugakorwo na kwaraniria. Ndigwiciria ni tungire no hotani uria twinaguo muthi, uhotani wa gukorwo turi muoyo, tondu ni Ngai utuhotanire. Bara turuwireire ni nyingi, maundu atwikeire ni maingi na ni mega, ritwa ria Mwathani rirogocwo. Na nikio rucini rwega turauga atiriri ati uhoro wegie kuririkanwo ni Ngai. Umuthi ni tukurona muno muthikiriria wakwa kuririkanwo ni Ngai. Ngai akuririkana na Ngai agucerera, ni kuga atiriri ati ihinda riaku ria gweterera kana kimera kiria urari thiini wakio, kimera gia gweterera muno, kimera kia delay, maundu gucererwo, tondu kuri ndi maundu makoragwo mari magucererwo thiini wa muturire wa mundu. Kimera kiria urari gia kugirika, gia kuhinyiririka, kimera kia ruo, ni kuga ati riu kimera giki ni gikuriganira, ni gikwehera. Kimera giki gigukorwo kiri uria muthungu ugaga a thing of the past. Ati ni undu ndagereire. Ngai riria atuika wa guka thiini wa muturire wa mundu, riria Ngai yoka agucerera, riria Ngai yoka ukauga nie ma Ngai ni adirikanite na Ngai kweri favor yake ni akoretwo ari wa kumirekereria iguru ria muturire wakwa.
favor ya Ngai ni akoretwo ari wa kumirekereria thiini wa mibango yakwa ugakorwo riu ukiuga ati kweri nie ni nyonete Ngai akihingiria ciiraniro ciake, ni nyonete Ngai akinjika wega, na ni nyonete uteithio wa Ngai, tondu uteithio wa Ngai ndungihana uteithio wa mundu. Uteithio wa Ngai gutire hindi ungikorwo ungiringithanika no uteithio wa mundu. Riria Ngai aririkana kurira gwaku na kwirutira gwaku na kwinyihia gwaku na kumutungatira kuria wana mutungatira, ukauga kweri maithori makwa matiari matuhu, kweri maita maria mothe ndanaturia maru njetereire Ngai, kweri gutiari gwatuhu, kweri witikio wakwa ona riria wari wa kuinainio ni undu wa maundu, kweri gutiari tuhu nie kurugama na witikio wakwa thiini wa Mwathani. Na niguririkana mundu gwetwo Nuhu rucini rwega, family ya Nuhu Ngai ni amiririkanire, na ni aririkanire mundu uyo gwetwo Nuhu akiririkana Rakeri, ni aririkanire Rakeri na akihingura muturire wake, akimuhe muturire mweru, akimuhe mwana. Ona rucini rwa umuthi Ngai ni agukuhingurira tondu ni akuririkanite na ni aroka na favor yake ni aramirekereria iguru ria muturire waku. Uguo niguo tukuririkana na uguo niguo tukwenda tukiingira thiini wa mahoya gukorwo tukiuga atiriri ati ithue twetigirite Ngai, ithue tutungatagira Ngai, ithue tukayagira Ngai. Season ici ndaihu cia gukorwo ati ni turacererwo ni maundu maitu ni marahana ta mena ndiri, gwitu kuroneka ta kuhukite, gwitu kuroneka no guconoka, no giconoko kiingihite. Ni turamenya ati Ngai ni aroka na Ngai ni aturirikanite, na kiria ararehe uingi, kiria ararehe irathimo ciake, kiria ararehe gitumi gia ithue gukorwo turi muoyo umuthi. Rakeri ni agite mwana kwa ihinda, no Ngai ni atuikire wa kumuririkana na akieheria kwaga agituika wa kwamukira. Ona we umuthi kwaga kuu wagite, Ngai ni agukuhe favor ya kuona na kwamukira thiini wa ritwa riake. Maithori macio ririte kwa ihinda, gukaya ku gukaite kwa ihinda, ni urigane andu ni mariganeirwo niwe, arata ni mariganeirwo niwe, no riri Ngai ndariganeirwo niwe. Ngai ni akuonete, na twambiriria na kuga Ngai ni ariokaga na ndarisheragirwo, ati Ngai ni akwaria, na riria Ngai aria tugaga he commands. Riria Ngai aria na rucini rwega ni tukuhoya Ngai arie nigetha favor yake, nigetha utugi wake ukorwo urorete na mwena uria turi, ukorwo urorete na mwena uria uri muthikiriria wakwa. Favor yake iria itumaga maundu mothe ithuĩ ũrĩa turonaga maundu magĩrĩire guthie Ngai akamagarũrania na magathie kũringana na ũrĩa arenda. Farao andu ni mangiarorire, kana ciana ici cia Israeli ni cingiarorire cione haha uyu ni Farao, niwe ugaga, niwe waragia guku. Farao angigwa atia aturekererie, angigwa atia aturekererie. No riria favor ya Ngai yatuikire ya kumurika ciana cia Israeli, riria favor ya Ngai yatuikire ya kumurika kurekererio gwa ciana ici, gutire ungiaugire aca. Ona angiaugire Farao maita maigana, no kungiakinyire handu, na no nginya kungiakinyire etikire na auge na amarekererie. Ona we rucini rwa umuthi favor eno ya Ngai, tondu Ngai ni agutigirira ati ni amimurikithia njira mwena waku, Ngai ni amidirect mwena waku, ni amitereva mwena waku thiini wa ritwa riake, tondu Ngai ena hinya uyu na Ngai ena uhoti uyu, ati kiria kihithite destiny yaku, kana kiria gikunikite uhotani waku, kiria gikunikite uhotani waku umuthi, kiria gikunikite uhotani waku no toria na uhonio waku, na kiria gikunikite breakthrough yaku umuthi, Ngai ena uhoti rucini rwega. Nikio tukumuthaitha, nikio tukuinyerekia mbere yake rucini rwega, aturirikane, atuike wa guka akunure maya mothe, eherie maya mothe, amakunure maya makunikite uhotani witu, maya makunikite
ũhonio witũ. Ngai oke atuĩke wa gũtigĩrĩra atĩ favor yake nĩ ame direct harĩ ithuĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩake, na maũndũ marĩa mega na maũndũ marĩa magĩrĩire matuĩke ma kuoneka thĩinĩ wa rĩtwa rĩake. Na arĩa mamwĩhokaga, arĩa makoragwo marĩ a kũmwĩhoka, gũtirĩ hĩndĩ Ngai angĩreka matuĩke a kũhinyĩrĩrĩka marĩ aiki. Koguo Ngai ndatuĩkaga wa kweheria kiugo gĩake kana kũriganĩrwo nĩ kiugo gĩake. Arauga atĩrĩrĩ rũcinĩ rwa ũmũthĩ atĩ ithuĩ nĩ tũtuĩke a kũiganĩra na kiugo gĩake, na tũikare tũrĩ a kũhoreria ngoro citũ na kiugo gĩake, tondũ we nĩ araririkana ciĩranĩro ciake igũrũ ritũ, nĩ araririkana ciĩranĩro ciake igũrũ rĩa mũtũrĩre wa o ũmwe witũ, na ndariganĩirwo, na nĩ aroka na nĩ aratũcerera thĩinĩ wa rĩtwa rĩake. Ithe rũcinĩ rwega tũtikũhoreria ngoro citũ, tũtikwĩra ngoro citũ ihorere, tũtigũikara thĩinĩ wa mahoya, tũgũikara ta Hana. Ithuĩ tũgũikara ta Hana, nĩ tũgũthingata na mahoya, nĩ tũkwĩitũrũra ngoro citũ na mahoya, tũkĩarĩria Ngai nĩgetha situation kana nĩgetha maũndũ maitũ matuĩke ma gũcenjia. Situation ya Hana nĩ yacenjirie, ona yaku ũmũthĩ Ngai ena ũhoti wa kũmĩcenjia. Ona Ngai ũmũthĩ ena ũhoti wa gũgũcenjeria ta ũrĩa acenjerie Nuhu mũtũrĩre wake. Ona we ũmũthĩ nĩ ũkũrũgama na uge niĩ gũthingata gwakwa na mahoya. Ngai nĩ okire na favor yake akĩmĩ direct kana akĩtigĩrĩra atĩ nĩ amemũrĩkithia thĩinĩ wa maũndũ makwa, na akĩhe kĩmera kĩerũ, na akĩhe season njerũ. Rĩtwa rĩa Mwathani rĩrogocwo. Thaa 11 yatigaria o ndagĩka 26 nĩ tũgũkorwo tũkĩingĩra thĩinĩ wa mahoya thutha wa ihinda rĩtarĩ haraya, no nĩ ngwenda kwamba gũkũririkania nĩ ndoka iĩ nĩ njũkire na ndinoka moko matheri, aca njũkire ndĩna mbia, njũkire ndĩna mbeca, na mbeca ici njũkire nacio nĩ cia kuma mũciĩ mũthaka mũno mũno, mũciĩ mwega, mũciĩ wa Cheza. Nĩgũkwĩra ndirakwĩra atĩrĩrĩ atĩ rũcinĩ rwa ũmũthĩ kũrĩ mũhotani ũrĩa ũgũkorwo arĩ wakwa wa kũgerera mwena ũrĩa wa bonus, tondũ kwĩna mbia kũrĩ mũthikĩrĩria wothe ũrĩa ũgũkorwo akĩingĩra kũrĩa gwa *779 hash. Na ngiuga nĩ mũndũ wothe nĩ kuga atĩrĩrĩ atĩ wĩna mweke rĩrĩa macini yaheana rĩtwa rĩaku macini no iheane, tondũ nĩ ũingĩrĩte kũrĩa gwa Cheza. Angĩkorwo ndũrĩ ũraingĩra, reke tũingĩre gĩthaa gĩkĩ gitũ gĩathererũka, na nĩ ngugĩte na ngera cohi atĩ niĩ nĩ ngũhe ũmwe ciringi 1000 mbere ya twĩkĩte maũndũ maingĩ, mbere ya tũkoretwo na maũndũ maingĩ, nĩ ngũkorwo na ihinda rĩa kũnengereria at least ũmwe tu mbere ya twĩkĩte maũndũ maingĩ ciringi 1000. Na nĩkĩo ndĩrakwĩra atĩrĩrĩ, mũrata ũyũ gwĩtwo Elijah Mira agĩtiriha rwĩmbo amũkĩra ngatho nĩ gũkorwo na ũmwe witũ ũrĩa ũgũkorwo na bonus ya ciringi 1000. Na tũkũingĩra atĩa kũrĩa gwa Cheza Wanjirũ, tondũ niĩ Wanjirũ nĩ njiguĩte atĩrĩrĩ atĩ mũndũ wa mĩaka 18 gũthiĩ na igũrũ nĩ mũhe rũtha kũingĩra gwa Cheza maita marĩa mothe angĩenda. Ngakwĩra ĩni, na nĩkĩo ndĩrakwĩra thimũ yaku ya guoko noyo ũrabatara, ona to nginya ĩkorwo na credit, apana, ona to nginya ũkorwo atĩ kũndũ kwĩna internet, apana, bata nĩ thimũ yaku *779 hash. Reke tũhihinya hamwe *779 hash. Atondũ nĩ rĩaku rĩa mbere kũingĩra, nĩ njũĩ nĩ wareherwo ceceni, ũcagũra ceceni ĩrĩa ũkwenda gũkorwo ũgĩcheza nayo, na niĩ ngagĩkwĩra cagũra option 2, tondũ namba 2 nĩ ceceni ya Inooro FM. Edwa cagũra good. Na angĩkorwo we nĩ ũrakoretwo waingĩra rĩ, ĩgũgũtwara direct kwa gũcagũra kana ũkwenda gũkorwo ũgĩcagũra Cheza box kana Cheza aviator kana Cheza sports. Nĩ ngagĩkwĩra tondũ nĩ tene, reke tũkorwo tu na ũhoro wĩgiĩ rĩrĩ, gwĩciria maũndũ maingĩ, tũhũthie maũndũ no tũinũke na mbia. Nĩkĩo ngũkwĩra tũingĩre kũrĩa gwa Cheza box, tondũ nĩ warĩkia gwĩcagũrĩra namba 1 ya Cheza box, nĩ wareherwo tũthandũkũ tũna, nĩ wareherwo 4 boxes, na thĩinĩ wa mathandũkũ maya kwĩna mbeca, thĩinĩ wa mathandũkũ merĩ kũrĩ na mbia, na thĩinĩ wa mathandũkũ merĩ hatirĩ mbeca. Koguo waingĩra kũrĩa we nĩwe ũkũmenya kana ngũcagũra box 1 kana box 2 kana 3 kana 4, na nĩ warĩkia gwĩcagũrĩra yaku. Ĩndĩ ndwarĩ
warikia gukorwo ugituma ririkana no ciringi 100 tu nigetha transaction yaku yothe irike kana nigetha mutaratara uyu wothe wa star 779 hash ukorwo uri wa kurika na nigetha uhote gukorwo ukihotanira mbia ngehoka box yaku muthikiriria ni yakuhe uhotani no ikuhe 20,000 20,000 na 500 no ikuhe 30 no ikorwo na besha any amount iria igikorwo hau ni yaku kana 60,000 kana 70,000 ni ciaku na ni wanjiruri ngagiuka haha na kindu gigwitwo bonus ithe ndwarikia kuingira kure kwa star 779 hash ithe ndwarikia gucheza box na nigakorwo na mweke mwega wa guhaira mashini yakwa ehe muhotani wa bonus wa ciringi 1,000 ni wakorwo ariwe kana no wakorwo ari muhotani ono uria wehotanira box no wihotanire nginya bonus kwa star 779 hash. Karibu sana Elijah Mila tugicokereria nitugukorwo na ihinda ria kwinyerekia mbere ya Ngai nitugukorwo na ihinda ria kuhoya no ni ngwenda gwikuririkania ona muhotani no nguhurira muhotani wakwa wa bonus aikereka riri ritu ria mbere thereruka Intercessory Friday na turaria umuthi uhoro wigie riria Ngai atwika wa gukuririkana riria Ngai atwika wa guka riria Ngai yoka atigirira ati favor yake ni atwika wa gukorwo amirongoreirie thiini wa wira waku thiini wa mucie waku thiini wa muturire waku maundu mothe ni macenjagia tugaga go shift maundu mothe ni magarurukaga maundu mothe ni ameruhagia ameni Ngai mwega na mutugi inyihetie mbere yaku niguo ngucokerie ngatho itondu wa wega waku kuma riria ndaciarirwo inyagia hau nginyite owe umenyagirira na nduri wandekereria amukira ngatho ciakwa kuma ngoro yakwa thiini niwe unginyitie haha amukira ngatho ciakwa kuma ngoro yakwa thiini niwe unginyitie haha amukira ngatho ciakwa ni wanagitira baba watine na mitino ukanegurira mitego iria yothe ndanategerwo magara na gicoka iwe umenyagirira uri nduma kana theri owe umenyagirira amukira ngatho ciakwa
Amen, amen, amen. Amukira gatho ciakwa. Etagwo Elijah Amila rwimbo rwega kugerera athereruka Intercessory Friday rushini rwa umuthi ruria ni tariki 22 mweri uyu wa gatano mwaka wa 2026 na niturera Ngai witu ni thengio ni undu wa gutwarahura na makiria gututua matigari make muthenya uyu mwega ithwe tukauga ti kwagira twagirite muno ti kuhoya tu kuhoya muno indi ni tha cia Ngai ciri iguru ria omwe witu tha ciake cigakorwo ciri cia gutuigana tha ciake tukahoya cituike cia gutwarana na ithwe na guikarania na ithwe thiini wa ritwa riake tha ciake iria citacenjagia tha ciake iria ciri cikoragwo ciri cia magegania ni twacokia ngatho reke tuigire thiini wa mahoya muthikiriria wakwa na ni njui wina mabataro ungienda kwira Ngai kiroko kiega ririkana Ngai witu ni iguaga na agacokia mahoya na gutiri uria turagia iru gutiri uria utuikaga wa guthaitha Ngai atuikaga wa guconoka nduguconoka umuthi na ndugaconoka onari thiini wa ritwa riake nitoka mbere yaku rushini rwa umuthi Ngai tugigucokeria ngatho tukiambararia ritwa riaku Ngai ni undu wa tha ciaku iria mwathani watwiriire na tha ici Jehova nitucionete igaikarania hamwe na ithwi nituonete tha ciaku Ngai ugitweruhiria o rucini nituonete ugikorwo ri mwihokeku Ngai nituambararia ritwa riaku rucini rwa umuthi twinyihitie Ngai tugicokia ngatho ni undu wa hinya waku wa magegania ni undu wa wendo waku tutangihota gutariria Ngai na wira uria ukoretwo kiruta thiini wa muturire wa omwe witu Jehova nitwacokia ngatho ni undu wa wega waku Jehova ni undu wa irathimo ciaku Ngai iria ikoretwo iri iguru ritu Jehova nitwacokia ngatho ni undu wa gukorwo gituhe kirigiriro riria turitwo ni hinya Ngai ugakorwo ri wa gutuhe hinya riria turitwo ni hinya mwathani ugakorwo uri wa guka na gutunyita guoko Ngai na gututereba mwathani ona mahinda maria maritu Jehova ni utuhete kirigiriro ona mahinda maria twagite aja Ngai ni ukite ugatuhe kirigiriro nitwacokia ngatho mwathani ni undu wa uteithio waku ni undu wa tha ciaku no tugi waku mwathani iria citari cia tutiganiria Ngai nitwacokia ngatho mwathani nitwahoya rucini rwa umuthi kurekerwo niwe Ngai riria twariganirwo gugucokeria ngatho riria twariganirwo ni kuga ni thengio Jehova riria twariganirwo mwathani kana twahuthia mario twikagira Ngai nitwahoya rucini rwa umuthi twike wa guturekera mwathani kiria tuhete mwathani tugakorwo turia kuriganirwo kiria twagite tugakorwo turia kuona muno makiria na kwaria iguru riakio Ngai nitwahoya kurekerwo niwe Jehova tuteithie mwathani nigetha maitho maitu na ngoro citu ikorwo no horo wigie kuona kiria twikiire maria utuhete na maria mwathani uratunengereria Ngai tweruhirie ngoro citu rucini rwa umuthi na tunua twitu Ngai tukorwo no horo wigie gucokia ngatho nituramenya njira ciaku mwathani ni njira cia magegania nituramenya meciria maku Ngai marikite uria tutangihota gutariria Ngai tutingiringithania mwathani mawiko maku tutingiringithania mwathani meciria maku na uge waku Ngai tondu ithue turi ahuthu Jehova thengio Jehova ni undu wa mubango o wothe uri naguo iguru ritu mubango uria uri naguo wa gutuhonokia Ngai mubango uria uri naguo iguru ria micii itu nitwacokia ngatho tondu nituramenya mubango yaku Ngai yukaga maundu mothe makeruha maundu mothe magakorwo mari meru Jehova nitwatira maitho maitu iguru kuri we Ngai tukihoyaga Jehova tuike wa guka Jehova na kuririkana ngoro ciaria ihinyiririkitie muthi ngoro iria rucini rwa umuthi irakaya na irarira ari othe rucini rwa umuthi makoretwo na muruo ruingi nitwahoya Jehova we uwi na we wonaga mothe Ngai tuika wa gutucerera Ngai
thengio nĩ ũndũ wa ũhotani waku ũrĩa tũhotanĩire ũmũthĩ. Nĩ tũramenya atĩ ona marĩa tũgũcemania namo, ona marĩa tũkũgererio, ona marĩa tũkũgerera, nĩ tũramenya ũrĩ na ithuĩ Ngai, ithuĩ tũrĩ makĩria ya hotani. Thengio nĩ ũndũ wa favor yaku ĩrĩa ĩkoretwo ĩrĩ ya gũtũgitĩra, ĩrĩa ĩkoretwo ĩtũthiũrũrũkĩirie Mwathani, na nĩkĩo tũrĩ muoyo ũmũthĩ. Favor yaku Ngai ĩkoretwo ĩrĩ ya gũtũhitha Jehova. Favor yaku Ngai nĩ ĩtũmĩte makinya maitũ magahota gũkorwo makinyũkĩtie thĩ, na tũkahota gũkorwo tũgĩkinyũkia makinya maitũ kũndũ kwĩna ũtheri Jehova. Tũteithie Mwathani, tũkahota gũkorwo tũrĩ a gũgũtũũrĩra Ngai, tũtarĩ na gwĩtukania Jehova, gũgũtũũrĩra Mwathani tũrĩ na ũma Ngai, tuĩka wa gũtũnyita guoko Jehova. Gũtũgitĩra ũtũgitĩire, mĩoyo itũ ĩrĩa ũhonoketie Ngai, mĩciĩ itũ ũhonoketie Ngai, kanitha citũ iria ũhonoketie Ngai, bũrũri witũ wa Kenya ũrĩa ũhonoketie Ngai, nĩ twacokia ngatho. Nĩ tũramenya Mwathani, ithuĩ tũtingĩhota gũtaũkwo nĩ wega waku, tũtingĩhota gũtaũkwo nĩ mĩbango yaku, tũtingĩhota gũtaũkwo makĩria nĩ ũndũ wa njĩra ciaku iria ũgeraga Ngai, tondũ nĩ njĩra cia magegania. We Ngai wa magegania, wa kwambarario na wa gũtĩo Jehova, ũgĩtũmũrĩkĩra ũtheri waku harĩ ithuĩ o rũcinĩ, nĩ twambararia rĩtwa rĩaku. Nĩ tũramenya Ngai nĩ ũtwendete na nĩ tũragũbatara, nĩ tũragũbatara ũmũthĩ ona rũciũ nĩ tũragũbatara. Nĩ tũikio twambararia rĩtwa rĩaku na tũkauga ithuĩ tũrĩ makĩria ma hotani thĩinĩ wa kĩheo kĩrĩa ũtũhete Ngai, kĩheo kĩa muoyo mũthenya ũyũ mwega. No twĩrĩte atĩrĩrĩ Ngai, ũtũririkanagia atĩrĩrĩ atĩ ithuĩ twatuĩka a kwĩnyerekia mbere yaku, na tũkũhoe na tũmathe ũthiũ waku, na twĩyeheranie na mehia Ngai, nĩ ũrĩtuĩka wa gũtũigua, na nĩ ũrĩtuĩkaga wa gũtũrekera mehia maitũ, na gũtũhoneria bũrũri witũ, na gũtũhoneria mĩciĩ itũ, ona gũtũhoneria kĩrĩa gĩgitũ Jehova. Arĩa Mwathani magwetagĩrĩra Ngai hĩndĩ ciothe, nĩ ũtuĩkaga wa kũmongerera hinya. Thengio Jehova rũcinĩ rwa ũmũthĩ, ũratũririkania kĩroko kĩega tũtigathethũke nĩ ũndũ ona ũrĩkũ, na tũtikwenda gũthethũka nĩ ũndũ wa maũndũ marĩa me mbere itũ. Tũkwenda kũingĩra thĩinĩ wa mahoya Ngai, tũkĩmenyaga atĩ we wĩna makĩria ya kĩrĩa tũrabatara, we wĩna makĩria ya kĩrĩa tũrakũhoya rũcinĩ rwega, na mabataro maitũ Ngai tũkĩmarehe mbere yaku rũcinĩ rwega. Twahoya kũiguo nĩwe Ngai, twahoya thayũ waku ũtuĩke wa gũtwarana na ithuĩ, thayũ ũrĩa tũtangĩhota gũtarĩria Ngai, nĩguo twahoya ũtuĩke wa kũmenyerera ngoro citũ na kũmenyerera meciria maitũ thĩinĩ wa rĩtwa rĩaku Jehova. Nĩ twenyihia rũcinĩ rwa ũmũthĩ tũkĩhoya kĩroko kĩega, nĩ tũramenya atĩrĩrĩ Ngai atĩ nĩ tũkoretwo na mathirĩ, nĩ tũkoretwo na bills tũremetwo nĩ kũrĩha Ngai. Nĩ twahoya tha ciaku Ngai cituĩke cirĩ cia kũingĩrĩra thĩinĩ wa mbia citũ. We nĩwe Jehova Jire, we nĩwe ũheanaga ikũmbĩ rĩaku Ngai, gũtirĩ kĩndũ rĩagĩte. Nĩ twenyihia rũcinĩ rwa ũmũthĩ nĩ ũndũ wa ũhũthĩri wa mbia ũrĩa tũngĩkorwo tũhũthĩrĩte ũtarĩ wa gwĩtĩkĩrĩka mbere yaku. Nĩ tũkoretwo na mahĩtia twĩkĩte ma mbeca Ngai, twahoya rũcinĩ rwa ũmũthĩ kũrekerwo nĩwe Ngai. No akorwo nĩ kũnyuhĩrwo nĩ ũũgĩ witũ, no akorwo nĩ waganu witũ Ngai, twahoya tũhe kĩambĩrĩria kĩerũ Jehova harĩ mbeca citũ. Tũhe ũũgĩ waku Ngai nĩgetha tũhote gũtereba kĩrĩa ũtũhete, kĩu ũrarathima kĩa moko maitũ Ngai. Twahoya rũcinĩ rwa ũmũthĩ Ngai, ũtũhe ũũgĩ wa kũhota gũgĩtereba Jehova. Nĩ twakũmithia maroho ma mathirĩ rũcinĩ rwa ũmũthĩ, maroho ma mathirĩ marĩa matũmaga mũndũ emene, maroho ma mathirĩ Ngai marĩa matũmaga mũndũ age kĩene, mũndũ age bata wa mũtũrĩre Ngai, mũndũ akaga nginyagia thayũ Jehova. Nĩ twahoya rũcinĩ rwa ũmũthĩ ũtwehererie maroho maya, mathirĩ marĩa tũngĩkorwo namo, biru o yothe ĩtarĩ ndĩhe Jehova. Twahoya rũcinĩ rwa ũmũthĩ Ngai ũtũcerere, twĩna guoya Mwathani tondũ nĩ tũrarigwo atĩrĩrĩ cikũrĩhĩka atĩa Ngai. Twahoya ũtũcokerie, twahoya Ngai handũ ha guoya wa kũrigwo nĩ ũrĩa tũkũrĩha Jehova, twahoya ũtũhe kĩĩrĩgĩrĩro. Twahoya Mwathani ũtũhingũre ikũmbĩ rĩaku Ngai, ũtuĩke wa gũtũrathima na kĩrĩa Mwathani tũrabatara, tondũ we nĩwe ũtũĩ makĩria ya ũrĩa tũĩ. Twahoya Mwathani ũtũhingũrĩre mĩrango mĩerũ Ngai, ũtarĩ mũndũ ũngĩhinga. Twahoya Mwathani ũtũtũmĩre andũ a gũtũnyita guoko Ngai, arĩa maumĩte kuma kũrĩ we Jehova. Twahoya mĩeke ya magegania Ngai mawĩra-inĩ, biacara-inĩ,
ona ũrĩmi-inĩ na kĩrĩa gĩothe twĩkaga twahoya tũhingũrĩre Jehova na ũndũ gũtirĩ mũndũ ũngĩhota kũhinga na ũrĩa ũkaga kũiya kĩrĩa Ngai ũtũhete ũrĩa ũkaga kũhurunja kĩrĩa Ngai ũtũhete twahoya rũcinĩ rwa ũmũthĩ ũtuĩke wa kũmweheria thĩinĩ wa maũndũ maitũ ũtuĩke wa kũmũnina rũcinĩ rwega Ngai ũtuĩke wa kũmũkania thĩinĩ wa rĩtwa rĩaku Ngai twahoya rũcinĩ rwega roho wa gũkorwo tũrĩ andũ discouraged tondũ arũgũkua ngoro Ngai twahoya twehererie roho ũyũ tũririkanie reke tũikare tũkĩririkanaga atĩ ũteithio witũ umaga nakũ ũteithio witũ no umire kuma kũrĩ we wombire thĩ na we wombire igũrũ Ngai tukwenda gucagura gukwĩhoka Ngai ona korwo ithuĩ tũtirona ĩyo njĩra nĩ tũramenya we Ngai wĩnayo ona korwo tũtirona ũrĩa tũkuma ũyũ werũ-inĩ nĩ tũramenya nĩ tũrauma werũ-inĩ ũyũ Ngai tondũ we wĩna njĩra ya gũtũruta ona mbara ĩno ya kwaga nĩ tũramenya Mwathani ithuĩ no tũrigwo nĩ ũrĩa tũkũmĩrũa no we ndũrigĩtwo nĩ ũrĩa ũgũtũrũĩrĩra mbara ĩno rũcinĩ rwega ya mũthikĩrĩria ĩrĩa ararũa nayo rũcinĩ ya wagi nĩ tũramenya atĩrĩrĩ Ngai rũcinĩ rwa ũmũthĩ ũcio tiguo mũico wa rũgano rwake wĩna rũgano rwerũ rĩtwa rĩaku rĩrogocwo kĩroko kĩega nĩ tũrona ũtheri Mwathani wa gũcokerio nĩ tũrona ũtheri wa breakthrough Ngai thĩinĩ wa rĩtwa rĩaku nĩ twauga rũcinĩ rwa ũmũthĩ na twerathĩra ũmũthĩ atĩ ithuĩ mathirĩ ti awa portion ti igai ritũ Ngai ithuĩ tũrĩ arathime ithuĩ tũrĩ arĩa Mwathani maraumagara na favor yaku ithuĩ tũrĩ arĩa maraumagara na maraingĩra thĩinĩ wa kĩmera gĩa kũhotanĩrwo kĩmera gĩa gũkorwo nakĩo kĩmera kĩa wagi Mwathani tũkahoya rũcinĩ rwa ũmũthĩ nĩ kĩndũ gĩa kũriganĩra ti portion itũ rĩngĩ Ngai thengio Mwathani nĩ ũndũ wa thayũ ũrĩa ũgũtũhe Ngai ũrĩa ũtũhete Mwathani na gũtũrathima nĩ ũndũ wa kĩyo gitũ Jehova nĩ twambararia rĩtwa rĩaku twakũnenehia rũcinĩ rwega we weheragĩria mũndũ guoya we weheragĩria mũndũ wagi Ngai nĩ twenyihia mbere yaku rũcinĩ rwega ririkana ũrĩa ũrakũhoya rũcinĩ rwa ũmũthĩ arwarĩte mũririkane kĩroko kĩega tuĩka wa kũmũhonia na kũmũhonokia Ngai rĩtwa rĩaku rĩrogocwo ũyũ Mwathani wagĩte njĩra thengio Mwathani tondũ nĩ ũramũhe njĩra na nĩ ũramũmũrĩkĩra njĩra ciake na nĩ ũramũtereba Mwathani tondũ mũbango waku Ngai igũrũ rĩake nĩ kũmwambararia na kũmũhe kĩambĩrĩria kĩerũ na kũmũhe rũciũ rwerũ Ngai we ũĩ mabataro make we ũĩ kũhinyĩrĩrĩka gwake we ũĩ ngoro yake Ngai nĩ twagũtĩĩa rũcinĩ rwa ũmũthĩ twahoya gũthiũrũrũkĩrio nĩ wendo waku twahoya kũiganwo nĩ tha ciaku kũiganwo nĩ wega waku Ngai ũcio nĩguo twahoya kũiganwo nĩguo Jehova nĩ twakũhoya rũcinĩ rwega mahoya maitũ Ngai marĩa ũiguaga o rũcinĩ ona ũmũthĩ Jehova tuĩka wa gũtũigua Jehova we ũcemanagia na mabataro maitũ rĩrĩa tũrabatara Ngai we ũtaceragĩrwo na ũtatĩraga Mwathani nĩ twehoka wendo waku ũrĩa ũtarĩ gĩthimi wendo waku ũrĩa ũtaceragĩrwo wendo waku ũrĩa ũtagaga nĩ twenyihia mbere yaguo rũcinĩ rwega nĩ twenyihia mbere ya tha ciaku Jehova nĩ twatĩĩa rĩtwa rĩaku twahoya ũtheri waku Ngai ũtuĩke wa gũtũmũrĩkĩra njĩra citũ kiugo gĩaku Ngai kĩratwĩra tũtuĩke a gũcokagia ngatho thĩinĩ wa situation ciothe Ngai ona ũmũthĩ nĩ twacokia ngatho tũtakũmakania situation citũ ihana atĩa Ngai kwaritũha no tũkuga nĩ thengio kwahũtha no tũkuga nĩ thengio twaga no tũkuga nĩ thengio na wĩ Ngai igũrũ rĩa mũtũrĩre witũ ona twĩnakĩo no tũkuga nĩ thengio Ngai nĩ ũndũ wa wega waku thengio nĩ ũndũ wa gũtũririkania ciĩranĩro ciaku iria tũratũhingĩria nĩ ũndũ wa kũhoreria ngoro citũ nĩ ũndũ wa gũtũma ngoro citũ igĩe na thayũ nĩ twagũcokeria ngatho nĩ twetiganĩria moko-inĩ maku rũcinĩ rwega tũkĩroka mawĩra-inĩ marĩa ũtũhete tũkiumagara Mwathani ũgĩtũhitha barabara-inĩ ũgĩtũhitha na mĩtino kumana na mĩtino ya bara Ngai nĩ twacokia ngatho ũkĩriũkia marĩa makuĩte thĩinĩ witũ nĩ twagũcokeria ngatho ũgĩtuĩka ũteithio witũ ũgĩtuĩka provider witũ Ngai nĩ twacokia ngatho ririkana mũthikĩrĩria ũyũ ũrakũhoya ũhonio rũcinĩ rwega
ni atiganiria moko-ini maku. Muthikiriria uyu urahoya rucini rwa umuthi ngoro yake ni koretwo na ruo nege korona itari na thayu ni atiganiria moko-ini maku Ngai. Mutumia uyu urahoya rucini rwa umuthi umuhonerie mucii wake Ngai ni atiganiria moko-ini maku Jehova. Uyu urahoya Ngai uke na wigirire thiini wa maundu make ni atiganiria moko-ini maku Ngai. Muhe hinya wa guthie na mbere, muhe hinya wa kumagara na kugerera barabara iria umuthondekeire na barabara iria Ngai umuhaririirie. Mutongorie mutereve, muhe ugima mwega wa mwiri na ni kwinyihia mbere yaku rucini rwega tugitiaga ritwa riaku. Ni twegwita rucini rwega, we wombire kiria giothe ki muoyo. Ithuĩ turamenya ona mĩhũmũ ĩrĩa turahihio mũthĩ nĩ yaku, ona tha ciaku Jehova nĩcio ciatuĩka twakwarahũka ũmũthĩ. Nĩ twahoya Ngai na twenyihia mbere yaku Jehova, ũtuĩke wa gũtũigana. Eke ciugo ciaku ituĩke cia gũtũigana, nĩgetha na ithuĩ Ngai tũhote gũkorwo tũrĩ na ũhoti wa gũgũtungatĩra. Nĩ tũrerirĩria mũno gũgũtungatĩra Ngai, nĩ tũrerirĩria mũno Ngai gũkũrutĩra wĩra, nĩ tũrerirĩria mũno Ngai kwaria wega waku, nĩ tũrerirĩria mũno Ngai kwaria o mawega maku Jehova, na kũruta ũira wa ũrĩa wĩkaga kũrĩ arĩa makwĩhokete. Tuonie Jehova Mwathani rucini rwega kũrĩa twagĩrĩire kũgera na ũrĩa twagĩrĩire kwaria na ũrĩa twagĩrĩire gũtũra Ngai. Nĩ twahoya ũũgĩ umani ũkĩte wĩna thayũ kuma kũrĩ we, ũũgĩ ũiyũrĩtwo nĩ tha ciaku rucini rwega. Thengiũ nĩ ũndũ wa mawĩra ũtũhete, thengiũ nĩ ũndũ wa Royal Media Services kũrĩa tũkaga tũkaria wega waku, tũkaria ũhotani waku Ngai. We ũtwendete ona kũnyihanyiha gwitũ Ngai, ona twĩna mathĩna marĩa tũngĩkorwo twĩna mo Ngai no ũtwendete, ona twĩna mehia marĩa twĩna mo Ngai no ũtwendete. Nĩ twenyihia rucini rwa ũmũthĩ. Rathima inoro Ngai kũrĩa twambararagia rĩtwa rĩaku, kũrĩa tũtĩaga rĩtwa rĩaku. Rathima mũthikĩrĩria witũ Ngai, ũyũ ũkwendete, ũyũ ũgwetagĩrĩra ategũthethũka, ũyũ ũkwĩhokete, ũyũ wetereire kũigua kuma kũrĩ we Ngai, ũyũ wetereire ũmũhe kĩambĩrĩria kĩerũ Jehova. Mũririkane na ũmũhe thayũ ũrĩa ũtangĩhota gũtarĩrĩka Ngai. Nĩ ũndũ wa marĩa tuonete nĩ twacokia ngatho, ona marĩa tũtonete nĩ twacokia ngatho, na twenyihia kĩroko kĩega tũgĩtiganĩria moko-inĩ maku Ngai, tukiuga mũthenya ũyũ nĩ mũrathime, mũthenya ũyũ nĩ waku Ngai, mũthenya ũyũ nĩ wa magegania. Thengiũ nĩ ũndũ wa gũtũririkana, rĩtwa rĩaku rĩrogocwo, ngumo na ũgoci irogũcokerera rucini rwega. Twahoya twĩnyihĩtie na twĩtĩkĩtie thĩinĩ wa rĩtwa rĩaku. Amen and amen and amen. Amũkĩra ngatho ciakwa, amũkĩra ngatho ciakwa, kuma ngoro yakwa thĩinĩ, nĩwe ũnginyĩtie haha. Amũkĩra ngatho ciakwa, nĩ wanagitĩra Baba ũgwati-inĩ na mĩtino, ũkanegũrĩra mĩtego ĩrĩa yothe ndanategerwo. Ngĩumagara na ngĩcoka
Asante sana. Thaa 11 riu yahetũkio ndagĩka 2 nĩ thererũka Intercessory Friday, muthenya wa mahoya, muthenya wa kwĩnyihia mbere ya Ngai, muthenya wa kwĩra Mwathani nĩ thengio nĩ ũndũ wa wega waku. Thererũka Intercessory Friday tũkĩhinga kiumia gĩa thererũka rũcinĩ rwega. Nĩ ndacokia ngatho nĩ ũndũ wa ndũmĩrĩri yothe ĩrĩa ũrĩkĩtie gũtũma gũkũ gwa 22989 arĩ thaa 11 riu ĩhetũkĩtie o ndagĩka 2 tu, arĩ thaa 11 ĩhetũkĩtie o ndagĩka 2 tu. Ngagĩkwĩra mũthikĩrĩria wakwa tũratwarana wega nginyagia thinacara cia rũcinĩ, na nĩ ngũkorwo na ihinda rĩega rĩa kũhũra thimũ, na ũrĩa ngũkorwo ngĩhũrĩra thimũ nĩ mũhotani wakwa wa mbere wa kĩndũ gĩgwĩtwo bonus kuma kũrĩa kwa cheza tondũ we nĩ ũrĩkĩtie kũingĩra kũrĩa gwa star 779 hash, na to kũhihinya tu atĩ ũgagĩtigĩra hau atĩ rĩu no ũkĩheke bonus. Apana, nĩ nginya ũgatigĩrĩra atĩ nĩ wamba wacera kũrĩa tũraria ũhoro waku gwa cheza box, ũgacagũra gathandũkũ karĩa we ũrona ta kena mbia, tondũ thĩinĩ wa mathandũkũ maya mana me haha mathandũkũ merĩ mena mbeca, na warĩkia gũkorwo ũkĩrĩhĩra ciringi ciaku 100 waingĩra mwena ũcio na wathaka ũrĩa kwagĩrĩire kũrĩa gwa cheza ona bonus no winuke nayo. Thengiũ nĩ ũndũ wa kũingĩra kũrĩa gwa star 779 hash, kũrĩa ndĩrakwĩra rũcinĩ rwa ũmũthĩ ũhotani nĩ waku. Ithe ndwarahũkire o wega o kĩroko kĩa ũmũthĩ ũkiugaga niĩ ngumagara na ndikumagara na ngumagara ndĩna Ngai, ngumagara na ndikũinũka moko matheri. Nĩ tũtiakĩarahũka, Ngai ndagĩtwarahũra, ndagĩtũhe mĩeke ĩngĩ, ndagĩtũhe opportunity ingĩ. Nĩ kũrĩa gwa star 779 hash. Mathaa ũramenyithio nĩ Inoro FM. Twĩ haha nĩguo tũkũmenyithio ũrĩa kũrathiĩ na mbere gũkũ bũrũri-inĩ na nja wa bũrũri, tũgũcanjamũre na tũkũnore meciria maku kũgerera tabarĩra-inĩ citũ itiganĩte. Inoro FM nĩ itaĩrĩro rĩa ũmenyo na ũũgĩ. Inoro ceceni hakuhĩ nawe. Asante sana, star 779 hash kũrĩa kwa cheza. Na rĩu ndĩrenda akwĩra macini yakwa atĩrĩrĩ, ĩngĩkĩhe mũhotani wakwa wa ciringi 1000 rĩ, nĩgetha akorwo akĩhingũrĩra ahotani aya angĩ othe, Wanjirũ ndwakĩona mũndũ gwĩtwo Joseph Kamau Mugo? Nĩ wamuona? Nĩ ndamuona Joseph Kamau Mugo, na nĩwe ndirageria gũkorwo ngĩhũrĩra rũcinĩ rwa ũmũthĩ nĩgetha tũkorwo tũkĩaranĩria nake nĩgetha agĩtwĩre kana we nĩagũkoretwo aingĩra mũciĩ ũrĩa mũthaka, mũciĩ wa cheza. Na mũndũ gwĩtwo Joseph Kamau Mugo ũrĩa arĩkirie gũkorwo agĩka, kana ũrĩa akorwo agĩka ithaa rĩrĩ ritũ rĩa thererũka, akorwo agĩka atĩrĩrĩ, akorwo agĩka ũndũ mwega mũno, ũndũ wa bata mũno, na ũndũ mũhũthũ mũno makĩria, akorwo akĩhihinya star 779 hash. Joseph Mugo akorwo akĩhihinya star 779 hash, na arĩkia gũkorwo akĩhihinya star 779 hash, ecagũrĩra ceceni ya Inoro FM na akorwo akĩingĩra kũrĩa gwa cheza box, na arĩkia gũcheza box ndio agĩcagũra box ĩrĩkũ, na nĩahota gũkorwo akĩrĩkia kana mũtaratara ũrĩa wothe wagĩrĩire gũkorwo ũgĩthiĩ na mbere, nĩahota gũkorwo akĩũrĩkia ũrĩa akwagĩrĩire. Na nĩ ũndũ wa ũndũ ũcio rĩ, ndũkĩreke njethane na mũrata ũyũ wakwa ũgwĩtwo Joseph Kamau Mugo. Joseph Kamau Mugo, na ngĩethanaga na Joseph Kamau Mugo, ndũkĩreke Paul Mwai ona akĩingĩra kĩharo ndagĩka onini tu akorwo agĩgĩtũririkania rũcinĩ rwega na rwĩmbo rwega rwĩtagwo nĩ ndagũtĩa. Nĩ thaa 11 rĩu iko na dakika 6 peke yake, na ithaa rĩrĩ nĩrĩo ngũkorwo ngĩhingũrĩra thimũ ciakwa, ithaa rĩrĩ nĩrĩo ngũkorwo ngĩamũkĩra ũhotani kũrĩa kwa 22989. Tũtoi kũhũrĩra na kũnyandĩkĩra nĩ ũhotani mũthikĩrĩria wakwa. Karoki Mũcibi wa Gathambe kuma kũrĩa Kĩrĩnyaga, William Kabugi wa Kanjũri kũrĩa Karatina, Toni wa Tuktuko naye wa Karatina, Maiko Njegu wa kũrĩa Kĩbĩrĩ gwĩ Kĩrĩnyaga, Mama Ken wa Barisho, asanti sana. Ndiakĩrĩkia gũkorwo ngĩgĩkuona mĩtambo-inĩ ũrauga ndũrĩ na ũru, wĩ mwega mũno makĩria. Niĩ nani Wanjirũ ndĩ mũrathime, na nĩ ndĩrera Ngai wakwa nĩ thengio nĩ ũndũ wa kũndirikana na kũnjĩka wega. Ũcio nĩ mũndũ ũgwĩtwo Paul Kifisho, Dagitari Paul Kifisho, PhD, QBE, HSC. Thengio nĩ gũkorwo he rwĩmbo uinĩte rwega mũno rũrathimaga ngoro citũ rwĩtagwo ciĩranĩro ciaku.
mukorwo ngetha rwimbo ruu nigetha muthikiririo onake atuike wa kurathimwo kana atia mugristi original wa kuria Subukia onae mundu gwitwo Edward Shoba washira wikiaga Kenyekine na Peter Mwangi Ndau wa kora mwena wake ya Muthambi na Guka Digital amukira irigeithi cia mundu gwitwo Nduro wa Njogu mze Mwangi Njogo amen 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 asante sana ni warahukite wega wikura ishaga Shiroteto onae murata wito John Githenya kuma kuria Hill Titi Mborwa Reverend Simon Mai na gatemi wa AIPCA we Omereria Parish tuko pamoja sana nindona ndumiriri yaku na nigurora kana nigukorwo gigikwariria nitwakugeithia Wanjiro nidageithika muno mundu gwitwo Shoba na wikura mwena wake munye Ngai witu akurathime na gwike wega ni thereruka Intercessory Friday giguterefo muthe jitagwa Wanjiro wa Fausto thimo ni 0722200720 kutukuza sante winuliwe milele yote Baba roho yangu yatamani kukusifu wewe tuondoe modharu Jehovah, kihoti wa mothe, unene waku, ni waku gegaya, durire ciothe, ni kwina magirira, na yangoro ino, gagoti yawe.
njĩra ciaku ndikwenda gwĩtongoria mũtũrĩre-inĩ ũyũ ndakuue ngoro ĩno na meciria makwa twarana na niĩ Amen and amen. Nidagutea etagwo Paul Mwai. Na riu ndina bonus winner uria gwenda gukorwo tukiaraniria nake agitwire kuria gwa cheza akorwo akigira na njira iriku na bonus yake yamukinyira mwena uriku na kana nima. Hello, good morning. Morning. Ndiraria na mundu gwetwo Mr. Joseph Kamau. Na niĩ njĩtagwo Wanjirũ wa Fausto. Ndĩ mwena ũyũ wa ndĩ gũkũ Nairobi no ndĩ kũndũ gwĩtagwo rĩrĩ Inoro FM. Hello, nĩ ũranjigua? Wega biũ. Ngakũgeithia rũcinĩ. Ndĩ mwega mũno. Nĩguo ndĩrakwĩra ndĩ gũkũ kwa Inoro FM. Nĩ ũthererũkaga na ithuĩ? Muno nyambĩrĩirio kĩambĩrĩria. Asante sana. Ũthererũkaga kuma mwena ũrĩkũ Joseph? Naikuru Bahati. Wĩ handũ hetagwo Bahati Naikuru. Asante sana. Rĩu nĩ ũiguĩte ũhoro mwega wa cheza? Ona nĩ ngecete rũcinĩ itanauma tondũ thiaga wĩra ũtukũ. Okay. Thiaga wĩra thaa ya 10 ĩtigĩtie. 11 ĩtigĩtie na nĩ thakire itanauma. Wakorwo waingĩra kũrĩa gwa star? Ngĩambĩrĩria thabarĩ nĩ ngũthakĩte. Kũrĩa gwa star 779 hash. Na niĩ rĩ? Cheza bonus ya menyithia atĩrĩrĩ. Ngiri ĩmwe thimũ-inĩ yaku. Thank you. Nĩ ũkũmĩona ndikana ũhote gũkĩrora twĩ nawe no nĩ njũĩ nĩ ũkũmĩona. Nĩ ngũrora ndakinya tondũ ndĩ njĩra-inĩ ngĩthiĩ. Asante sana. Congratulations. Thank you, rathimwo. No thiĩ na mbere na kũgeria hii. Ndĩmwendete mũno. Ona ithuĩ tũkwendete Joseph. Thank you. Alright, asante sana. Ucio nĩ mũhotani wa bonus ya umuthi ari wa mbere kuria kwa cheza. Atikuga ati bonus ahotani nĩ makĩrĩka aca ndĩnonge nake gũkorwo nginengereria ngiri ĩmwe niko na mwingine hapa tu gũkorwo nginengereria ngiri ĩmwe ũrĩa tu kwenda gũkũririkania nĩ atĩ kuria kwa star 779 hash star 779 hash ihinya na beno thimũ-inĩ yaku ucagũre cheza box na cheza box nĩ hũthũ mũno makiria tondũ no box inya ciĩ hau ũguo na box ici inya igĩrĩ ciĩ na mbeca wĩcagũrĩre box ĩmwe warĩkia na wahota gũkorwo ũkĩrĩkia transaction yaku ũrĩa kwagĩrĩire warĩkia kwĩcagũrĩra box yaku no tigĩrĩre atĩ nĩ waeka atĩrĩrĩ igana rĩrĩa riuma harĩa mwena ũrĩa ũngĩ nĩ rĩingĩra mwena ũcio nĩgetha ũhote gũkorwo ũkĩrĩkia kũingĩra kũrĩa wa cheza nĩgetha ona Wanjirũ akĩheana bonus rĩtwa rĩaku rĩrĩ thĩinĩ wa macini rĩtwa rĩaku rĩrĩ kũrĩa gwa cheza na ndĩnonge nake tondũ macini rake njĩra Wanjirũ nĩ ũkwenda gwetha mũhotani thaa ici wa bonus ngakĩmĩra ĩni ndikwenda gwetha mũhotani ndagĩka ici ingĩ ndĩnacio haha nini ndikwaga hotani ta tatwana o mũndũ ainũke na ngiri
kuria gwa cheza na box niyo ina bia nyingi otaru igirora ndore wega tondu ni kumenyithia ni kunjirari ndore kuria mwena uria wa box uthakite box ithaa riri kumaria nyingirire hena mundu gwitwo Teresia Mwangi na Teresia Mwangi ni ndirona we ni igirire na ni ainuka na ciake ngiri 3 na 960 magana kenda ma 60 ni ndirona nake Francis Getheji Ndungu aha we na shiri we hotanira box ira we wacagurira yuma na shiringi ngiri 374 uguo niguo guikaraga ithito be itibesha njega ono gino kana ngiri 20 gino kana ngiri 30 ono gino kana ngiri 10 ni besha njega kuria gwa cheza ucoke wanjiruke agetha muhotani wa bonus ruturu murato gwitwo Francis Getheji Ndungu ari thiini wa bonus tondu no ahote kuinuka na besha Teresia Mwangi mashini yakwa ingimira iha muhotani ungi ona Alice Wanjiru ni ndiramwona ni arikite kuigira kuria gwa cheza kugothie na mbere na kucheza star 779 hash no githaka na wigirire no tigirira ati wina miaka ni ukinyetie miaka 18 guthie na igoro na cheza ni hetoketie na kaheo marwa ni BCLB Wanjiru tabete ikiria tu hanini tu na higurire thimu ciakwa 072 200 720 thegi muno murata ogwitwo Rachel Jenga Inoro FM shesheni yaku na rũthiomi rwaku Korea gwetagwo Iraki Baghdad. Asante sana ni undu wa register area urikite gukorwo gituma muci uyu na nitugukorwo tukimithoma ihinda ritari haraya no kwa ihinda riri. Good morning Inoro. Good morning Inoro. Good morning. Good morning too. Uyu ni Jeremy wa gukurudithia na afra hoi. Tukia kiara ukawega biu. Niguo. Uyu mwega. Niguo. Reke gwara hurire andu eri atatu wambere na githenya wa Tiboro ai. Tuwe gwara hurire Sakaraja wa gwakeiru na Jutu Mechanic. Na ngure wa Thika na Fred Bond. Thank you so much. Na weekend njega. Asante sana. Ona edo gikorwo na weekend ya kirathimo. Good morning Inoro. Ni kwega gutire na uruwe mwega. Ni nditha ucio ka Esther kana njega gwa Kairo. Niguo Esther. Gwa Kairo ntwara gukire thana no kagira ni na cheza. Okay gwara hurira Jathimane ndamuigua. Wajoni wake gogo-ini. Niguo. Ana gogo-ini na suwa kuria kwa muna urithia Kefas. Magia na muthenya mwega ginya mundu gutu patron muthiri wa Kang'ara. Asante sana. Good morning Inoro. Hello, good morning. Ni kwega gutire na uru. Nitani jitagwo Panwell nyina ndikire twara ukire thayo. Ugutwira atia Panwell? Mundu gwitwo Esther ni ndamuigua hau reto njega na mundu gwitwo Maina wa Maguru Kasarani mwikire. Othe matiara gukemana matinde thayo nginya wa muthoni wa ujimuri afata. Asante sana. Ndugitinde wega ona mundu gwitwo Panwell wainaina no kimageithie muno mwena ucio wa Karatina wa Kirere. Jatheman wa kora Ruby's Fry over. Asante sana. Nidona gicuru wa raini onake na gamenyithio Olivia Kefas emitabo ine suwa kuria wa Korea suwa kuria wa Komo Roiro Dam Reja Wanyama mundu gwitwo Blessed Caro Wajiko Steve Touch Pius Joro wa Geturo na Simon Maina Mataiga aya o the memitabo ine ona Joyce Kim. Asante sana. Machinery ohoro wa Korea kwanyu kuhana atia. Joan Shikegwa, good morning. Kiro kwega bio wa Johi. Ne wake gogo ini teto nyere. Wiki ndoage turekireria wega Ngai akurathime. Ameni. Iko ciothe tutulite nawe haha urio wiki na ndukaigwo rirunire tugakunyita mbaru biu. Nima wa Johi. Weraga nie ndaraga njikirite kiredeti. Nigetha hurire ciro nigetha wona ndahura na thoma message akamenya Ngai ni amurathimite tutire wiki. Ameni. Gwara hurire HSCOGW Dr. Patio ni murithi wa Kang'ara rio haria Kirinyaga. Niguo. Wakarura wa nyoto ni njoe ario karutha kidogo ni agucokereria geithike. Othe nginya Bishop Kinyu ario haria CFF na Muheci Maina wa Maguru ario haria mwikire.
Tukaithwo le ginya jari beba na gorgeous Michael Jagwale kibere gwe ogie na weekend je gatiro ne wakigo nyitu tulage inoro. Asante sana wake gogo-ini. Ndi mwega tire na uruwe mwega we? Ni mwana kana mwega fio de jagerete kio ge huga baza taguo. Ngora kuri akwa sika tare na teiria. Ira ako ko de to de ko to ke no to ngukuri. Ni mama mito mo de dama ni Friday na drama ya mo de doge ko gino ko da request ina de ko da kero kibira ko no da akwa subuke ke da fana kanyo tue. Neguo. Weta ko ke hiko ba Steve Lapita. E ande ko ke gava mo ko ara mo simo ko tama ina ma ko ha mo akasa ni mweki. Modo we to se wa to na modo we to ke ko ma ni ro mo tara modo to de wan fa de ota kina jaji fashion ni magana ikide kana ya ko radimo kana ikide ira radimo. Ameni ona radimo muno mo Gristi original wikore mwena wa Subukia. Nidona murato ginaki arajira wajiro ni mwarimu Kimiti wa Mureu de mwena wa Kamwagi Gatundu North na tuko pamoja sana. Wajiro we mwega de mwega. Good morning. Good morning Wajiro. Nikwega muno rushi ni gutire nauru. Okariana ndira go fam ko kuma sana kelenya. Niguo. Gucokerie ngatho ni mahoya mega mahoya magutuma turathimo rucine. Ameni. Na ni njui Ngai ni igwite no we gutucokeria. Na oge na weekend ndathime. Yara ure pato ndagitari murithi wa Kang'ara mundu gwitwo Charles murithi kana KK hara mwena wa Ruringo. Maina wa maguru na mwabida nile choje kana resta karaja wa kairu mange na weekend ndathime ona we urathimo muno makiria. Asante sana. Nidashokia gatho mundu gwitwo Dirago wa Famco. Wajiro we mwega rushini de mwega Martin Heri wa Kiregero idona kiarahura your daughter etagwo Merelin wa Boy na tuana tuothe materefana arimo othe Visions Academy ni wa Magaithia. Good morning Inoro. Hello. Good morning to Osia to Jaro joka kero Gataga. Ohoro wa Gataga. Ohoro wa Gataga ni mwega mutambo do na shika na sawa kiria muno. Asante sana. Ane tokwenda temuno oi. Onani kamweda. Yakutibora mitambo ine ga tuwe kiyo kya Ngai. Ameni. Ane twakenda muno akarurore ireko. Ari Rodha. Okay nani. Pole sana murata wako ani yarege kathimo yaku Ngai akurathime na ugitide wega. Mundu gwitwo Njoroge Mugatundu wa Sawela na Ivasha John Mwangi nidakuona guka digital wake amutwira massive Mureithi Shema onawe Michael Jogu wa Korea Kivirigwe Solomon Kimani wanyi na audition waku makura rwanya Bokina Gofu salimika sana. Hello Chiro. Hello to you too. Nui mukafuke kuma kajuri karatina. Ako jirati amuthe William. No ngaithi nyingi ndaciamukira ona guku gwa 22989 ndiciamukirite thio no yego Wajiro ngaithi mundu tagwo Mwangi Njogo mutungatiri witu etagwo Banis wa Ngoi wa Njogu no atuvie mune ya Parisi na mundu tagwo Githegi Tiropiko wa Mbathira ri na PCMF ya Kanjuri na muthira yothe tindie thayo Wajiro. Asante sana nimeshukuru. Dakika ni 27 thaa 11 hetoketie dakika 27 nyamukire imwe joke jethe bonus winner wa leo wa pili. Hello, good morning. Morning. Hello. Okay, gwiciria network ya Richo Jenga gitora kumakore Iraki Baghdad haiko sawa kabisa. Nidana murata oginake arajira niye Wajiro de murathime anidira Ngai ni thengio ni kundirikana ucio ni wanyoike makanika ona deda ni wakore mikogi mwena wake na Gofu baba Vini asante sana. Simon Maina baba koi wakore Gatito Nyeri ona we kauga ni warahukite Kimu wa dawa ohoro wakore Marigiti Maiko Muraya we mwena wa Teto Nyeri na makoita makwa Gamba ona mudogo itwa Helen Ignatius ata yeye ako kwa mitambo Ngai agwike wega. Blessed Friday kuri we Penina Muthoni Derito kumakoria doga mano mwena wa Ateto Nyeri ona edo gitide wega. Reverend Johnson kama umaina kanitha wa AIPC ekura mukoro ini dukigeithia ashirika othe. Patrick Makandika wa Nyahururu urahe pole Sister Catherine Gathuma wa Diamis Sisters Nyahururu
na nĩ mamu wao hurũkĩte wĩtagwo Ruth Gathuma na rwĩmbo ũgagĩkiuga ũgeni warĩkia gũthira no rũmĩrĩrie ngoro ciao. Poleni sana kũrĩ family ĩyo na poleni sana nĩ ũndũ wa gũgĩtigwo nĩ your mom. Karibu sana Martin, Janet na Obedi. Atenie ndĩ mwana wao, ndĩ mwana wa mũthamaki na timu ĩno makĩrĩkia kwehera kĩharo ngorwo na bonus winner. Ndũkariganĩrwo nĩ kũrĩa kwa star 779 hash star 779 hash ũracagũra cheza box ici nyogũcemania nacio mwena ũcio cagũra ĩmwe harĩ ici inya igĩrĩ ciĩna mbia na ũirũke na 10,000 20,20 30 no ũigĩre kũu ũcagũre box ĩna 70,000 ithe weekend yaku ndĩagĩra ithe ndota gũkorwo kĩrĩha tũmathiri ũngĩkorwo natuo ithe ndota gũkorwo kĩgũra kĩndũ ũreriragĩria kũrĩa kwa star 779 hash kwa cheza nĩkuo tũraingĩra na tũkauma twĩna mbia. Nake Wanjiru agoka o rũcinĩ na kĩndũ gĩgwĩtwo bonus. Tuma na Joseph ũrĩa wainũka na bonus yake ya ciringi 1,000 rĩu ndiũĩ nake no gũkorwo na bonus ĩno ĩngĩ ya 1,000.
Ede mwana wa muthamaki wa athamaki na dire na gaja ona hanini. Asante sana. Dire na gaja niye de mwana wa muthamaki na diretha muhotani wakwa wa bonus ya shiringi 1,000 uyu ni muhotani wite wa kere muthenya wa umuthi etagwa Lucia Buru na ba kwirikite na irekite na 2 266. Okay, diretha muratoe wito gwitwo Lucia Buru reke nyoneka ni gwota gukorwo giaraniria nake rushini rwa umuthi nigetha tukorwo tugikimunegereria uhotani wake. Lucia Buru, uhotani ni waku wa bonus ya shiringi 1,000 kuria kwa cheza. Hello, good morning. Morning too. Dinadia na Lucia? Yeah. Lucia, radio yaku eoni? Nikio na feedback. Horeria tu please. Thank you. Good morning, Lucia. Good morning to you. Jitagwa Wajiro? Na mashini ya cheza ya he bonus ya 1,000 ya jira ithie kuri Lucia. Thank you so much. Yoko igirete kwa cheza kana uigirete kwa cheza. Ndaigira kido 5 am na wahinya star 779 hash. Uigira kore kwa cheza box. Asante sana. We mwena uriko Lucia? Githunguri. Thank you so much. Kwina agiria igira thimu-ini yaku? Okay. Ni ukumiona? Thank you. Na ndugitinde wega. Thank you. Asante sana. Tumana Joseph Kamau 1,000 na Lucia Buru 1,000. Wajiro we na agiria igi? Ni muthekere Friday. Friday utiaga mbia. Anike kwa cheza gutiaga mbeca. Kana ate mundu gwitwo Richard Jenga. Mbeca ni ciagaga kwa cheza. Mundu wicitiagaga ni Esther Karanja wa gwa Kairo na mundu gwitwo Maina wa Magoro. Ona wa Kagori wa kuma kuria watuko nake ni wicitiagaga. Anike turagikuririkania thie na mbere na kuigira kuria kwa star 779 hash. Twina ndagika onini. Tondiona thinacara yatigaria ndagika 24 ndukireke nguhe ndagika oshigana ndagika ni tushite ndagika 19 hari ndagika ici 19 ngorwa na hotani agi eri o mundu 1,000 tuko pamoja o mundu 1,000 reke tutengera mwena ucio star 779 hash star 779 hash shagura kana ukwenda guthaka cheza box cheza aviator kana cheza sports na unie gage kwira atiriri data Wajiro ni rushini tene atati na niturehariria nigetha tukiumagare na niturethagathaga ni undu wa maundu matiganite gwenda uigire kuria kwa cheza box tondu nikwa maundu mahuthite view star 779 hash weshagurira cheza box ndugakiriganwa muthikiriria wakwa kwina box inya hari box ici inya shagura box imwe ina bia box igiri ciina besha no hena box igiri citakiri na besha no Wajiro nake agagiuka agagikwira niko na bonus ya 1,000 nituheire Joseph Kamau bonus ino ege ya 1,000 ni athie kuri Lucia Buru emwena wa Githunguri ithi hau ti hega o tukiarahuranaga na tugetagirira ukorwo tukiigwa kiugo kia Ngai gigitutirihira tabarira ya thereruka intercessory. Good morning Inoro. Good morning to you Wajiro. Ni kwega gutire na uruwe mwega rushine mam. Ni made mwega Wajiro ndakena ni kuhinga nawe Friday no tondu ngaratia wiki agathira na ndukigeragera nginya kuria kwa WhatsApp ona kuona tukuona eno amenya na tuo kurigo ni ndioka nie mwene nguonie wajonia ndureka wega kana pano rokia nyonia tondu akoragwo ri oro haha muthenya wa Sunday pano wonie wa kamano WhatsApp kanyonie Sunday tondu na aga ukanjira ngakwira ni aga gukuonia ukanjira lego muthitanga Ngai agocwo ameni ndakena muno ni kwaria nawe ihinda ritukihinga kiumia ona ndakena gukuigua asanti jaragore patroni Dr. James Murithi wa Kang'ara COGW muthuri twendete tondu atutumagira kiugo o muthenya kuma mande kinya Friday kuma January kinya December
Ngai atũrĩa mũrathimĩte na nyũmba yake. Ameni, ameni. Ndagomba mkone ndĩmũiguire. Lecho njenga yake nĩ tuĩkire hanini nĩ njũĩ no ko arĩ oraini-inĩ. Mũndũ ũgwĩtwo Jathimani na etagwo Adimiro wa Magumu. Adimiro, na Mwangi Njogo. Lucio wa twana mũhecimu wa Tubii na Maina wa Magũrũ mũhecimu wa Tubii na Beni Githu mũhecimu wa Tubii. Othe tondũ makĩrĩ aitũ nĩ macambĩki aitũ kinya Mwangi Ndawa tũgakĩmaririkana na tũgakiuga nĩ wega na Daudi wa Injinia na mũtumia wake Pastor. Othe maikare mũtambo-inĩ na ithe wa Gaceri wa Magũrũ wa Arumagogo. Na Mĩrĩ wa Mũrũngarũ na nĩ ndĩmendete othe na Njoroge wa Kĩhuhio na Macaria Mũkũri. No wega Wanjirũ ũtindie thayũ kũrĩa guothe ũgũthiĩ. Ameni. Na Ngai akũrathimage na gwĩkage wega. Ona Ngai akũrathime wa Kamano. Asante sana wikara mitambo-inĩ. Good morning Inoro. Ate mwana itu. Nĩ kwega gũtirĩ na ũru. Rachel Jenga. Rachel. Rachel Jenga. Nĩtũtwarithĩtie wega kiumia kĩu gĩacoka na thutha. So nĩkoretwo njega mwana itu. Asante Rachel. Ndani arokurathima reke njakũria andũ erĩ hau. Ameni. Iporefti. Jathimani kĩmũigua hau mena Pandoro wa Inaina. Irago wa Famco na Olivia Keva tiri. Nitakuwa na family yothe ya Kotori. Ni no gen njega mwana itu. Asante. Ogena ikedi njega. Ona etagwo weekend ya kĩrathimo Rachel thengio nĩ gũikara mĩtambo-inĩ kiumia gĩothe. Wanjirũ nĩ ndiganĩirwo nĩ gũkĩgeithia my dad etagwo Karanja wa Power so mwena wa Shero Retiti kũrĩa Mathĩra na my mom Eunice Karanja na nĩ maigua ndageithia arata angĩ makĩrigwo atĩrĩrĩ kaithuĩ kũrathiĩ atĩa. Aha, thengio mũno Esther Karanja wa gwa Kairũ nĩ njũĩ nĩ mamũkĩra ndũmĩrĩri yao. Ona Kimotho Lefty, asanti sana uko ndani ya mitambo tũtwaranĩte wega ta wega ngakĩona ona mũrata ũngĩ nake aranjĩra niĩ Wanjirũ nĩ ngũcokeria Ngai ngatho nĩ ũndũ wa kiumia kĩu gĩothe gĩathererũka. Ũcio nĩ Steve Touch kuma kũrĩa Gĩthumu Kandara na mũndũ ũgwĩtwo Helen Magnesius onake ndakĩrĩ na ũru. Steve Touch nĩ amũkĩra ngeithi ciaku wa Kamano na ngakĩona Karuki Mũcubi wa kuma kũrĩa Gathambi Kĩrĩnyaga onake ndakĩrĩ na ũru. Pastor Gatifa asanti sana na ũthiĩte na mbere na kũruta wĩra mwega wa Ngai. Ona Jathimani wa Rubis Fry over present sana tunawapenda pia. Fauro Ngugi wa Kĩbaũ-inĩ thengio mũrata witũ mũkera wa Kĩhotoka Bathi JM Menge mũciĩ wa Mlima Totari. Ona Njoroge wa Kĩhuhio geithĩka rũcinĩ rwa ũmũthĩ Kanyoro wa Tiboroa wĩ kũrĩa mwena wa Mũgumo-inĩ dispensary. Wanjirũ nĩ ndũkĩnjĩra hũrĩra Edward Shoba wa Shira ũcio nĩ Nduro wa Njogu nĩ njũĩ Edward nĩ arahũka. Mwena ũrĩa wa Lanet tuko pamoja sana nĩ ndagĩtarĩ Kamau. Ona Ngai akũrathime. Good morning, good morning. Nyamũkĩra ĩngĩ ĩmwe tu tũtanaikĩria hanini. Morning. Ona njina ta ũcio nĩ Adimiro kĩng'ũri wa Magumu. Thengio mũno Adimiro. Nĩ twarahũkire thayũ. Reke njarahũre andũ igana ũna. Njarahũre mbarĩ yothe Ang'ang'a wa Gatwe kuma mwena wa PN Mwendandũ. Wakiri Theuri Kinyanjui kuma Nyandarua aruti wĩra othe a mũkawa pale on Nairobi Tomboya Street. Sakeja kuma kwa haraka wa Kamano ndamũigua hau. Na mayo. Kario ya Magumu magie na mahinda mega nĩ ngatho. Asante sana. Nimeshukuru pia. Yatigari dakika cigana Wanjirũ nĩgetha cihande thinacara cia rũcinĩ. Yatigaria o ndagĩka 18 na wona cihanda wega thinacara cia rũcinĩ tuthomerwo mohoro na njĩra nguhĩ thutha ũcio Jeff nake akorwo agĩgũtereba wega mathaa mana thĩinĩ wa tabarĩra wendete tabarĩra ũthomaga maingĩ tabarĩra ũkoragwo ũrĩ wa kũ-entertainwo wega biũ rũcinĩ tabarĩra ya Hagaria Friday na tũkĩrĩ o hau niĩ Wanjirũ wa Fausto ngagĩkiuga mũhotani wakwa wa bonus wa gatatũ niwe ngũkorwo ngĩethana nake koguo angĩkorwo ndũingĩrĩte kũrĩa gwa star 779 hash ta mũrata wakwa gwĩtwo Joseph Kamau Mugo kana ta mũrata ũyũ ũngĩ ũgwĩtwo Lucia Mbũrũ wa kũrĩa Gĩthũngũrĩ arĩa mainũka na mũndũ 1000 Friday no rĩ ngũgĩkũria atĩrĩrĩ wetereire kĩ mũrata wakwa star 779 hash reke tuingĩre kũrĩa gwa star 779 hash na hatuhami kũrĩa gwa cheza star 779 hash cagũra cheza box ũcagũre harĩ taruni ndona mũrata ũranjĩra niĩ Wanjirũ nĩ becagua box 3
Wanjiru ndecagurira box 3 na ukanjira message ira yo kathimu-ini yaku yakwira box 1 ndiuma kindu igagikwira box 2 kire yuma nakio box 3 ndikugweta kire oinuka nakio na box 4 kire yuma nayo koguo muthikiriria wakwa ni star 779 hash kanyingi wa 100 timau jaribu tena ona John Waduthi Biriri we mitambo-ini kuhora wa moya good morning John Muirore we kure shomo gataga hata wewe jaribu tugicokereria urire thimu muhotani wakwa wa bonus igi ya ngiri imwe na tukiri o hau ni kuria kwa star 779 hash shokera na beo rigi wa jiro star 779 hash nake QBE Riboni shiraniro ciaku Dagitari Paul Kifisho Mother
woruti wake na kuririkane mundu witagwo Jacob Studios ni tondu otana na mataro megie wini ngai ro murathima mwaramirie mihaka no mutware kuria guothe riragĩria thĩinĩ wa rĩtwa rĩa baba witũ na rĩa mwana na ithe witũ tũhoya na tũgatikia amen. Etagwa Professor Dagitari Paul Kifisho QBE HSC Harwibon Shiraniro na nĩ ruo rwagĩtũkinyithia rĩu thinacara ĩtigarĩtie ndagĩka 11 ndagĩka ici 11 ndĩna kĩndũ gĩgwĩtwo rĩrĩ ndĩna kwenda mũno mũthikĩrĩria wakwa mũhotani ũngĩ ũmwe ngorwo ngĩaranĩria nake na mashini yakwa ndamĩra atĩrĩrĩ mashini ndũkĩhe mũhotani wa bonus ya ngiri ĩmwe ikahe mũndũ gwĩtwo Grace Kanywa ũmũthĩ twĩna Lucia Mbũrũ twĩna Joseph Kamau Mugo na nĩ ũndũ wa kũhihinya kũrĩa kwa star 779 hash na to kũhihinya tu nĩ gũkorwo ũgĩcagũra ũkwenda gũkorwo ũkĩingĩra mwena ũrĩkũ na nĩ ngagĩkũtara ngakwĩra tũngĩingĩra kũrĩa gwa Cheza Box nĩ kũrĩa ũgũcemania na box inya kana mathandũkũ maya mana merĩ mena mbeca na no ũcagũre ithandũkũ o rĩothe harĩ mathandũkũ maya na no kĩrĩa ũgũcagũra kana gĩthandũkũ kĩrĩa ũgũcagũra tokorwo nikio kina mbia kina 20 kina 40 70 100 ni kuria kwa cheza star 779 hash na ithe ndwarĩkia gũkorwo nginya ũkĩamũkĩra ndũmĩrĩri na nĩ wamũkĩra mbeca ciaku na nĩ ngagĩkwĩra gũkũ nĩ haha niho nani ndiroka ngakorwo ngĩra mashini yakwa ndũkĩhe mũhotani ũyũ ũkũingĩrĩte kũrĩa kwa cheza ũyũ twambanĩrĩirie nake aingĩra kũrĩa kwa cheza akorwo akĩhihinya star 779 hash star 779 hash uyo ndukireke tukimũhe bonus nituhaire Patrick nituhaire Lucia Mbũrũ mũndũ gĩtagwo Lucia Mbũrũ 1000 twaraniria nake mũtumia ũcio kũra mwena wa Gĩthũngũri atwaraniria na Joseph Kamau onake na rĩu nĩngwenda kwaranĩria na Grace Kanywa nĩgetha ngĩmenya atĩrĩrĩ nake Grace rĩ ũhotani wake wa ngiri imwe awamũkĩra arĩ mwena ũrĩkũ reke twaranĩrie na Grace Kanywa o rĩu na ngwĩhoka Grace uko on tondũ ũhotani nĩ waku mũrata ũgwĩtwo Grace. Asante sana, thank you so much. Kũrĩa gwa 22989 good morning. Hello Grace. Ũhoro wa rũcinĩ, habari ya asubuhi? Wĩ mwega? Mũno. Ndona atĩrĩrĩ Grace, na kwĩri kanyoni karĩa gokagĩra tene rĩ gatiagaga kĩndũ kangĩrĩa? Nĩma. Ndũkĩrĩ na ngiri ĩmwe thimũ-inĩ? Asante sana. Nĩ ũkũingĩrĩte kwa cheza ũmũthĩ? Ndĩbingĩrĩte. Okay. Na wecagũrĩra cheza wĩ mwena ũrĩkũ? Ndĩ mwena Karatina. Aha, handũ hetagwo atĩa? Karatina taũni. Wĩ taũni? Thengio mũno ndũgũkĩmageithia? Mũno. No mere mathiĩ na mbere na cheza? We nĩ wona cia lunch? Nĩ ndona cia lunch mũthenya wa ũmũthĩ. Ni nĩcio icio? No gĩtinde wega Grace Kanywa. Thengio mũno. Asante sana pia. Alright, ũcio nĩ Grace. Aya, ũmũthĩ twĩna diversity ya kũrĩa ya makaunti. Tuma Kiambu, rĩu twathiĩ kũrĩa Nyĩrĩ. Tuma na mũrata witũ Joseph Mugo nake kũrĩa Naikuru. Tuma Naikuru twambire twathiĩ na ngiri ĩmwe yomboka nginya ona Ikuru. Ngiri ĩno ĩngĩ ningĩ yacoka yomboka o kũrĩa Kiambu. Ĩno ĩngĩ nayo yacoka yomboka o kũrĩa Karatina kaunti ya Nyĩrĩ. Wonderful. Star 779 hash ũramũkĩra ũhotani waku gũtakũmakania wĩ kaunti ĩrĩkũ bora enda kũrĩa kwa star 779 hash. Jaba wa makutano mũthenya mwega. Reverend Chaplain John Njagi wa Faith Based Rehabilitation Center wakati mwema. Ndakuona nawe nĩ warahũkĩte wega tũmũkumie Yesu Kristo. Ũcio nĩ mũndũ ũgwĩtwo
etagwo atia murata uyu witu mwarimu Jago ni wakuria kagira kandara Kenya mukire thimu imwe thimu igere tutanathoma kiumia gya kiugo gya gutuhingira thereruka intercessory Friday kira tutumirwo ni patron Dagitari Mureithi wa Kang'ara HSC OGW. Good morning Inoro. No Ajiro, good morning. Ni kwega biyo gutire na uru wewe mwega? Andi na uru. Witagwo atia? Ni Gatojo ni wabithi kuma Mbiriri. Na Mbiriri gutia na uru mtwa hukio wega. Muri na thayo? Ndina thayo. Njoke ngarahure andu rikana atatu hosana wa kutusi. Bana ro ina na nde yako mare. Onda na ikaria Mbiriri matiara hukio arafu we. Onda kira rimbo rwa Betty by experiment yaku. Asante sana. Nitokumira na ruo. Asante. You too have a blessed day. Thank you so much. Dina murata we haha agwito Sun City